Mwikuirwo ni aracokire guikio ngono ni muingi na araneanwo moko-ini ma maabitha borithi aria maramuhunga mahuri atanarugamio mbao-ini. Giko giki kihanikite riri gukoretwo na wagagu kuria mwena wa Ruiru Kiambu thutha wa andu maiganona nao gutamburwo na magego ni mwikuirwo ngi ukoretwo ari riuriro. Victor Kinuthia ni aratariria. In the mighty name of Jesus Christ, I release fire in this town, Jehovah. Jehovah Jireh, release fire in this town, Jehovah. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩreyumĩririe itũũra-inĩ rĩa Kairi-inĩ mwena wa Gĩkoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ cia ũtukũ thutha wa mũndũrũme ũmwe kwambĩrĩria gũtharĩkĩra andũ na kũmarũma akĩmatamburaga mĩĩrĩ-inĩ yao. Lucy Wangui wa Mutuota nĩ ũmwe rĩu ũtigĩtwo na nguraro njũru guoko-inĩ na ngingo agĩtarĩria ũrĩa aratharĩkĩirwo nĩ mũndũrũme ũyũ akiuma Macakaya na arambĩrĩria kũmũtambura mbere ya hotete gwĩteithũra. Niĩ gũthiĩte kũndũ maomboreci-inĩ mwanake ũcio ngora ndahĩngwo nĩ gĩtĩ ndagwa anuma igoti na guoko na thutha ũcio akorwo akĩhũra andũ angĩ na mahiga. Andũ angĩ arĩa mararũmirwo nĩ mũndũrũme ũyũ nĩ maratwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Nyakĩanga na Kĩrĩa-inĩ kũrĩa mũingĩ ũracokire kũnyita mũndũrũme ũyũ na kũmũthaya na mĩkanda moko na magũrũ atanatharĩkĩra andũ aingĩ. Na matwarwo Nyakĩanga ũmwe atuĩka wa gũtumwo nake ũcio ũngĩ atuĩka ndangĩthondekeka Nyakĩanga atwarwo kwa mũbĩa na rĩu nĩ akĩrũmĩte andũ aingĩ na atuĩka wa kũnyitwo nĩ mũingĩ. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini thutha wa mũndũrũme ũngĩ gũkorwo akĩrũmana kũrĩ andũ itũũra-inĩ rĩa Gĩtothua Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ũndũ ũrĩa rĩu ũrigithĩtie. Tulivurugana naye akaswing na mkono yangu ya left afu ndiye akaniuma kidole. Tulipomalizana hivyo akauma ule tulikuwa naye na rafiki yangu kielekea dukani. Tungetaka kuambia watu wa Ruiru wajichunge sana takote injini. Kijana mmoja akaumwa vidole zake viwili vibaya sana na kijana wa pili akaumwa mdomo kiasi cha kwamba ameharibiwa uso kabisa. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Riboti yo kuma kũu Kairi-inĩ kũrĩa Mathioya Murang'a nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ya ĩtukio ndagĩka 7. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũthiĩ rĩu kũrĩa Ndũnyũ-inĩ na Werũ wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maindo Ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tũgũchĩrĩria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora mahana. Thĩinĩ wa thitoo itiganĩte kuma mwena wa Makutano, Kagio, Kutu cio bamwe na mwena wa Ngurubani, ngunia ĩmwe ya mbembe iragũrwo ciringi 3,200 gũkiro ũmwe kũrwo na ciringi 40. Mboco muthemba wa Mwitemania, ngunia ĩmwe iragũrwo ciringi 800 na kilo ĩmwe ĩkĩgũrwo ciringi 100. Mboco muthemba wa Wairimũ, ngunia ĩmwe iragũrwo ciringi 700 gũkiro ĩmwe ĩkĩgũrwo na ciringi 100. Mucere muthemba wa Mbicuri ũrĩa original kana mucere ũrĩa wakorirwo ũgĩthogwo hau kabere, kilo ĩmwe iragũrwo na ciringi 86. Gũkũ naguo mucere mũcwa kana ũrĩa ũrakethwo kwa ivinda rĩrĩ ũkĩgũrwo kilo ĩmwe na ciringi 70. Mucere muthemba wa Komboka wa Mavuti uragũrwo kilo ĩmwe na ciringi 64. Kwa ivinda rĩrĩ mucere muthĩ wa Mbicuri kilo ĩmwe iragũrwo na ciringi 160. Gũkũ nakuo mucere muthĩ wa Komboka ũkĩgũrwo na ciringi 120. Inoro FM Ndũnyũ-inĩ citũ kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũingĩre thoko-inĩ ya Iciara gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa mbere ya Rũgongo kũrĩa mwandĩki witũ Wilson Mugo aratũmenyithia mathogora ma mahiũ ũrĩa mahana. Tũkĩambĩrĩria na kũroria thogora wa ng'ombe barĩa turegwa tunini tukiambĩrĩria gatagatĩ ga ciringi 22,000 gũthiĩ nginya ciringi 28,000.
na tutomori yari katate ga ciringi ngiri 20 kuthi nginya ciringi ngiri 26. Mori cio nene wa gatagatiri nacio ire gatiri ga ciringi ngiri 40 kuthi nginya ciringi ngiri 50, nayo migoma ri gatagatiri ga ciringi ngiri 35 kuthi nginya ciringi ngiri 45. Ndegwa iria nene biu ari gatagatiri ga ciringi ngiri 60 kuthi nginya ciringi ngiri 100. Tukiroria thogora wa mburi baria turia tunini ari gatagatiri ga ciringi ngiri 4 kuthi nginya ciringi ngiri 5, nacio cio nene wa gatagatiri ni gatega ciringi ngiri 5 kuthi nginya ciringi ngiri 7. Betagwa Wilson Mugo na mushilimo tukozete gukumathira kiodo-ini kia mathogora ndunyu-ini ni yezitagwo Wero wa Mwagi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Jetawo Margaret Wambui wa Waweru na Benedict Njoroge wa Waweru hamwe na Ngecero wa Waweru tugikũngũĩra mĩaka 23 ya Inoro FM ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũhe mohoro mathuranĩre, ndereti mwanya mwanya, ibindi njega ma, nyĩmbo mwaki na maingĩ. Nĩma Inoro FM nĩ mũciĩ witũ, twamuhoera kĩrathimo kĩa Ngai. Happy anniversary Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana. Musa tira itwa meko etuka kia inya
na gutire kindu na kimwe makuria magithondeka njira na tutira tu ni njira ya gitwari na magitaijo ona tho ciakwa cingĩnga kĩrĩroraro na cirũrũnganĩre njĩra mũcihũkie mewatĩrĩire ũrĩkoragwo hamwe na niĩ ũrĩa ciurutagĩra njĩra mũgwanja ũgathondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari ngĩtũrĩre thayũ rĩu kuona Ngai mũrori wa Isiraeli nĩeranĩire atĩ no nginya rĩkũroraga arĩtũmaga thũ ciaku citumumare ciatũgunda gũkũ ũgeria kĩrathimo agathondeka njĩra na tũtĩra tu nĩ njĩra ya gĩtwari ũgekora rĩweke ona thũ ciakwa etagwo Bishop Samikei rũmbo rwega rwĩtagwo njĩra ya gĩtwari na rwatũkinyĩria wega thaa kana thinacara na hetũkĩtie ndagĩka 16 ĩrĩ nĩ ithaa rĩa hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare Inoro FM. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. View service ya Toyota yaku Simfao Mobility na hota gukorwo uri customer 10 wihotanire a service itari na marihi ya muigana wa shiringi 24,000 na magana kenda. Igithia mwaka waku muthi hora thimu 0719029000 wigithia mwaka waku. Niĩ njĩtagwo Bishop Kawira Mwangaza. Happy birthday kuri Inoro FM. Othe nĩ ndĩmendete na nĩ mũraruta wĩra mwega gũtuĩka very transparent na mũikarie rũrĩrĩ na mwaragia ndeto ciama na ithuĩ no tũkũmũthikĩrĩria na tũmũsupport. Inoro muciĩ watu ginotana Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare Inoro FM. Inoro rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwamba kwarahũra andũ arĩa marĩkĩtie gũkĩra. Ndona timu haha itongoretio nĩ Recho Jenga nĩ marĩkĩtie kwarahuka. Arĩa angĩ metagwo Hagaria Babes onao marauga nĩ marĩkĩtie kwarahuka. Matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Joan Shi Kegwa wa Geshika Bio, Helen Mama Ignatius othe nĩ marĩkĩtie kwarahuka. Esther Thathi Rastagal ona nĩ mokĩrĩte wa Brian Kene mũkĩru rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũthuri ũgwĩtwo wa Kanyoroku Simon mena wa Brian onake nĩ marĩkĩtie kwarahuka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu reke nyambe ngũthomere kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 12 na mũhari wa 10 kuuga ũũ: anga ũhoro ũyũ mwandĩke onaguo mũtirĩ mwaũthoma. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Njokera rĩngĩ, anga ũhoro ũyũ mwandĩke onaguo mũtirĩ mwaũthoma. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Mũthikĩrĩria, rĩu nĩ kahinda kega ga kwambĩrĩria maũndũ kana ga kwambĩrĩria tabarĩra. Ndirango wa Famco, Mary Michael Jogu, Mwatha Bob wa Makomboki, Njoroge Trakadero, Tony wa Tukutuku, Mwarimũ Kimani, Mwaniki Fundi, Mwarimũ Kemiti, Jamba, Charles Gas, Dereva Thagia, Mama Ken, Arahora Mũrĩmi Mwai wa Magumu, Njũgũna wa Resho, Mũrĩithi wa Kang'ara na Pastor Mwangi waho Orispiti Arahuke, ni wa Muna Steven Gamba, Dereva Thagia oragwa nĩarĩkĩtie kwarahuka. Deacon Mashari wa Muthoni wa Uji, Sami Kamau geithĩka mũno Mujiriti Original Panuel na Maera Fanex, Mugobidan Joseph Gathu, Su wa Kuria na mũndũ gwĩtwo John oragwa wĩ mũkĩru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tito White tũmũthe
mwarimu Giteru, MC Gathi, Ndoro wa Njogu, ithe wa Mũrĩithi nĩ wageithio mũno, nĩ mwarimu Njogo Icagaciro, mwarimu PI Kevin wa Gwandaru na Rohio wakwa White Jathiman na Korea Ijaton Musonga the chairman, Kabugi arauga nĩ mũkiru Duse Mwini na Gitawal Magogo, regards Bishop Jenga Peterson, good morning, Karuki Mushombi na MC Maina wa Magoro na Sun City na Helen Mama Ignatius, Kabore Daniel pamoja sana wa Kamano wa Kirere na Philip Kangara, asante sana. John Githenya kuma Hilti Timborowa, ndumeri yaku nireketie gukinya rekenya mbere uhio kemwe kwemwe thie jarie mundu ogwetwo kana jarie murimi murithia wa mahiyo na murimi murithia wa mahiyo ekuguthuka imwe kwemwe aingire kambuni-ini iria egwetwo Nice Choice kana Korea Nice nĩ gũkoragwo na kambuni ĩtagwo mathondekaga irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds Korea Mwea, na nyendaga ngakuheona namba yao kamiandika hando 0700025811 0700025811. Ugenda molasses intondo wa kuruta iria ringi makiria muthikiriria Sharania na molasses iria ikoragwo jaga makiria ni teithagia horo wigie ng'ombe yako kuruta iria ringi, na ningi ni ikoragwo ikinyihanyihia maundu maingi maria makoragwo na ng'ombe cito iria tukamaga. Siri ni Nice na kiondera gutwara imwe kwemwe umenye indo iria ungihota kana irio iria ungihota gukorwo kihe ng'ombe ciaku na cikare wega na ngurwe ciaku. Wana waguthuka duka-inĩ cia kwenderia cia ũrĩmi thio meti irio cia Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiũ mothe nĩ cio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena rĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hau ha kwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium na nĩ mũtu maita merĩ, Nice Extra Premium ngano, Nice Extra Premium wa mbembe, na nĩtũkoragwo na mũcere pure ũrĩa twĩtaga Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kũrĩa Mwea. Na ningĩ wenda gũcera cera itũra rĩgwĩtwo Nice Digital City, na Nice Digital City nĩ ũraheo mweke wa gũkorwo ũgĩkĩra maguta kũu. Kwĩna supermarket, kwĩna kũndũ ũngĩkoma, kwĩna mũndũ kana kwĩ kũndũ ũngĩka conferences, yani nĩ kũndũ kwega kũragwo gwĩtwo Nice Digital City. Gũthuka kwa mũthikĩrĩria na ningĩ to ũguo tu ũhoro wĩgiĩ conference accommodation we mũthikĩrĩria we mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. Nĩkĩo twakũririkania oro rĩngĩ gũthuka moja kwa moja ũingĩre kũragwo gwĩtwo Nice Digital City ũhote gũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũngĩenda mũthikĩrĩria, na nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tũrakwarĩria na kuma hau tutingĩenda ucoke na thutha. Nĩ tũkwenda wĩikare ũgĩbangaga na ũgĩbangaga tũmawĩra ũrĩa tũthiĩte na mbere. Muthikiriria wona cihanda wega rĩu thaa 2 cia rũcinĩ tũgũkorwo tũkĩaria na mũrĩmi no mbere ndaya muthikiriria kenyambe ngũtware moja kwa moja nginya kũrĩa mabati-inĩ ma Covermax. Muthikiriria kambuni yetagwo Mabati Rolling Mills makorirwo magithondekwo 1962 na nĩ makoretwo makiruta wĩra wa gũthondeka steel na njĩra njega mũno gũkũ Kenya, na nĩ mathondekaga mabati na njĩra njega, na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Covermax. Ĩno nĩ box profile, tugaga wekĩra nĩ wekĩra Covermax nĩ ikaraga ihinda iraya nĩ thaka, na to ũguo tu nĩ kũheaga ũgakorwo wĩna thayũ ũtegũtinda ũgĩcokereria ũhoro wĩgiĩ kũgita. Nĩ ũhoro wĩgiĩ makara kana colors iria njega, nĩ kũheaga warranty ya mĩaka 7 ũtekuona ĩgĩtumbũka kana hihi ĩkĩambĩrĩria kuma rangi kana hihi rangi ũgĩfade. Covermax nĩ koragwo ĩgitĩrĩtwo na njĩra njega na nĩ kĩndũ ũngĩhoka na njĩra njega. Covermax kana mabati maya ma Covermax muthikiriria ni mabati mega, wona wagita nĩ wagita ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcokera muthikiriria, na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania marangi marĩa makĩrĩ kuo. Kwĩna sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red na charcoal mekuo muthikiriria. Angĩkorwo wĩharĩirie gũkorwo gĩkĩra mabati ti mangĩ nĩ kuma kũrĩa kwa MRM, na nĩ mabati marĩa twĩtaga ma Covermax. Tugaga nĩ horo wĩgiĩ kũripia hanini gũcokereria no ndũngĩcokereria tondũ maikaraga mĩaka 7, na to ũguo tu cost yaku kana hihi mbeca iria ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra igathiĩ thĩ na njĩra njega. We wĩ contractor, we wĩ mwaki, wenda maũndũ maku magĩre, hũthĩra mabati maya ma Covermax kuma kũrĩa kwa MRM, na nĩ makoragwo nginya na kĩndũ gĩgwĩtwo mũhũri wamo.
mabati macio nĩ mabati mega. Mariko me Kiambu Region, Kikuyu, Imara, Elec Plab kũrĩa Ruiru, MRM Service Center Thika, New Palea Mwea, Tirupati Baricho, Kit Kerugoya, MRM Service Nyeri na Kasturi Nyeri na Double K Karatina, na ningĩ nao mahorere thimũ mũthikĩrĩria nĩgetha mahote gũkorwo magĩkwarĩria na namba yao haha nĩyo ndenda gũkũnengereria moja kwa moja 0788202020 ũhoro wĩgiĩ warranty ya mĩaka 7 nĩ mabati mega. Nawe mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ ndũgatinde ũkĩmaka nĩ tondũ waramaka nĩkĩ wĩna Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Sour Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ igathondekwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ na igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wewe mũrĩmi ũkwenda kuona umithio, nĩ ũkwenda baita kuma kũrĩ mahiũ maku, ndũhũthĩre Nice Choice Animal Feeds kuma kũrĩa kambuni ya Mwea. Na to ũguo tu irio citũ cia Grovetin ona kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hakwanyu, twakinya Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua, Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Rikana thĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu wa ngano kũruga cabaci, keki na indo ingĩ ta icio, mũtu wa ngima mũthikĩrĩria nĩguo wa Nice Extra Premium, naguo mũcere nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Na ningĩ wenda gũcera, cera harĩa hetagwo Nice Digital City. Nice Digital City Petrol Station Supermarket, ugenda accommodation, ugenda kĩndũ gĩgwĩtwo conference kũrĩa Nice Digital City, rũgamĩra kuo na nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ maku mekwagĩra. Nĩ thinacara na ndagĩka 27 mugate to mugate uretwo Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Ririkana horo wĩgiĩ gũkorwo kĩrĩa mugate ũyũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mwega mũno, na nĩkĩo tũngĩkũririkania wona waguthũka nduka-inĩ wĩcarĩre mugate Softy wĩna wa white na wholemeal. Wholemeal ĩkoragwo na fiber ya kũigana, to fiber ya kũigana nĩ ũkoragwo ũrĩ mugate ũngĩrĩa rũcinĩ mathaa-inĩ ma thainya, na ningĩ no ũhote gũkorwo kĩrĩa nginya mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wona waguthũka nduka-inĩ tũrakwĩra kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. 200 grams, 400 grams wa white na wholemeal, na nironekana nduka-inĩ ciothe kana supermarket-inĩ. Faulu Bank niyo bengi ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria, ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgasave mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma speciali za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Nice Choice Animal Feeds. Ririkana, rĩu tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. July no tugatĩra Toyota yaku na thogora mũbacĩrĩre. Amũkĩra discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% wagũra spare parts rũhonge-inĩ rwa Sifao Mobility. Hũra thimũ 0719029000. Ngatho muthikiriria ni twacokereria na touga wekira mafati ni wekira, ukiweka umeweka. Ndiukaniro wacemania na mundu aturaga acenjagia mafati make, aturaga euragia niki gwathire na guoka ni mahinda megie kugita nyumba yaku. Andu makoragwo magiciria uhoro ucio o ihinda ria mbere tu, no kũngĩambĩrĩria kana ngĩambĩrĩria gũtatia maĩ, rangi ũngĩambĩrĩria gũfedi na ucoke ũrigwo atĩrĩrĩ, mabati maya makwa marahanaga wega nĩkĩ kũrathire na matikinyĩtie ona mĩaka 2. Rĩu tathikĩrĩria, Covermax kuma kũrĩa kwa MRM nĩ mabati wona wagũra maraikara mĩaka 7. Ndũkuona magĩtumbũka, ndũkuona rangi ũkĩehera, ndũkuona ona rangi ũgĩthira. Nĩ mabati mega wĩna warranty ya mĩaka 7, na nĩkĩo tũrauga ukiweka umeweka. Na
ningĩ nĩ maikaraga ihinda iraihu na magakuhe kĩndũ gĩgwĩtwo meciria ũgatiga gũkorwo wĩna maingĩ, na nĩkĩo tũrameta Covermax kana box profile. Ũngĩguthũka kũrĩa ũgũraga indo nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Mabati Rolling Mills makoretwo kuo gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ kuma 1962, na to ũguo tu nĩ makorwo magĩthondeka indo nyingĩ mũno cia mĩako. Waguthũka nduka-inĩ mũthikĩrĩria thiĩ wĩgũrĩre indo icio. Namba nĩ 0788 2020 0788 2020. Muthikiriria wona wenda maundu maku magire huthira mabati maku makuria kwa kana tu huthire Covermax kuma kuria kwa Mabati Rolling Mills kana MRM, na ni ukuhota gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi. Hatiri undu ungi riu ndaguthuka imwe kwemwe nginya kuria gukuria kwa andu megwitwo aguthondeka irio cia mahiũ. Wenda gukorwo wina molasses ni tondu wa iria ikinya iria riega, na wenda iria ringi molasses origi kuma kuria kwa Nice. Namba ni ngukuhete 0700 025 811. no reke ndore horo wigie irio cia mahiũ kuma kuria kwa Nice Choice. Wenda irio cia mahiũ ni cio ici. Irio cia mahiũ turacieta Nice Choice Animal Feeds, na irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Ithondeketwo na teknolojia ya gutigĩrĩra ni quality na na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovetin ona kana nduka irio cia mahiũ irere hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Wenda kuria shavashi mutu ni wa Nice Extra Premium. Wenda kuria ngima mutu ni wa Nice Extra Premium. Wenda kuria mucere wa Pure Pishori kana Bishori ĩrĩa njega, Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kuria Mwea. Ningĩ to ũguo tu, ũngĩenda kũrũgama handũ hega, rũgama harĩa hegwĩtwo Nice Digital. Nice Digital mena mawega mothe marĩa ũngĩenda mũthikĩrĩria, na nĩkĩo tũrakũririkania oro rĩngĩ rũgame hau. Petrol station, supermarket, kuhoro wigie besha, gukoma, conferences, icio ciothe ironekana kuria gugwitwo Nice Digital City. Warugama kuu muthikiriria o ringi ndakuririkania ni kundu kwega ungirugama no teithike na wike maundu maku mothe ugicokio thi we urathie Meru, we urauma Nairobi uthiete Meru, tarugama hau na ni ukuona uria ukurumbuyo na njira njega. Ni thinashara na ndagika 32 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũndũrũme kũraga andũ erĩ na kũguraria ũngĩ ũmwe thutha wake kũrũgamio wĩra wa mĩako mwena wa Kiambu. Mawakiri kũgomera wĩra Kenya yothe handũ ya arũma magĩtetia ungumania gatagatĩ-inĩ ka acirithania. Andũ maigana ona marahonia nguraro thutha wa gũtambura nguo na magego nĩ mũndũrũme ũngĩ mwena wa Mathioya, kaunti ya Murang'a. Macio na mangĩ maingĩ mona ciahanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathie na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 26 na mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ rũcinĩ rwega rũrũ Mũhĩa wa Maina. Yes Jeff, good morning. Dinauru, good morning. Ndĩraĩ mũno Dinauru. Ona gwitũ Kiambu nĩ kwega. Yes. Nĩ kwĩna thayũ. Aha. Mawakiri nĩ manĩrĩire atĩ nĩ megũkorwo makĩgomera gũthiĩ magoti-inĩ ũmũthĩ, na nĩ kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Na andũ arĩa morotetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Koome, Philomena Mwilu na Wanjala, Lenaola na Njoki Ndung'u, harĩ Anthony Obwayo, Lucas Nalkuni, Dora Chepkwony, Lucy Waithaka
na andu angi aingi kana majaji angi aingi riu wagweta acirithania o aria amwe maigoti-ini riria itugiru ria Supreme yothe ana kwanja ri kuma mucirithania munene munini wake Smoking Lenaola na Njoki Ndung'u haya kuma hau ri muthenya wira nirone ni kurekirwo mogaruruku kuria thirikari-ini na ni magiru mauna mago test waters maundu mangi ni maroka maingi muno magutumakia bururi uyu witu wa Kenya. Yes. Tondu muthuri wetagwa Isaac Maigwa Mwaura ri ni muingate uria anakoragwo ni gucenjio wapi kuingatwo tuhuthire kiugo kiu ritaru ni njirwo atiriri ari wendo gucoka gukorwo wi head of radio nigo rugamagirira music ne demotion mara moja aya Mwaura ri he wabici irathondekirwo na irakuruhana andu aria makoragwo na mawathe akoretwo ari mwaria wa thirikari iyo ni njega tondu wa riri Mwaura ni atetagira andu acio na njira nene muno iyo ti demotion by the way riu ri muthuri wetagwo Charles Owino ni ari mwaria wa birithi riu niwe mwaria wa thirikari kuma umuthi na kuri na andu angi marakiheirwo mawira thiini wa kuria gwa TSC wa Morani ni urakinyanirio ona hena andu maraheirwo wira andu kadha wa kadha riu na ndoi appointing authority kirio na wira ucio wigiririki ucio haya hena mundu wetagwo Mary Nanjala Kelobi ucio ni umui mutumia wa Atuoli Francis Evelyn Chepkirui Aruasa Mr. Ken Riaga Pascaline Ntangei Kimilili Ahmed Kanyara Bishar Silva C. Apa Wilson Kuria Thoita haria angi maraheo ta Florence Mutua kuria gwa PSC Mrs. Antonina Lentoi Johnny na Honorable Wilson Shoshion kuria gwa Teacher Service Commission na Duncan Ojuang Oburu ni ahetwo wira hindi mwe kamiti ya gutetera ihoto cia muingi akiregai kwari mweri wa kanana mwaka muthiru ndiukane agicenjetie meciria ahetwo wira ni William hau akiwarega wira riu nitugukiona uria maundu megwithie magigeikaraga tondu appointing authority ni William ri na wina thirikari umuthi ri na reke ngwire gikombe ri kiana irweroreri riu ri muthuri wetagwo Johnson Muriithi ri ni matigitwo ni mother in law pole sana ni anjiririe horo ucio etagwo Roda wa Nja wa Ndiga ari na miaka 96 maramuhurukio muthi mekuruta mwiri kuria Mary Immaculate Catholic Mortuary Kirugoya pole igongona ria mathiko kanitha-ini wa ACK wa Ngatia Church kia Mishiri macoke mamuhurukie gwake kia Mishiri Village kuria Kabare Gicugu county-ini ya Kirinyaga huruke thayo maitu Roda wa Nja ni mathaindu wa Johnson Muriithi na mutumia wa Johnson na family yao yothe na aria angi othe matigitwo Ngai amomiririe hari muthuri ungi wetagwo Njagi etagwo Philip Jango Njagi muthuri murata wakwa ni miaka mingi muno ndimui nake mutumia wake ri ni arahurukire pole sana kuire Saturday gwiciria hwaini very sad na muthuri ucio wetagwo Njagi ni muhure muno ni mutumia wake gukorwo ahurukite tinaigo thainene ri etagwo Dorcas Muthoni Njagi nake tukamuhurukia kuria muthi kuria Murang'a Kahuro muthenya wa Friday no pole sana kuri Njagi niwe mwene Njagi kienyeji muthuri wa haha marurui pole akone atigitwo ni mutumia wake pole sana Ngai amuhe kihuruko gitathiraga mutumia ucio na family yake nginyagia andu a mutumia magithie na mbere gukiumiririo ni ithe witu tuthie ngatheti-ini page 1 ya ngatheti ya Standard kana ya ngatheti ya Taifa irauga atiriri mahinda paradiso ya wahuni Goons Paradise ati miaka haha thutha-ini irikitie kuhituka ri ikundi cia nyanake ciethaite na matharaita ni ikoretwo igikuruhanio hari gutharikira mathibitari kuingata family nyumba-ini ciao gukorwo makirihia mathire nyumba-ini cia biashara ona toguo tu gukorwo makigiririria mawatho ma igoti gukorwo magithingatithio o riri nayo thirikari ihingite maitho guo ndiramahinga ugithie karatathi ga keri ni ugukora rugano rutamburukitio wega na hari na mwanake we haha anyitete ihiga na nguhia na akaharukia mubuto
hari mutumia ungi nake we haha akirira ni tondu wa gukorwo amomoreirwo nyumba yake kuria mwena wa Eldoret na thirikari ri no gukira ikirite ndiri undu irauga kurahena rugano rwa thibitari we kuria Naikuru wetagwo Nakuru War Memorial Hospital ile koretwo hingitwo gwa kahinda ka miaka 2 ona thengia igoti nene gukorwo riathanite thibitari ucio uhingurwo nduri wahingurwo muhingi wa thibitari no muhingi wa thibitari ni governor wa kuria Naikuru ugwitwo Susan Kihika murugamiriri wa marigitari etagwo Patricia Musale arauga ati ngucanio ciambiriirie Oktoba ya mwaka wa 2023 hindi iria ahuriirwo thimu akirwo kwina gikundi kia nyanake gigukui magome matharikire thibitari makiuga ni riu marikoragwo makirihia akinya murango-ini agikora ni kuhinge na acungirirwo gukorwo akirugira iguru ria rugiri thutha kama kahinda kanini ri mafitha akaunti aria merikanaga moete urugamiriri ucio ri makiambiriria guthamathamia indo mathamirie andu nginya ciana iria ciari thiini wa nathari magithamia andu aria mari arwaru kana mari hatikaini no horo ucio ugiuka ugithira hari mutumia ungi waingatirwo nake momorerwo nyumba yake kure mucini wa Eldoret ni gikundi giki kia nyanake na to tu ni makoretwo makionekana ginya guthie kurogota mbeca tariu mundu angiaga kuriha mbeca cia kure kana uko ne kureko auction indo ni irahurirwo ngengere kana ni uratahwo matumaga nyanake icio igoka na matharaita imwe na mabanga na njora na matimo ginya ingi ni ciukaga na migwe na ingi igoka na micinga bururi ndurorete handu horu William Wirare araugire ati ikundi icio ingethanirwo nacio bio page 3 ri one muiretu wetagwo Regina wa Weru na ni muikari wa guku Nairobi mwehubere ni rauga iyo Nairobi city guoya na kira maru-ini ri iyo ni city mundu aikari wa Nairobi uyu na the komenya ni ratugo city yani ni from city to city haya kuma twathie kuria gugwitwa page 9 ati mundurume umwe ni arakorirwo akiguika ni aratiga njohi aracokaniriria ariu aratake na arambiriria kumahe kihunjio kigie njohi aramerire atiriri mutigathake na ikeno ciathi mutigathake na unyui wa njohi maundu maya magukenaga na kunyuaga njohi na kuinukaga rucini ri matiri kundu mangigutwara oro nako mwisho ri magagutwara kuria iherero uguo ri ukarigana ni family yaku ukarigana ni mutumia waku na ciana no atuangirio ri ni kuyurairwo bia ni muhiki fulani ati Polo aliyedharau jirani amwendea aokoe jahazi uko ni mwana wa Kagundo Kukuyuni ni mundu umwe ukoretwo agitharau jirani yake kumura ndu angimuteithia kumwaragiriria kumutharau no hindi iria aranyitirwo ni mathina ri kwaga irio kuhingirwo nyumba itima kuhorio araigwikire athiete kwa mujirani na mura jirani enyihitie ta rada ya rukungu tamotige kuhumbira tondu ni ndona riri wazo bonzo gegathaka muno ni gathwaga cagua ari okuria wa munyoro mena karungu wa thangwa na muthuri ogwetwo Methu arauga atiriri timu ino ya one term ri manze timu ya one term tumejaa ngori kama huamini tishia na by election kwako uone vile tutakuwa all kalao timu ino ya one term ya Rigathi ya DCP ri maseneta na mbunge marathire mekirite kagoti ka girini riu ri ndui karangi kau ni karuru muno ke mbunge at one time kuri na ciana irimite thukuru fulani ni iki introduce agwo majority leader kuri Senate Aaron Cheruyoti arerire ciana atiriri guku tutikoragwo uguo murona kwina rangi wa grasshopper idai uguo murona tiguo tukoragwo riria ringi ndeva karangi kau ni karaticiria andu muno marekirie kagoti kega ka girini twathie ngatheti-ini ya Business Daily uhoro uria uhetwo ritu karatathi-ini ka mbere ni cia muthuri witagwo Nelson Muguku Mutigaire na ni billionaire muthuri uyu ni oikaine muno no horo wigi urimi wa nguku nikio aigwa ritwa riu Muguku na ni akoragwo na mall nene muno kana nyumba nene ya biacara itagwo Waterfront Karen
gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi yakirwo na mabilioni ma mbeca na rĩu nĩ imwe cia nyũmba cia riri kũrerĩkana famĩlĩ yake rĩu nĩ ikinyĩte handũ na nĩ makinyĩte nĩ megũkorwo makĩendia nyũmba ĩyo ya biacara na ti ya ciringi 2,000 nĩ nyũmba ĩkumo ciringi bilioni 9 nĩ kũrerĩkana nĩ gũkoretwo kũrĩ na mũbango wa kũmĩendia no kũrerĩkana moro nyingĩ kana nyũmba cia biacara nene iria ikoretwo ciĩkuo itikoretwo irĩ na umithio ũcio mũnene akombori nĩ magĩte na ũhoro wĩgiĩ mĩako kagĩa goro rĩu famĩlĩ ĩno ĩroiga nĩ gũkĩigĩrĩra biacara ĩno kana biacara ĩno yao thĩinĩ wa thoko ĩkorwo ĩkĩendio karatathi ka mbere na karatathi ga kerĩ hĩndĩ tũramenyithĩtie mũthenya wa ira nĩ ndona ũhana William Kabogo ndũrĩ mũrathi no na ndũrĩ mũrogi andũ arĩa matũmaga indo kuma nja rĩ kũrĩa diaspora mbeca ciao iria itũmĩtwo gũkũ Kenya nĩ inyihĩte na gĩkĩro kĩnene tũtirĩ tuona ũndũ toyo kuma 2008 nĩ ũndũ wa Amerika gũkorwo makĩrũa na bũrũri wa Iran na Iran ĩno ĩkahũra mabũrũri ma gĩtarũ kĩa irathĩro Middle East rĩu kũrakĩrĩkana pressure ĩrĩa ĩrĩ kuo maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria wa mabũrũri ngũrani nĩ icũngĩrĩire ona Amerika ĩgekĩra magoti atĩ Akenya arĩa maikaraga kũrĩa magĩtũma mbeca nĩ mararengwo igoti nene ona kuo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Saudia ona kuo kũrĩ ona mawatho megiĩ aruti a wĩra yani andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa diaspora rĩ wona mũndũ ategũtũma mbeca ũrĩa aratũmaga kau kabere rĩ ũkamenya nĩ mawatho ngathĩti yo karatathi ka mbere na karatathi-inĩ ga gatano twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation karatathi ka mbere no itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ga kerĩ gwa kahinda ga thikũ 5 arũme erĩ nĩ mekĩrĩirwo ndawa thĩinĩ wa inyuo ciao na magakorwo andũ acio nĩ makuĩte kilomita 28 gatagatĩ-inĩ ka Nairobi magacoka makaiywo ciringi 800,000 maabitha a borithi marauga atĩ ciĩko ici cia kũrĩa Lavington na Ruiru nĩ ciĩko iria ikoretwo igĩtabanio nĩ andũ atatũ aretumia erĩ na mũndũrũme ũmwe arĩa makoragwo magĩkĩrĩra andũ ndawa oro ũndũ ũmwe na kũmaiya mbeca ciao muthuri wetagwo Edgar Otachi Mukua ũyũ nĩ mũtigaire nĩ athiĩte kũnyua tarĩki 7 mweri wa 7 na anyua ĩyo nĩyo yarĩ kana kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩnyuo gĩake kĩa mũico nĩ amu nĩ ekĩrĩirwo ndawa ĩrĩ na poison kana ĩrĩ na thumu thĩinĩ wa kĩnyuo gĩake muthuri nĩ ararĩ na wĩra mwega mũno wa quantity surveyor na mĩitũ ĩno yaire ciringi 300,000 kuma kũrĩ we DCI marauga atĩ mũtumia ũyũ wonekanire kĩrabu-inĩ kĩmwe gũkũ Lavington kũrĩa Mukua anyuaga rĩ nowe ũkuruhanĩtio na ũici ũngĩ wĩ kũrĩa Ruiru na mena mũndũrũme ũngĩ nĩ macokire makĩiya mũndũ ũcio matagetete ciringi 500,000 mĩaka ĩrĩ mĩthiru DCI nĩ yarekereirie ndũmĩrĩri ya kuga atĩ mambũra marĩ gũkũ no nĩ wega andũ memenyerere gũthiaga kũnyua njohi irabu-inĩ na thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩyo DCI nĩ yaugire atĩ arũme aingĩ nĩ makoretwo makĩorotwo nĩ atumia arĩa maiyaga mbeca noguo andũ memenyerere na njĩra nene mũno ũkoragwo makĩoya kana kũnyuaga njohi na mũndũ ũtoĩ na ningĩ toguo tu mũndũ atiga njohi yake rĩ agoka agetie ĩngĩ rĩu rĩ kũrerĩkana mbica cia CCTV kuma kũrĩa Lavington na Ruiru kũrerĩkana mũtumia ũyũ waiyĩte mũndũ ũyũ wĩtagwo Mukua rĩ no raiyĩte mũndũrũme ũyũ ũngĩ ciringi 500,000 na to ũguo tu oyaga mbeca icio agacitũmĩra mũtumia ũcio mũruna wake na mũtumia ũcio makoretwo makĩrutithania wĩra nake na nĩ kũrĩ nĩ andũ acio kana nĩ gĩkundi kĩa andũ aigana andũ atatũ na matigũkorwo makĩhithũria hihi mũndũ ũcio arakĩirwo mbeca nĩ tondũ wa maũndũ ma gĩceria maabitha a borithi marauga rĩu mũtumia ũcio marĩ na Mukua na ũcio warĩ Ruiru nĩ marethana nake na kũrerĩkana atuĩrio rĩ aikaraga area ĩrĩa ya Kasarani gũkũ nĩguo kũratuĩka na to ũguo tu mũtumia ũyũ ahota angĩnyitwo aya gũkorwo agĩtuĩrwo kana ahota gũkorwo agĩtuĩrwo nĩ tondũ wa gũkorwo oragĩte na kũrerĩkana to acio oragĩte nĩ oragĩte andũ aingĩ mũno mbica cia kamera nĩ ironania mũthuri ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 53 mũndũ wĩkĩrĩte nguo njega anyitĩte njohi na guoko na akanyitĩra mũtumia ũcio mũtumia ũronekana ekĩrorerwa mũndũ mũthaka tu no rĩu rĩ mũico rĩ no kũiya maraya maũndũ maya ma mũcere nĩ mathũkire mũno karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ya Nation nĩ cia borithi nĩ mararutire mbũrũgũtũ 44 cia ndawa ũgwati mũthemba wa cocaine ndawa ngananie irarĩ thĩinĩ wa mũthii ũmwe ũrarĩ thĩinĩ wa ndege roimaga kũrĩa mũciĩ wa gĩcũa-inĩ wa Mombasa irathiaga mũciĩ wa Dubai kũrĩa bũrũri-inĩ wa UAE
kwari Julai 15 ni kiumia kiu kirathirire athii makiingira ndege iyo kuria mwena wa Mombatha mathaa mugwanja no ni yacereirwo kwa ihinda tondu maabitha utwiria ni marongoreirie mundurume umwe ni wa miaka 67 na arerikana we ebangaga uria guthie rugendo no ni kwari no horo wa ugaceru wonanitie mundurume uyu ni mwendia wa dawa cia kurefia na kuringana na uhoro uria heanitwo ni kamanda wa borithi kuria mwena wa Gicũa-inĩ Ali Nuno aroiga mamunyita mamutwarire handu keheri-inĩ magikora ni ameretie mburu gutumira 44 cia dawa muthemba wa cocaine na magikimwira agicirute na njira iria agicirutire nayo na riu ni marakiuga dawa ici ni ugwati muno tondu cigitwo nda ya mundu hari handu cingikinya ituthure mara make na riu ni mwikuirwo dawa ici ni ihuritwo mbica karatathi-inĩ gaka ga gatatu kuria mwena wa Mombatha irerwo ni ikuhuthirwo ta wira cira-inĩ uria egwikorwo akirugamia igoti-inĩ cia karatathi gaka na ga gatano no atumenyithia cioria meitu yahithukiire thibitari wa War Memorial kuria Naikuru ni miaka iri riu na thirikari ya Governor Susan Kihika yerwe hingure thibitari ucio akoretwo akiuga aria merirwo marugamirire kana mahingure thibitari niyo maregete kuhindi kwiriga thigithigi nene muno etitwo ni maseneta karatathi ka mugwanja tondu na ithu aciari turia maku tondu riri muciari wothe wina mwana grade ya 9 ciana iria igwika kigeranio gia KJSEA nicio cia muro wake ri gwika kigeranio kiu gia kibururi matire maramenya ciana ciao igeka subject iriku Ministry ya Githomo ikirite ki ndiriraria mweri wa mwaka ucio rathirire ciana ciacagurire subject gatagati ka June tariki 8 na mwithia wa mweri ucio no gukinyagio muthi na mathukuru merekeire kuhingwo tamu ya keri arutani anene a mathukuru maroiga aciari no thimu marahura makiuragia ciana igathura subject ire na kigeranio ni kia mweri wa 10 mwaka uyu hena mbica ya waziri wa githomo Migos Ogamba Ministry ya Githomo irorio ireka atia na ni ciana makiria ma milioni 1 na cigukorwo igika kigeranio kiu gia KJSEA mwaka uyu ciagacagua karatathi ga 10 ni okireirwo muno ni undu wa kwira agendi matikae guka guku Kenya ni undu wa horo wa mihuni na ikundi cia nyanake iria rauga ni irahuthirwo ni thirikari anyitite migurani na maabitha thirikari kinyagia maigwa wa Mwaura ataneherio gutuika mwaria wa thirikari ni mararutite mahitia miario ya Rigathi wa Gachagua ona kiama kia Jubilee ni kirandikire irwa inene kuhetukira kuri mwandiki munene Moitalel Ole Kenta ikieherania na miario ya Rigathi wa Gachagua. Page 13 ndakora ithanduku riria andu maikagia nario kura riretwo voting block arithmetics na ithabu ria riri ria aikia akura yes kiama kia DCP nikio kihaha na andu aingi marenda kurugama na kiama giki na riu muikia wa kura ni arategwo haha na mbembe nigetha ingire giturenge-ini giki kiama wona ngirini ri wona ngirini ukamenya ni DCP ukamenya ni DCP kuria karatathi ka muthia Madrid mucii munene wa kuria Spain no gikeno na nduruhi athaki a timu ya bururi ucio ni marainukirie gikombe kia World Cup marakihotaneire kuria betikaine iria ciatirihirwo Sunday karatathi ka mbere gatheti-ini ya The Standard ni tugukurehera ici mohoro-ini maitu maithaa ria thaa 1 ati kurerikana mawakiri matigucoka guthie mbere ya acirithania aria marekuirwo mahitia ma ungumania amwe aria mamurikitwo ni mucirithania munene Chief Justice Martha Koome na majaji a kuria kwa Supreme Court ati thirikari yaragia irutanirie muno nekauga uria kunyita andu no gwakinya ni maundu megie gukinyukia makinyari matikinyukagia makinya o mothe president ni arakorirwo akiuga mikoreno ya kiuteti ikorwo igikio ngono na gukorwo igikinyio bao-ini arimi a mbembe marerikana ati mari na mathina tondu gutina ura mbura nene ni maratanywo gukorwo makihanda andu akuma kuria Uasin Gishu na Trans Nzoia Nade Bungoma na kuria mwena wa South Rift marehariria gukorwo makihanda mbembe ona gutuika gutiri na mbura na matiri na mbeca tondu kimera giki gitineka wega cikaratathi-ini kau ga gatatu ka gatano gatheti ya The Standard kuria mwena wa ithwiro ria bururi kwina wetereri munene muno kwina mucamanio wititio muthia-ini wa kiumia giki tariki 25 na 26 ni Jumamothi na Jumapili mwana wao Edwin Sifuna seneta wa mucii munene wa Nairobi ni aracoka kuria kwa ithwiro kwina igongona inene ria kumwamukira na mucii na kurerikana kambe ciothe kuu ciraina nyimbo cia kuina na kukumia Edwin Sifuna
tariu hari na kirori kia mugithi kiandikitwo kana kina bica cia Sifuna ikandikwo Sifuna for president. Ona murwanyina na Wetangula mubunge wa guku Westlands timu wa Nyonyi arerikana ni athamite na akaingira thiini wa Linda Mwananchi. Kurerikana Sifuna hota kuhuranira giturwa kia wathani wa bururi atige giturwa kia senator wa guku mucii munene wa Nairobi. No kuri na ikundi cia nyanake nacio mwena ucio iraruta mukana ikoiga micemanio ino ndikanaitikirio muthenya ucio. Nĩ thaa ĩmwe ĩtigaritie oro ndagĩka ithano na ndagĩka ici ithano ĩtigaritie nĩcio tuthiĩ mũcaũndi-inĩ, tuthiĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi kabisa. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ kĩenja-inĩ, nayo kĩenja-inĩ ĩ Mathĩra. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ thutha wa kũrora maũndũ matiganĩte we nĩ oigirie kũrĩma indo ciothe. Na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mĩhĩrĩga ta indo 5 kana 6 iria we atuire nĩ akũrĩma. Njĩtagwo Gladys Mũgure wa Kanyotu. Gũkũ itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩa kĩenja-inĩ, nĩmaga indo ta mboco, terere, kahũa, makadamia, na gũkũ nĩ kũbahatisha kĩrĩa gĩgũkũhe mbeca. Nĩkĩo mũndũ arĩmaga indo nyingĩ, kĩmwe gĩathũka gĩkĩ gĩkagĩrĩra. Gladys ena makadamia na nĩ aratwĩra mwaka ũyũ nĩ kĩgambumbwe. Ta rĩu gũkũ nĩ ũrona ndĩna makadamia na mwaka ũyũ matinoka wega, bei ĩrarĩ thĩ mũno tondũ harĩa ndendeirie ihinda rĩa ndendeirie bei ndĩarĩ njega. Ngũragĩrwo na ciringi na niĩ ngĩmahanda nĩ ndeciragia nĩ megũkinyia 200 tondũ manakinyia mbeca nyingĩ. Na no tũrie Minister Mutahi Kagwe nĩ atĩa kũrathiĩ mwena-inĩ wa Ngimbo tondũ tũrarĩ na mwĩhoko wa mbeca nyingĩ tondũ ciana korwo ikiuma mbeca nyingĩ. Na no ndĩmũrie okorwo itikũgĩa mbeca rĩ no tũcimunye tũhande indo ingĩ tondũ gũkũ nĩ gũkũraga indo nyingĩ. Koguo nĩ atwanĩrĩre atwire mwerekera nĩ ũrĩkũ. Nĩ wega njuge atĩ nĩ ngwethana na mũndũ ũngĩkorwo ena ũmenyo wa ũrĩa kũrathiĩ makadamia-inĩ, na hihi ũngĩkorwo wĩna makadamia mũthenya wa Friday ĩtĩkĩra tũkanyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya Mugambo wa Mũrĩmi. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona terere, na nĩ terere mũthaka mũno. Nĩ nĩmaga terere, na terere nĩ mwega mũno tondũ twatwara thoko nĩ tũheaga mbeca njega. Ta rĩu gũkũ terere nĩ mũingĩ mũno na twendagia thoko ya Karatina, na ta rĩu kwa ndagĩka ĩno nĩ rauma ciringi ta 50 kilo. Na wega wa terere ndũrĩ ndawa ũrĩ hũra, wahanda no maĩ ũgũitĩrĩria. Na haha tũkĩrĩ na rũĩ rwa Ragati noho maĩ makiumaga, tũrutaga maĩ ma kũrĩma. Kahũa Gladys arĩ oronako, kahũa nako nĩ ũrona nĩ kega biũ, nyendagia gĩcatha-inĩ tũrarĩhĩtwo na igana rĩa 37. Na kahũa nĩ kega tondũ ona ndarĩma indo ici ingĩ rĩ kahũa gakahe mbeca njega rita rĩmwe. Ona rĩu ngĩrĩaga ici ingĩ indo ici ingĩ ndĩrarĩma rĩ kahũa, mbeca cia kahũa nĩ ngeka nacio ũndũ. Thĩinĩ wa Mount Kenya ti andũ aingĩ marĩmaga mboco, no Mama Esther ena mboco na nĩ mboco thaka mũno, na ĩrĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023. Nĩ ũrona na mboco nĩ nĩmĩte na ndĩmĩte mboco theri itarĩ na mbembe itatukanĩtio, na andũ maugaga mboco itingĩrĩmwo, na mboco nĩ irĩmagwo ũkendia, no wendie ciĩ njĩthĩ na no ũhũre wendie ciĩ nyũmũ. Na niĩ ndiendaga ciũme, nyendagia ciĩ njũa ngatua ngatwara thoko. Thũkũma nacio no ndukanagia kwa ihinda rĩrĩ nĩ ciratũhe mbeca tondũ kilo nĩ irauma kuma ciringi 40, na ũngĩkorwo na tũthũkũma twaku ũgatukania na indo ici ingĩ nĩ gũkuona mbeca. Gladys rĩu aria na atumia arĩa angĩ. Na atumia no ndĩmorie rĩu harĩa bũrũri ũkinyĩte, bũrũri ũyũ nĩ wakũbahatisha ũkarĩma kĩndũ ũgatukania indo nyingĩ nĩguo ũkona kĩndũ. No ũngiuga nĩ ũrĩme kĩndũ kĩmwe no kĩage mbeca na umĩre ũguo tarĩ kĩndũ. Rĩu makadamia nĩ maratumĩririe mwaka ũyũ matirarĩ na mbeca. Ona
ona aria mena hash mwaka uyu ndiraigua no maraumirire tanda citirai na mbeca koguo reke tukageria kurima indo nyingi hamwe tutukanetie no mundu atua kurima ni akarima eruteirio rimwe tikubahatisha ukarima kindu gwitikitie ati ni ukuona mbeca ho nie hau ndikuongerera na atumia no ndimorie riu haria bururi ukinyite bururi no akubahatisha ukarima kindu ugatukania indo nyingi niguo ukona kindu no ungiuga ni urime kindu kimwe no kiage mbeca na umiri uguo tari kindu tau makadamia ni maratumiririe mwaka uyu matirari na mbeca ona aria mena hash mwaka uyu ndiraigua no maraumirire tanda citirai na mbeca koguo reke tukageria kurima indo nyingi hamwe tutukanetie no mundu atua kurima ni akarima eruteirio rimwe tikubahatisha ukarima kindu gwitikitie ati ni ukuona mbeca ho kiamukira muthingi wa urimi kuma guku kienjaine ni Mathira Nyeri njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi tutikarure mwena umwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira uke mauri kavaru ni magawaru oga arati bitiruti ndotaicio nä thaa ĩmwe rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũgĩkinyia mĩaka 23 na tũkagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mũndũrũme kũraga andũ erĩ thutha wa kũmatharĩkĩra na nyundo na nĩ ũndũ wa kũrũgamio wĩra wa mĩako kũrĩa mwena wa Kiambu. Wakiri maragomera wĩra Kenya yothe handũ ya rũma kwambĩrĩria rũcinĩ rũrũ magĩtetia ungumania mũnene gatagatĩ-inĩ ka acirithania na kũrĩa mwena wa Mathioya ya Murang'a nakuo andũ maigana na marahonia nguraro thutha wa gũtamburwo na magego nĩ mũndũrũme ũrĩa ũramahithũkĩire hwaĩ. William Ruto, my namesake. Tusipotekeleza maneno tumesema hapa 47 forums, hakuna watu watafukuzwa kwa serikali haraka kama sisi. Twathara mieri 12 muke mutukore na mwatukora ni ndikuga ati ni mwana oka ni mwana uyu ndakinye rebe-ini ria kironie kamenya. Majaji na acirithania othe mena orders cia kurugamia uthuthuria kumana na ungumania. Tutigwitikira kuapia mbere ya majaji aya nginya macira maria matwarite magoti-inĩ kurugamia uthuthuria na thitango meherio. Ni gũthiĩte kũndũ maomboreci-inĩ mwanake ũcio ngora ndahĩngwo nĩ gĩtĩ ndagwa anuma igoti na guoko na thutha ũcio akorwo akĩhũra andũ angĩ na mahiga. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Borithi mwena wa Kiambu nĩ marahĩtana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma gũtharĩkĩra na kũraga andũ erĩ hamwe na kũguraria ũngĩ ũmwe thutha wa kũmatharĩkĩra na nyundo. Ngero ĩno ĩratabanĩirio harĩa mwaka ũmwe wa nyũmba ũrathiaga na mbere gũkĩrĩkana mũgeri ngero ĩyo arakoretwo abutwo wĩra. Aracokire kũrĩa ararutaga wĩra na arahũgũkĩra arĩa mararutithanagia nake, aramatharĩkĩra na nyundo, aroraga erĩ hau nake ũngĩ ũmwe aratigwo na ndihangio njũru na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ Kiambu kũrĩa arathiĩ na mbere kũhonia nguraro ciake. Borithi maroiga mwĩkũĩrwo akũrĩkanĩte ta Moses Kĩgera
na nĩ arĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro rĩu agĩtuĩranio nake torĩa tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kũringana na mũgaceru mũnene wa gĩcigo gĩa Kiambu ya irathĩro Stephen Mutua, borithi mamenyithirio ngero ĩno nĩ mũndũrũme ũrĩa ũhotire gwĩthara kuma moko-inĩ ma mũgeri ngero thutha wa gũkinya harĩa ngero ĩno ĩkĩkĩire marakora mĩĩrĩ ya arũme erĩ na ũngĩ akĩgirĩkanĩrwo rwa gũtemangwo na banga mũtwe. The scene was confirmed that indeed people had been murdered in a makeshift house and one had been critically injured. The injured victim was rushed to Kiambu level 5 for medical attention. Kũringana na arĩa marathuthuria ngero ĩno, gĩtũmi kĩa mwĩkũĩrwo ũyũ kũgera ngero ĩno gĩtirĩ kĩramenyeka, no kũringana na komanda wa borithi Kiambu Erema Hassan, mwĩkũĩrwo arakoretwo abutwo wĩra na ithenya rĩake kũnengerwo ũmwe wa aya agerete ngero. Dismissed from work because of indiscipline, sometimes back around 3 or 4 days. Yesterday he murdered 2 people, as we have been told. We are following up on him. Borithi no marathiĩ na mbere na gwethana na mwĩkũĩrwo gũkũ magĩcaria njĩra ya ũrĩa mekũmenyithia andũ a famĩlĩ ya arĩa mageretwo ngero ĩno nĩguo makinyĩrio ndũmĩrĩri ya mũtino ũyũ. After the analysis of the scene, we started fresh pursuit of the criminal who still remains at large. Investigations have commenced and we are yet to arrest him, but we know we are following very serious and critical clues. We know we are going to get the assailant. We have not reached out to the next of kins. We are yet to get their contacts so that we can get in touch with them. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio wa kĩeha tũthiĩ kũrĩa magoti-inĩ na mawakiri guothe Kenya yothe handũ ya rũma nĩ mararoka kũgomera wĩra rũcinĩ rũrũ magĩtetia kĩrĩa nĩ maroiga nĩ ungumania ũgũmĩire acirithania amwe rũhonge-inĩ rwa magoti. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ na njĩra ya mwanya maugĩte matigũcoka gũthiĩ mbere ya acirithania othe arĩa marekwĩrwo ciĩko cia ngukumio nginyagia hĩndĩ ĩrĩa magetĩkĩra gũthuthurio na marũgamio wĩra. Marenda mũcirithania mũnene Martha Koome gũkinyanĩria mwerekero wa kũhotomia ũcuke gatagatĩ-inĩ ka arĩa matungataga rungu rwake. Wainaina wa Kamũkwarĩ na ũhoro ũyũ. Kanzu nĩ yatuire itua atĩ mawakiri othe nĩ tũgũ-boycott macira mũthenya wa ũmũthĩ Wednesday mweri 22 mwaka wa 2026, na to ũguo tu majaji na acirithania othe mena orders cia kũrũgamia ũthuthuria kumana na ungumania. Tũtigwĩtĩkĩra kuapia mbere ya majaji aya nginya macira marĩa matwarĩte magoti-inĩ kũrũgamia ũthuthuria na thitango meherio. Nĩ wakiri wa Mbũgua wa Njohi mũmemba wa kanjũ ya ngwatanĩro ya mawakiri bũrũri-inĩ agĩtarĩria itũmi cia kũgomera magoti mũthĩ wa gatatũ na kuga kwa ihinda makoretwo magĩtarĩria kwaga kũiganĩra na ũrĩa mĩhang'o ĩratwarithio na mbere magoti-inĩ ma bũrũri. Mĩeri ĩrĩ mĩthiru kanjũ ya Law Society of Kenya nĩ yagĩire na gĩikaro na jaji mũnene wa bũrũri nĩwe Chief Justice Martha Koome makĩheana marakara mao ta macira mao gũikara magoti-inĩ mĩaka na mĩaka, gũcererwo kwa judgment ciao, thĩna wa registry, thĩna wa mũtambo wa e-filing hamwe na marakara ma ungumania wa majaji. Oho magwetete rũhonge rwa magoti gũkonderera wĩra-inĩ waruo makĩrũcukĩra ungumania, ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩire mamwe ma macira mao kuoya ihinda iraihu matagũtuithanio ona kana kuoya ihinda iraya mbere ya kĩhoto gĩkinyanĩire. Ũyũ arĩ wakiri Steve Mbũgua. Nĩgetha mambe metĩkĩre majaji arĩa mathuthurio na matige kũhũthĩra magoti nĩgetha mekave, ithuĩ tũrenda judge aikorwo nĩ arakiuzwo na any allegations cia corruption arekwo athuthurio. Uge wake ũnyitetwo mbaru nĩ wakiri Wacuka Kĩhenjo akiuga ũigĩrĩrĩki wa acirithania nĩ mũnene harĩ gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ mũkenya wothe na njĩra ya ũigananu na waragania. Jaji agĩrĩirwo gũkorwo ena maũndũ mana. Wa mbere nĩ atĩ agĩrĩire gũthikĩrĩria andũ enyihĩtie mũno. Wa kerĩ nĩ atĩ agĩrĩire kũmacokeria na ũgĩ mũnene, na wa gatatũ nĩ atĩ akĩciria ũhoro wa macira ma andũ agĩrĩire kũmeciria ena ũtaũku mũnene mũno, na wa kana atĩ agĩtua cira agĩrĩire gũtua atakwegemera mwena ona ũmwe wa cira ũcio. Andũ na mũciĩ wotugino na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
tume kuu magoti-inĩ na twerekere kũrĩa mwena wa Lang'ata kũrĩa mwonjoria ũmwe mwene mũkawa aratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa ikundi cia nyanake kũhobanĩria wĩra wake. Nĩ ndeto ĩracũngĩrĩire gũthũkangio gwa kamera cia CCTV, mbeca baribari mũigana ũtoĩkaine iretharwo nacio hamwe na indo ngũrani mũkawa-inĩ ũcio. Na tore rĩu Jathani Kamau aratumenyithia ũhoro ũyũ nĩ wongereire guoya na wagagu wa ũgwati ũrĩa ũrarehwo nĩ ikundi cia mĩhũni iria ikoretwo igĩtuthũra ngahĩha na gũtharario thayũ wa mũingĩ ona maitho-inĩ ma borithi. Mwonjoria amwe na aruti wĩra thĩinĩ wa mũkawa wa Hotspot Coffee mwena wa Lang'ata matigĩtwo na kĩmako. Ũũ nĩ thutha wa gũtabanĩrio nĩ gĩkundi kĩa nyanake arĩa marambĩrĩria gũthũkagia kamera cia CCTV, kũguraria aruti a wĩra, gũbunja thebo ya kũiga mbeca ona kũiya indo itiganĩte. The goons have come back to destroy and demolish the remaining parts of the restaurant, that is the toilets and the washing area. They came at the wee hours of the night and destroyed the bathroom. This is when now we have a court order allowing us to come back to business. This has been done to sabotage us and from coming back and do the business back to operations. Kuja kutishia wafanyabiashara hapa na wafanye kazi. This thing has to stop. They are alleging ya kwamba kuna a very senior businessman who wanted this place. Mimi nashangaa sana licha ya kuwa kuna court orders mingi sana ya allow the businessman to operate freely without interference. Bado stima inakatwa, bado maji inakatwa na finally juzi mpaka choo imekatwa. Surely how will one operate bila kwenda kwa choo? Nĩ ndeto ihahũrĩte ona aruti wĩra makenda ũthuthuria bara nginya gũtabanio gũkũ magĩtigĩra kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Kwa majina naitwa Jabal Mkoya, nasema enough is enough. Hata jana nilikuwa very surprised nilipoingia hapa kapata gunizi, a lot of damages zimefanywa kwa choo. Hakuna no operation yenye inaendelea. Kuna gunism, wengine wamesimama pale kwa gate. Hata sisi mpaka staff sisi tunapokaa hapa hatuyuko safe. Still we cannot access water. They know washrooms are very essential for a restaurant and that's why they demolished after they were aware that we are likely to start the restaurant again. We stand hopeless actually. Mwonjoria mwene mũkawa ũyũ augĩte na marũa mothe ma wĩra ũcio. We are asking for is justice. We need justice. We have got court order allowing us back to business. Ndeto nĩ roka rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũrika makĩria harĩ ũhũthĩri wa nyanake iria ciretwo goons kwagagia mũingĩ. Ũyũ nĩ President William Ruto. They now go to political rallies and then we have goons. And then I don't know whether we want to say again, these are our children, the goons. So, you know, we really need to have a candid conversation about criminality, the rule of law, security of our nation. Handũ-inĩ Inooro FM kuma Lang'ata, kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Kenya nao nĩ marutĩte thirikari ĩno ĩrĩ kuoya gatano mahĩtia makiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩoya ũgwati wa ikundi cia nyanake na mĩhũni na njĩra ya mũhũthia. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga aikari merĩte Inooro rũcinĩ atĩ nyanake icio irahũthĩrwo nĩ ateti amwe na rĩu iraiga bũrũri na wagagu mũnene kuona ciambĩrĩirie kuonekana ikuĩte mahiga na ndotono iracoka kũgimara irakua mĩguĩ na mabanga na rĩu mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru kũrĩa gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa ũmbunge gĩa Karaũ ekinaĩ maronekana marĩ na ngari cia riri na mehotorete mĩcinga mĩnene. Maya marahanĩka rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto horĩtie honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na ikundi icio na njĩra nene kĩwatho ta ũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Johnson Mũrĩithi. Ngozi ciumĩrie o kabora ikiumĩra ngozi ici simple cia gũthiĩ kuĩte mĩtĩ ya macembe rĩu kuma bau rĩ ithiĩte ĩkĩgraduĩtaga. Nĩ mũingĩ ũgĩtarĩria makundi ma nyanake makoretwo makiumĩria kwambĩrĩria kũbũthĩrwo nĩ ateti na kwambĩrĩria gũcoka kũbũthĩrwo nĩ thirikari ũndũ rĩu uonekana gũkorwo ũkĩenda gũtoria thirikari. Ũyũ nĩ arenda kũingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu na ũyũ ũngĩ nĩ arenda kũingĩra koguo ũrĩa mekaga no nyama bũthĩre maguns maya ya most sophisticated umenye nĩ cia mĩcinga na mĩcinga of course nĩ tũkĩũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ arĩa makorwo na mĩcinga ĩyo no thirikari. Mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene kuona nyanake ici ciambĩrĩria gũkorwo ikĩbũthĩra mĩũthĩ na rĩu irabũthĩra bunduki. Ũyũ nĩ seneta wa Kitui nĩwe Danny Manzo, mũmbunge wa Kajiado North nĩwe Onesmus Ngogoyo rĩrĩa mararĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Umeona ati Murkomen anasema ati ajui wale watu walikuwa wamepanda juu ya Prado wameshika bunduki. Wajua 2027 askari ni wachache kuliko raia. Thenya wĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arakorirwo akĩũria mbũtũ ya borithi gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na ikundi ici. Our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. There cannot be any defense for criminality. There cannot be any defense for breaking the law.
undu uyu ukite urire mutongori wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua muthini wa kiumia rimwe na wa Kirinyaga arakorirwo akiuga kwa ivinda riri mwingi utiri na mundu wa kumugitira guku naguo mwingi ugithii na mbere na gutariria uria makundi ya makoragwo magitumuka. Nataka nitangaze tumejipanga vizuri, hakuna goons yeyote watakubaliwa tena hapa Mlimani. Wakuwe ni gunzi ya hapa kama hiyo alikuwa hapa, akuwe ni gunzi ya wapi atakuwa Dorothy. No ugukirinyaga ithuĩ tutiugaga ni kubewa mbeca kana ni gucinwa. Leo wona muteti abeana mbeca tikaringi akoragwo akiba kandu ikoragwo allowance ya muthenya ucio aterere mundu tondu ringi ku mundu akwenda kuthikutwa kawa no auga ko kia kuthikiriria agenda koguo andu metirwo allowance ni magire ni giko kiuru muno riu kuruta mundu kirinjaga umutware Nyandaro athia akonere thina ku guti giko kiuru ungitwike ithuĩ tanu makirinyaga ta gwiko kandu batangire ko marani thia unico moyaga undu ucio wa kuhuthira maguns tari undu wa itheru no uthiaga uguo ukanje kurehe iku. Voteri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithe. Inoro Rushini Muhia wa Maina. Muingi wa bururi na muno kuria nenda-ini ni marurumurite miario ya tene ya minister wa mohoro no kinyaniria wa kiriu William Kabogo makiuga urathi aheanire miaka 5 mithiru ni wambiriirie kuhinga. Kabogo hindi yo ari muhuraniri wa giturwa kia gavana wa Kiambu ni erire Ruto maitho-ini make mutongoria wa bururi hindi yo ati thirikari yake ni karutwo wathani-ini ni muingi angiaga kuhingia ciraniro iria eranagira hindi ya kampeini. Akenya riu marauga no matuko maratara metereire guthie irebe-ini kuonania matuko ya mao ni uria mahatikitwo ni thirikari toria turamenyithio ni Joel Kimani wa Njuguna. Hindi ya kampeini cia githurano kinene kia mwaka wa 2022. Jameni, Mheshimiwa Gachagua na ndugu William Ruto, my namesake, tusipotekeleza maneno tumesema hapa na Kiambu na kwengine 47 forums, tusipotimiza hakuna watu watafukuzwa kwa serikali haraka kama sisi. Minister wa ICT na ukinyaniria William Kabogo arekereirie ndumiriri yake mbere ya President William Ruto haria akorirwo akiuga no nginya mayukia wathani mahingirie Akenya maria mamereire kwaga uguo muingi ugakorwo ukimahamurithia githurano-ini kinene kia mwaka ukite wa 2027. Ndio hapo mimi husema mimi si mchawi wala si mnabii, lakini huona. Tukitekeleza haya we will have no need to come and campaign again. Na akituangusha basi atufanya vile anafanywa na yeye atapandwa hivyo hivyo baadaye. Kama tunaelewana. Riu urathi wa Kabogo ukionekana kuhinga haria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo igumirwo ni ithengeshe nyingi kuma mwaka wa 2024 hindi ya mirurungano ya mbeu njithi a Gen Z. Ungirora uria kurathire karau iye ni rakwira ati raia ni nogu ni promises iria ciothe makoretwo magitwira na matituhingagiria. Maundu maria twiriirwo thaa ici ni magukenio o toria wira mtoto lala mwana akomari ukehe shughuli riu hau ithu twikire ciana. No hihi ni hambugi yatereire muriha. Akenya maugite ciraniro nyingi iria mereirwo citigana kuhingio nacio tabarira iria ciambiriirio ikoretwo igikururia na njira nene. No hakinyira ni ciikori hatiri kindu kia mbere twanjiririe na bara rutengete milioni fulani cia bara kurikia. Damu ya guku gwitu itare damu ni tengetwo milioni fulani ndiri yarika kwaramia bara eno ya highway tumetenga ciraniro icio meranagira tugwikira o no ndari na uma wondu ucio no arenda umurugithie ngathio agie na gikiro kiu arenda athie hari uguo ria kariganirwo yeranire maundu maingi muno na nginya umuthi uyu onoko ni hingitie ni no ndimiheire 30% gicunji kia 70 matihingitie na mieri ino etigarite ona mangitengera atia matihota kuhingia. Riu thirikari yoritio kurutira muingi wira uria yathurirwo kwaga uguo igacemania na marakara ma muingi githurano-ini kia mwaka ukite. Tikuhingia matangihingia no mahingie tondu bia ni ithuĩ turathukuma ni turarengwo magoti na bia cieho no kiria mekaga ni maheni mahuthagira nigetha moke matu na maheni macio. Turathara mieri 12 kana mweri 11 muke mutukore na mwatukora ri ni ndikuga ati ni mwena kana ni mwena uyu ndakinya irebe-ini ria kironie kamenya. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na andu maiganona marahonie nguraro cia kurio na magego itura-ini ria Kairi-ini kuria Gikoe gicigo-ini kia mathio ya Murang'a.
nĩ ngero ĩrahanĩkire hwaĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maratharĩkĩirwo na amwe ao rĩu magĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani. Mwĩkũĩrwo nĩ aracokire gũikio ngono nĩ mũingĩ na araneanwo moko-inĩ ma maabitha a borithi arĩa maramũhũnga mahũri etereire kũrangithio mbaũ-inĩ ũmũthĩ. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte rĩrĩ gũkoretwo na wagagu mũingĩ kũrĩa mwena wa Rũirũ Kiambu thutha wa ekũĩrwo kana mwĩkũĩrwo ũngĩ gũkorwo akĩhithũkĩra andũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na akamatambura na magego. Nĩ riboti ya Victor Kinuthia, tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra, na nĩwe gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ iharo-inĩ na JK Jeremiah Rifari. Yes. Good morning. Good morning. Wĩthayũ? Wega mũno. Good. Ndirĩ na kaũru. Na nĩwaroka? Nakinywo wega. Yes. Na harĩa rĩrĩ the Thika Road especially harĩa Roasters rĩ. Hau hena kĩrori gĩkĩranĩirie bara. Gĩkagwa kana gũthũka? Gĩgathũka. Gĩũkĩte irona hau service lane kana service lane. Hau mũndũ ambataga Mountain Mall. Ũkĩra hau Mountain Mall hau kwĩna quick mart rĩ. Rĩu kaĩ ngari hau iragera wrong side nĩrĩo mageraga barabara nĩ megũkorwo na kahinda tondũ ũrĩa ũgĩthũkire ngwĩciria ĩrathũkire ũtukũ. Nĩ gĩturera? Nĩ gĩturera. Iki hau kĩhingĩte njĩra ĩyo. Ngari iragera njĩra wrong side nĩgetha imwe igĩthiĩ na Thika Road iria igĩthiĩ na Kiambu Road ũguo. Yes, na Garden Estate. Rĩu turera rĩu nĩ thĩna ũngĩ tondũ ndĩgucagio nĩ break down. Rĩu no nginya rĩthondekwo nginya yagĩre. Ũguo kajamu nĩ gegũikaraga. Yes. Rĩu rĩ FIFA rĩ nĩ ũgina nĩ gwĩka ũthuthuria tondũ nĩkĩ kĩrare kĩngĩ ĩrathuthuria Argentina ũngĩririkana mũbira rĩrĩa warĩkire rĩ magĩthaka na Spain final magĩthaka marĩkia ngucio nĩyo yarĩka ũguo rĩ nĩ kwagigirie na njikaikanio yatũmire kũhanetwo kwamba gũtharara kwagĩa haro kwagĩa haro na rĩu FIFA nĩ ĩrakiugire nĩ gwĩka ũthuthuria na Argentina yanyitĩkana na mahĩtia rĩ athaki arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia tondũ wĩtagwo Paredes nĩ mekwamba kũrũgamio no nĩ akũrũ rĩu acio na mwamarũkumia mathĩa arabu rĩ kaũndũ kangĩ mekire hĩndĩ ĩrĩa timu ya Spain yaheagwo gĩkombe rĩ marorire mamonirie mũgongo nĩ kwaga gĩtĩo magire gĩtĩo tondũ rĩrĩa macindire matiacindĩte kwanja nĩ defending champions. Imagine gũtunyũkithio gĩkombe kĩu nĩ kwa maturire mũno rĩu maroririe mũgongo nakũu rĩu Spain ĩragũkũ gĩkũngũĩra rĩ nao marorete kũrĩa marorete maramoni matua tata ũndũ ũrathiĩ na mbere so FIFA ĩkĩrĩ na ũhoro ũcio ũkĩenda gũgĩthuthuria maũndũ marĩa mothe makĩhanire kĩrĩa thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa MetLife nĩgetha marĩa megũkĩonekana angĩkĩnyitĩkana kana gwakĩnyitĩkana arĩa megũkorwo na mahĩtia rĩ mahote marũgamio moerwo makinya ma watho. Yes. No rĩu niĩ rĩ rũcinĩ ndĩ mũkenu tondũ rĩrĩ muthenya ta wa ũmũthĩ next month God willing ligi ya Ngeretha ĩgakorwo yambia ĩrambia 21 gakorwo yambĩtie mweri 21 to mũthĩ gwakorwo rĩu gwĩ Saturday next month rĩu twambĩtie korwo Arsenal nĩ ĩgakorwo yathaka na Coventry ĩngĩhũrwo ĩgakorwo rungu rwa metha yarĩ yambate no rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩngenetie na nĩ ndĩronanga maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ rifari ũhotarĩ mwenyewe wĩtagwo Anthony Taylor at 47 years nĩ aranĩrĩire kũritaya nĩaugire rĩu nĩ akoretwo ihinda iraihu mũno nĩ athiĩ akerorere ũrĩa morifari maroraga mũbira Chelsea ĩgĩthaka no nginya atũhe rendi nĩ atuonagĩra ũcio rifari ndamwendete nĩ athiĩ biũ ahana eho rĩngĩ waheaga Ferguson ndagĩka 15 rĩu nake wakuua Man U gatuĩkaga nĩendete Man U mũno Man U ingĩatuĩkire nĩ gũthaka no nginya yongerwo ndagĩka mũgwa nginya harĩa mũbira wathira Man U yabunga nĩetagwo Fergus time ũhoro wa marifari rĩ ndũnambia rĩu tiga no arĩa wathurire rĩtwa rĩu rifari na nĩ ũrĩigaga wega na nĩkĩo ndekire mwenyewe ikahanana nao karibu sawa nĩ tuva wa mathako Anama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie wega ũtarĩ na kaũru ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia atumia iria igarĩka ũndũ mũna gwĩtungũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Timu ya mũbira wa magũrũ ya Ngoe-inĩ FC ĩrathimwo na timu iria ingĩ ciothe igetĩka thutha wa gũcikomonga na kũhota mbĩtĩka iria iraharĩirio nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Murang'a West na gũcinyuithia maĩ nginya na maniũrũ kĩharo-inĩ kĩa General Cargo Stadium kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Kangema
kangema na toria mwandiki witu wa kuma mwena ucio Victor Kinuthia aratutariria Goine FC iratigire arutwo a KMTC makianuka tano guhititie kihonge ni tondu wa kuringwo na nguru imwe gwa kibugu. Kiharo-ini kia General Kago Kangema ni kwa final cia mbitika ya kambuni ya mai ya mwe Wasco itafanĩirio. Timu ya Goine FC ikiumbura mbĩri na arutwo a mathomo ma KMTC. Kagwero anawaingwa makora isi. Thutha wa ndagĩka 90 Goine FC nĩrerĩte arutwo a KMTC matirametigĩra na kũmahumba gĩconoko kĩa mbaũ ĩmwe gwa kĩbũgũ kĩnene. To the winners, Goine FC. Ni mwageria muno. It was the very underrated team in the tournament. Mathako maya maria timu ithathatũ cia mũbira wa magũrũ iranyitire itemi mathaganĩtio nĩ kambuni ya ũtambia wa mai ya mwe Wasco na engineer Fantas Kamau niwe mũrũgamĩrĩri mũnene. Ona thimu ĩrĩa tũratwara na mbere nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri witũ na mũingĩ community, ũhoro wa kũhũrana na maũndũ mangĩ mokaga ta ma vandalism nĩkuo gũthũkia mĩberethi ĩrĩa tũtwaraga hathara nene mũno ĩgatũma ona korwo nĩ mai marĩa rĩngĩ matarakinya mwananchi magakorwo me maingĩ mũno na nĩ ũndũ tũrageria kũhũrana naguo. Nĩ mathako magathĩrĩirio na njĩra nene, kambuni iria ingĩ cia mai ikĩũrio gwĩka ta mwe Wasco. Tukahoya kambuni citũ na nĩ kambuni cikoretwo cigĩka wega thĩinĩ wa bũrũri, tugacihoya ona cio cithiĩ na mbere gũkobia rĩciria rĩrĩ rĩa gũthiĩ na mbere ku-engage mbeũ njĩthĩ na njĩra cia mathako na njĩra ingĩ ciothe mangĩhota. Kuba wa mathako kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nakio kirabu kia FC Bournemouth kiugite gitingĩendia muthaki wao Alex Scott ta irinda itwiku mũgucoki na kwĩra Chelsea mbeca icio manarutĩte pounds milioni 64. Iyo nĩ cĩnji wana manyua cai wa rũcinĩ. Ĩndĩ na kũrĩ ũguo maũndũ no maritũ harĩ kirabu gĩkĩ kia Bournemouth thutha wa muthaki ũcio ũrĩa ũthakagĩra timu ya Ngeretha ya mbeũ njĩthĩ nĩ araregire gũkũngana kana nĩ angathĩirie biũ gũcaina kandarathi ĩngĩ ya kũmuongerera ihinda rĩa gũkorwo agĩikara na kirabu kĩngĩ kana kirabu kĩu. Angĩ maraitĩra muthaki ũyũ mata ni Arsenal, Manchester United, Tottenham Hotspur odumwe na Manchester City. No ĩndĩ Bournemouth nĩ maregete biũ kwendia muthaki ũyũ. Na modi haruini ni bamba moto sana. Jitegora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Noro FM. O muthenya nĩtũtuaga matua megie mainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ sukari kana cumbe mũingĩ. Naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na sukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart. Cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Toyota yaku irabatara ũtungata ũkinyanĩirie ikĩro. Cerera Sifau Mobility mweri wa July ũthũrimirwo ngari yaku itekũrĩhio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hũra thimũ 0719029000 wĩgithie mweke waku. Mũrimũ wa fistula nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo na kĩoro kũrĩ atumia na airĩtu, na mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo na ũkahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanĩire na Flying Doctors Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation nĩ maramenyithia mũtumia o wothe ũngĩkorwo na mũrimũ ũyũ atĩ rĩu no ũrigitwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub-county. Ndũgatigwo na thutha, cerera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya sub-county gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na ũtuĩke wa kũrigitwo na ũhone. Rĩu nĩtũcokie riri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũhonagwo. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800 722 600. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya, ĩrĩa nĩ thibitarĩ ĩraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa bamĩrĩ yaku.
muthikiriria kiumia gya kere gya guthie na mbere no horo igi breastfeeding ndienda gutigithiria topic gatagati tondu ndikwenda urirwo. Equity Afya aria maturugamirire ni makoragwo makurorete we na njira nene hamwe we na family yaku na ni makuhega kindu tutaga personalized kana customized services. Uguo ni kugatira mundu wothe thini wa family yaku ni ararwo na njira igwete na ni marakuhe motungata maria magugukinyira we o mundu kiumbe kuringana na hatika iria we nayo yogima mwega wa mwiri. Twina Nurse Mary kana Maria ni rimwe ni ndimwitaga matha mothe no makigutire irita kuria mwana na akoragwo aumite thibitari wa guku tuceraga Santa mwena wa Keno nigetha tute guthoma. Riu ri ni kuri na atumia marongithia miri witu me wira ta wa bui haha aria angi ni uramenya katiba ya Kenya no ithio gwiciria gitaru-ini kia Africa tukorwo tukiheo miri 3 mabururi maingi makoragwo atumia makiheo leave ya miri 6. Riu mutumia ona ni ari ukawira ri uria ungi ni arithie thoko akorwo ndegũka studio ta bui ri uria ungi ni arithie haria hothe arutagira wira tondu mothe ni mabatari ukwenda tutigire ciana citu ki Wambui mothe ni maitu no nginya turute wira niguo na no nginya tugie ciana na tucirere na makiria tucirere na njira iria yagiriire niguo. Uguo we mutumia wi hau na wi murito na ni munene waku ni agwetereire wira-ini thutha wa mieri 3 kuti kuga ati hau niho mwana waku agatigira kuonga kana ukiuga ati riu toni ni ndagicoka wira ri mwana wakwa ni ambiririe kuria asa ni hakwa ni encourageaga mutumia muno thiku ici cia mbere wagia mwana ri the first 2 weeks iria ni rikore ringi muno ndikari koragwo ri ingi kuri andu othe no ni hakwa ni ngona iria ringi muno for those 2 weeks uguo njikaga atia ni hedio niguo ndirikamaga na hau niho njigagira iria riakwa ria the next 2 months ndacoka wira uguo da make sure mwana ni wakwa ni ogari riu ringire atigara ri gakama riothe gakorwo njethete tucuba twega muno na tutheru tondu riu ningi ndungikiga iria ria mwana handu hena gikoe na njiraga mutumia acuba irio gwetha reke ndigakorwo ni iria ria kugaya ati uge ndina ki 1 liter haha ndikamaga ngikagira haha gasa kanini abawe imenya atiriri ndakama iria ria kwa muthenya uyu ririkoragwo riigana atia nigetha ugithi kugura tu container tu ri ukorwo kenya ndaguraga container ka 100 mils 200 mils kuringana na ikama ria kuri mweri kori hana kuga mwana gitigiria tukamete ri tukakama kuma nyondo-ini citu tondu ni tureta expression aria muratuthikiriria ni kuga ndibatie gucokerithia ate tondu ni atigia hiuhie ringi anywe ringi yani ni iria ria rita rimwe arikanikie nario niguo tondu ariri dio hindi yo kuheaga mwana ucio kana hindi gutahagia riu ri utheru wa kuma atia nona ugu ni kuga ukwa no menya kaingi tutigagira iretu hindi yo twacoka wira ugu ingira muyitu thio tahage iria hari ari ndu yari tahire na njira iriku ugu no urute giko haria ucokie ki heiria-ini ririgi na tiwega uguo thiugura tu container tu tunini tu turaiganira ikama rimwe ati wena muiretu muthio kuruta iria riri haha ekuruta akawom akahe mwana rigathira uguo ndenda gukwira atiriri mutumia we hagura yurio kuiga iria riaku atia nere freezagwo tondu riu ningi ungikiriga temperature ini stari hehu muno ri otairia ria kawaida ni riguthuka mundu utari na fridge matha witu tondu twaragerio themiri no the neitu na me Kenya niguo o ino turaruta gicunje ki iguru muno na bado kuri matakinyirio thitima niguo uyu utari na fridge kuiga iria ria mwanaku uyu utari na fridge ri egukorwo na challenge ya kuiga iria kwa ihinda inene no kwa ihinda inini no ahote tondu no arige taru muthenya no ige iria ria mathaa 8 uguo ni gutiga wakama iria ria kukiroko utiga ria muthenya ucio rucine ningi wathi wiro tidio gikama watigare ya rucio nona uguo to nginya ugi ati tondie na fridge ri mwana kwa ndari na iri na iria roka wira kuaga cuba gaku waigi wanyondo ni ciarituha thiukame riu watiga ria mwana ria muthenya uyu handu ha turakama tukirikia kamwira saimwa tugete ni mathari ukwenda hita ringi tukamena njire hana atia hindi rio gukama wa mbui ri no nginya urore utheru waku ni tutweru urakama wi wira-ini ndio kana kwanyu ni mukoragwo muhetwo room cia gukamira bethe guku ni kuri raw media that's good akiko ni kuri ri
ufatie we waingira haria ri waruta nguo ciaku cia na iguru ri thambia nyondo ikorwo itheru muno angikorwo guti kundu kwa gwithambira uthambie nyondo ikorwo yeu na preferable mithambie na mai warm nigetha uteithie guikurukia iria na nigetha uhote gukama na ihenya kindu kiria nakio rahuthira gwikira iria riu ri reke gikorwo kigitheru muno tondu ririkana no turute giko haha na gikorwo kirugwati munene muno he ciana uguo undu uria ufatie gwika indi urakama ni ukurora utheru na kiwango kia iguru muno moko maku ni matheru kirora thambia na kio nyondo ni githeru na hari urekira iria riu ni hatheru good acia tumia ni magicoka wira na mwana githende kuhota kuonga ukwenda tuta iria riri after kahinda kaigana atia riri twiga fridge haya uyu ra freeze teri no acoka wira rucine no atiga waruta gacuba karia kamwe mwana watu wa kwenda kuria ri muiretu ni atherukie mai ndagekire iria thafuria ni utherukie mai aikie gacuba kau haria litweke ginya rikinye litweke warm mukahe ninge mwana iria ihiu asa litweke warm agekire haria aramuhera sana sana andu mekagira munyonyi agekirerwo munyonyi wake akarinywa rigathira nie hakwa dia advocate agairia ricokerwo ni riu atigia eheria onokorwo kabokorwo ndari na ringi ya kuigana ugutigite reke athondekerwo fresh thaicio ria mukebe gatho cia mwanya ririkana maundu ta macio twaririria megemaini uhoro igi kuongithia ciana no korwo ugitarwo makiria waingira thini wa branch ro yothe gukuhiriire ya Equity Afya Medical Center ugicothererĩa hakuhi nawe haria hakurigicĩirie ndũngĩaga branch gukuhĩrĩirie na nĩ ũkũhota kũingĩra kuo gũkũ nĩ ũgũkora pediatricians arĩa nĩ marigitari marũmbũyagia ciana na kana kũrigita ciana nĩ ũgũkora motungata ma kũheo dawa kana pharmacy nĩ ũgũkora motungata ma kũrorwo maitho kana optical ona ningĩ nĩ ũgũkora dental services kana kũrorwo magego nĩ ũgũkora services cia kũrorwo ngothi laboratory ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkũhota gũthimwo mĩrimũ ro yothe ĩgĩmainie na thakame kana maũndũ mothe marakugia nĩgetha mothe mĩrimũ makĩria moguo kwĩna general physicians ona kana specialist ro othe ũngĩenda nĩgetha makorwo magikurora urologist akurora mathugumo ona nginyagia gynecologist akurora atumia ona nginyagia ũngĩbatara specialist ũngĩoro wothe ũngĩbatara nĩgetha akurore iguma mega waku wa mwĩrĩ ũgacĩre niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi ngũririkania aya matũrũgamĩrĩire Equity Afya Medical Centers maugaga atĩrĩrĩ Equity Afya, your caring health partner. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Riu Equity Afya ni gukuhiriria nginyagia kuu kwanyu. Cerera thibitari o yothe ya Equity Afya hari thibitari citu ciothe 140 guothe bururi-ini na wamukire utungata wa urigiti wa gikiro kia iguru na wa thogora mubacirire ta kuona ndagitari, laboratory, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Bas muthikiriria reke twarie cia Covermax na ni waigua Covermax ni mafati maya ma Covermax ni magukurorera nyumba yaku turauga ukiweka umeweka wekira ni wekira na turaria ohoro wigie Mabati Rolling Mills ni makoragwo magikurehera mafati maya muodoro mwero ogwetwo Covermax. Turauga Covermax ikoragwo igeikara ihinda iraya ni mafati mathaka na toguo tu ni maikaraga ihinda iraya na magakuhe thayo wa meciria na wa ngoro na toguo tu muthikiriria Mabati Rolling Mills ikoragwo a double coated paint technology uguo ni ikoragwo iguteithiriria ohoro wigie guikara igaikara na igaikara de koragwo ndukona ikionuka ndukona igifedi ndukona igicomoka. Covermax muthikiriria ni koragwo ithondeketwo na uguo twakwira ni double coat na toguo tu muthikiriria ni ikaraga ihinda iraya kana uraka nyumba yaku ya guikara kana ya biashara kana ni project o iri kumuthikiriria turaria horo wigie Covermax kuma kure kwa MRM na nikio tugukuririkania me double K Karati na Kasturi Nyeri, MRM service Nyeri,
Kirogo ya Hit, Tirupati Baricho, New Palea Mwea, Kikuyu Pipes Kikuyu, Imara Theka, Elect Club, Roiro Bypass, MRM Service Center Theka, muthikiriria namba 0788 2020. Covermax nio ego guteithiriria mahinda maya. Ngwenda twarie na mugeni witu muthenya wa umuthi ndagika ici ci haha o ndagika 5 tukiigwe na kuria Meru guikarite atia. Ukiri mwega muthikiriria muthenya wa umuthi ni twacererwo ni uria wari governor wa kuria Meru etagwo Kawira Mwangaza. Na andu aingi maugaga governor ni mama. Nitumuonete akiruria muno kuria mitambo-ini ya ukinyaniria campaign ciake. No agitwira uria kuria wikarite wi mwega. Ni ndi mwega na ngahonoka. Nitagwo Kawira Mwangaza kuma Meru. Na ndaugo muthi no nginya njere guku nigetha ngeithia andu a kirima na ndimere ndimendete na mathie na mbere kuhoera tondu ni ndekirwo uru muno ndigathi agikwo uru ni ndekirwo uru ta mutumia na atumia a Meru ti akenu ni maugire thirikari ndekire wega riu ndirahoya andu aitu nigetha mandeithie na mahoya ni hihi nyoneka ni ngucokerio giti giakwa kana manjehererie kiria manjohete nakio nigetha Meru andu mahote guteithika. Na ngukiro hau okira hari mundu ukoretwo agitwira ati kirima giaturanio maita meri. Arauga andu a East na West meikarie. Hihi we ta mutongoria ona wa kirima kana hihi mundu thuritwo kuria kirima ungiuga ati tondu igura ria gikuyu kiega. Nie ndauga kirima gitingihota gwathurania maita meri na hena rwimbo rurainirwo ni mundu first gentleman witagwo Murega Baishu. Araina karwimbo kega muno na no nyende gathakwo nginya thiine wa kamemega kana TV ino ya Inoro ati tutingihota kugaukania East na West. Tutuire twi kindu kimwe no ngithie Meru riu ta makanitha maitu mothe tondu ndi muhunjia ri twinaga nyimbo nyingi muno cia Gikuyu tutingihota kugaurania andu ni twahikanirie twi kindu kimwe riu mundu enda guteithika ki siasa ri ni atige kugayania andu na maturaga maugite ati Rigathi ni mukabira ati ni arauga ati andu a Murima ke ekabironge mukabironge muru tore arauga kigayanio ucio no muru muno riu turuga twi kindu kimwe na turenda kugayukania twenda gukorwo twi kindu kimwe na twari na mugambo umwe tondu bururi ndurathie wega ni ndarora ndirona guthiete wega. Kuri na rendekithia kuma kuria ofici-ini ya munene wa watho kuratuika mahetwo thiku 21 makoro magituithania macira maya ma impeachment. Hihi we ta mundu wakorirwa ki impeachwo ungiuga ati horo wigi katiba karitio wega muno my brother gakauga atiriri mundu until proven guilty we ndukoragwo na mahitia na wako katiba ni karauga wega ri thiku ciraya no 21 cia gutariria kina ni maramenyora mareka riu thina uria wiho ni ati tondu Rigathi eona ni kwenda kurugama na tira wake ti mutu uyu nginya kuria Supreme Court pengine ndaro niwe marenda kuhingiriria na ni marenda kuhingiriria governor ni mama ndakarugame riu macirie kaundu makaigirire hau gakuga ati riu no nginya cira wambe wiki atia uthikiririo no ndaririkana wega irira twathuraga mugathe Uhuru President Kenyatta ri na irira twathurire Ruto ri mari na cira munene muno na ni twamathurire na cira ucio wari muritu gukira cira wa Gachagua kana cira wa governor ni mama mathurirwo niki na hindi iria andu mareka uhoro kana gutua mawatho ri ni maririkana ibuku ria Ngai rirauga atia mawatho maria oratua na maria orandikira andu iro ucio mahota guku affect we mwene orandika mawatho macio tondu ndeteno yukite ni undu wa Rigathi ndeteno yukite ni undu wa mama hihi muthenya ucio ngiri ndeto ka affect you no ugatuika wa kuhinyiririo ikindauga matua gwika mawatho na guthondeka maundu mao ri matikarore umuthi ni marore miaka egoka twina ciana na ciana igatuika affected atia ni uhoro ucio wa tuika ati no nginya mundu atuike clear nigetha arugame. Niki gikiuheaga andu tondu koragwo na urumiriri munene oguo tuonaga micemanio yakwa andu maihuraga oguo tuonaga kuria campaign ciaku hihi ongestia umire ne andu niki uheaga andu governor nie no njuge ni favor ya Ngai tondu riri ndanjire guteithia andu miaka 14 mithiru
amwe na kanitha yes ngaumira ngateithia andu aria matari na hinya ngatwara andu mathibitari ngamakira manyumba na riu andu ni makorwa manyendete muno na ona ko ni ndahagurirwo na ni mekire uru ri andu bado ndionao na 90% ya miru ri ni mathikagiriria muno na makauga mama tondu ona riria ndirari wabici ndiramataragira ciringi gwa ciringi project ciothe ngatuika very transparent kamera wako ni bara turenja bara no ni ya kilomita ici irathondekwo ne kuhuthira mbeca ici ne rathie kuna na kuna utuika very transparent kuri andu na gutire kindu andu mendete muno ta mundu uraria ma na kamatariria ma na kamonereria uma wa ndeto na riu nikio ndirera andu nginya andu a Miru ni wega muno ni undu wa kunyitirira na maoya koti yo tha ici uria ndengeretio ni arume acio ingigo ndi handu horu muno no nawe wandora ndire moru muno ndiraina tondu Ngai ari mbere na andu akwa Miru no marahoera. Very good. Thank you very much indeed. Asante. Gatho ucio ni Kawira Mwangaza ari governor kuria mwena wa Meru agicoka agwikirwo kindu gitagwo impeachment na no agikoretwo agika campaign na agakorwo akiri na urumiriri munene kuria. Twambe twikirie oro hanini tugicokereria ni tugukorwo tugithie kuria mugate-ini wa kana mugate ura twitaga Asili bread nigetha hote gukorwo muthikiriria rucine ukiria mugate uyu na andu aku nao magikara wega. Waisya makombeini mesie kora kaiwaga isokoro tegai matu tunando igatuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke tunando igatuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke. Idioma ondo toe orura bajao ruonero waruka wemwendo twekemo kamimoge okamaganaga igeria jao tunando igatuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke tunando igatuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke. Matiro yao ya idio ere amoereka magero ikaya enayo neonino waragane ando ebe neituge neoda tunando igatuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke tunando igatuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke. Gitongeawa ando atherogiri rwarorere gotika no nietho sio tugute tunando igatuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke tunando igatuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke. Makibide mongoi pare andagi mokeni manana Mario Koroide ateo
ũgĩkenyia harĩ Ngai yũkona thamaki wa tene na tene tuna ndo igathuna nĩ mũciĩ ũĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itingaruke tuna ndo igathuna. Etagwo Makivi James twina Wadaro mena Pastor Kuria nitugukorwo tukimarora ndagika oro imwe tu. Reke nguhe ndeto cia Asili Bread. Asili Bread tugaga kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Na muthenya wa umuthi turenda kwaria horo wigie mugate. Mugate ni wa Asili Bread, na mugate uyu wa Asili Bread muthikiriria urakuhe mweke wa gukorwo ukiria irio cia rucini, na irio ici cia rucini ugukorwo ukiria ni mugate kana ni tothi kana ni bandika kana ni kindu gigwitwo sandwich. Urasharia wa white kana wa wholemeal wina fiber ya kuigana. Mugate uyu ni wa Asili Bread wikiritwo cumbi waigananiirie ona gacukari nikaigananiirie, na nikio turakwira ni 400 grams 200 grams. Thogora mufashinire matukaini maitu ni ugukora mugate uyu wa Asili Bread. Kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Umuthi ni muthenya mwega, muthenya wa Wednesday. Na Wednesday ya muthenya wa muthi no tuthiete na mbere na gukugwira miaka 22 na miaka 23 ya Inoro FM shesheni hakuhi nawe. Ugunto kunyitana na Pastor kana Reverend Wandaro orodumo na Mankush ini watafarana yake na dukoe na wanatwacokere ni tukurashia do akuria gwitwo Toyota. Nao mundu othe wina ngari ya Toyota aigire kuria gwitwo Sifao Mobility. Ke na dukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Wadaro wathiama nuona warende na hinya umuthi wina mayo nuona wareko na hinya muginya mwiri umuthi ni unyite thubu wa ngamira ni nderetwo na tumenge twa ndurume ni guka aya ukanywa ngorono aca karengwo ri guka kahara mucura ri agacoki hari arenga kanyamu gaka karengwo ri na ni ndariaga niguo ona ithe tutiatega by the way gukari agacoka kandugire irigo rietagwo mukonothi riu ndigucia ni uriguite tondu ri haria tarakea gatagati ga rathiti na we rathiti ri kuria ruitu gitu ri na Tanzania ri ni ukuona irigo riu guka agimagira irigo riu rucini agacoka agekira thiage thiage tije ti burubadi thiage niguo thiage ni ndimiui agacoka agakama mburi yake yetagwo cibi kirimo kiu ngiukira rucini ngaringa gikombe kiria ria cibi ngahura marigo maria ma mukonothi nikio onaga ndina hinya nwe gukuraga uguo niki ciana ici murarera na nondozi ri haiya ritiko iraguthwo ni mwarimu igakua niona ngigwite kuma rori iguru tukuite itunguru ngaringa thi mu ndereva karogama ngora ndimwirite core tondu ciuhirira guciuhiriire ini itari handu hothe na nona kagandu ari kiega ari agikorwo hana undu muthuri ri kihirara cianari tanirerwo na irio ina hinya cia ugikuyu niguo nima nie ndonaga mami agitanuka irigo akahe mwana witu niguo akahe kimari witu tondu niwe wakinjokete uguo ni kugo na ndareretwo na marigo make madanuko nwanyita kimari witu araguthirwo ni rori rori no kiandikira dislocatire ya mutwara kwa ngothi na arekirwo cuma na riu sawa sawa ona wagwetwo gudaririkana riri mundu oigire atiriri you are what you eat nona kiri uriaga Paulo akiri kio giakaga mwiri uyu waku nongerega kuria wega ri ukuru-ini ni ukaria ndawa wega bundi ri wega kegwire na ciana iheo irio riri irio cikumaka muthingi mwega mwiri tumari na kagwaciri na kamwangari na gikwari itire ciathira uria ciekaga tene na ituragia camo uria na riu ndure wa magegania ri twi ciana ri ni kuringiririo twaringagiria umuthi uyu ri ni gucaria turacaria ni ithu tuthia gucikwigurira ngari kuma haha kwa ngathii kundu gwitagwo ndunyu ya Wangigi guthii gucigura gucaria gikwa
Gya kuhihio. Gya kuhihio. He mumiru we hau he agiko wega muno. Ngagura keigana riri. Ndimwe. Kainuka ngiriaga. Ciana nĩ itiga kũrĩa mabecebece matangĩciaka. Kũrĩa mabecebece. Na maindo mangĩ maragũrĩrwo ciringi 10 aikia kanua maratuĩka maĩ. Nĩ makũrehera ciana kansa. Ciana nĩ irerwo wega. Andũ amenye ithondeketwo na andũ. Ciana nĩ irerwo wega. Nĩ iheo irio cia kũmaguna. Thengio Andaro. Thengio Athiomo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka mũgwanja. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ maingĩ mũno mau twakorwo twakwĩra ũhoro wĩgiĩ mawokiri kwambĩrĩria kũgomera gũthiĩ magoti-inĩ nĩ tondũ wa acirithania arĩa marakorwo makĩrĩkana atĩ nĩ megitagĩra matikorio ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki na nĩ makĩmũrĩkĩte majudges megũkinya 18 gatagatĩ-inĩ kao nĩ majudges a kũrĩa Supreme Court na jaji mũnene kana mũcirithania mũnene onake nĩ mũmũrĩke mũno na majudges megũkinya o ana kũrĩa igoti-inĩ rĩa Supreme Court. Rĩu nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 6 Muhea Maina nake atumenyithie ciĩgiĩ ũrĩa mathogora ma indo maikarĩte. Thutha ũcio tũke tũikare thĩ tũcire na mũthuri maũndũ megiĩ biacara na ũrĩa andũ marakorwo magĩtuo kĩmbeca. Ngorono ya Wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane motoko mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria. Anyititemi thĩinĩ wa rũhonge rwa wonjoria nĩ mathingatĩte atongoria a kĩũteti kũrĩmĩra thayũ hĩndĩ ya kambĩini na gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Maugĩte wagagu na ngahĩha bũrũri-inĩ nĩ igũcũngĩrĩra gũthararia rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ na kũingata aigithia. Marauga kambĩini na gĩthurano kĩa thayũ nĩ cikũhotithia kũgacĩrithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Hii mshuko sasa unaona saa ile kuna mgomo, kuna road block. Sasa watu wengi hawakuji kazi juu kuna msukasuko, gari haiendi. Sasa wewe unavaa kukaa nyumbani. Wazingatie tu amani ndio isitudhuru kwa pande ya kufanya biashara. Hata kama wanafanya mambo yao ya siasa, tunafanya kwa amani. Juu at the end of the day hata kama ni siasa zikiisha, si sote si tutarudi pamoja na tufanye biashara. So amani ndio kitu ya maana. Ngorono ya Wonjoria. Arĩmi a makadamia kuma kaunti ya Murang'a no mathiĩte na mbere gũkaya kuma na thoko njoru makĩũria marenderia agũri a gatagatĩ-inĩ o brokers na marĩa mangĩkũrĩra mĩgũnda-inĩ yao. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria rĩu maroria thirikari ĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia thoko nĩguo mateithĩke na ũrĩmi ũyũ. Mathĩna mamwe nĩ ciyagwo kũrĩa ci mũgũnda na rĩu tarĩu maregete gũtũra cigaitĩka ciũrire nyingĩ thĩ. Na ũrĩa wagoka kũgũrĩrwo no tagũte ũkuta hathara wathiĩ. Nĩ makaya ma arĩmi a makandamia kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa maugĩte thoko ĩrathiĩ na mbere gũthũka hamwe na ũici wamo kuongerereka mĩgũnda-inĩ. Makadamia ona ũrakĩmona ta ũndũ ina gũkũ mũgũnda wona mahana maihũrĩte thĩ itũ cirĩte ikaremwo. Eni irĩte ikaremwo na mũgagaca. Macio nĩ itũyũ tondũ na kwendia gũtirĩ mayoga makagũrwo thogora mũru mũno ta wa gũte. Icera-inĩ rĩakwa itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmahiga mathioya mĩgũnda-inĩ ya makandamia turacemania na Julius Mwangi ũrĩa ũkoragwo na macini ya gũkonyora makandamia mĩciĩ-inĩ ya andũ. Njĩtagwo Julius, makandamia rita rĩrĩ nĩ maga market ngagũra macini ta rĩu ona mwaka ũyũ nĩ ta mahĩa tondũ makandamia thaa ici me ciringi 40 ũragũrĩra mũrĩmi ahũthagĩra petrol gũkonyora. Na nĩ ndĩmagũragĩra makandamia ndagũra ngatwarĩra mũndũ ũrĩa ũragũra akanjoera na ndaranjoera wega. Gũkĩrĩ ũguo honjoria maroria thirikari ĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia thoko yamo. Ũkarĩha ahũri ũcoke ũkonyore ũgũrũ wa ciringi 40 nĩ ũhĩte na mũtĩ ũcio nĩ ũrĩmaga ndũrĩ kĩndũ wona. Ũgĩkombea na mwaka ũrĩa mbegũ ciagũragwo ciarĩ na market na ciarĩ na mbeca rĩu nĩ nyingĩ na irorĩra mũgũnda. Metha-inĩ ya Ngorono ya Wonjoria kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Tutigarĩtie ndagĩka oro ithatũ nĩgetha tũhinge ithaa rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ no gũgĩcokia kana gũgĩcokeria mũciari wothe anja ĩrĩa arakorwo akĩũria kana nĩ akwenda mũgate wa white kana nĩ akwenda wholemeal na wholemeal ĩkoragwo na fiber ya kũigana giramu 200 giramu 400 mũgate sliced mũgate wa boflo ĩno ya kawaida no thondeke naguo toast mayai
sandwich oro domwe na bandika nerea ni tothi ya tini yoguo te icio twacitinagia twi high school cietagwo makuota ikahakwo thiage igaikara wega kana ugakinengero oro uguo emukafu uguo mugate soft muno mugate fresh wetagwo asili bread na nikio ndakuririkania uguthuke kuria supermarket-ini na duka-ini turari horo wigie zero sugar wholemeal tukari horo wigie minimal sugar na salt kana mushukari wigananeirie cube wigananeirie oniguo rithiini wa mugate wa white kuwa mjanja chagua asili chagua afya bora chumvi kwa umbali zero sugar ni mugate uratugaga soft fresh quality mugate ne asili bread 200 grams na 400 grams muthikiriria hatiri ndoge ihindane riu ria gukorwo tugitiriha na ruboro rwa mundu etagwo Francis Rogwet kifugo kimwe na chorus tuke tugikiria tuthie gwa Toyota. Makutika gwithikira Shuthereria wone atumia ini akuru Maria iretu athaka muno cirorerwa Tugetora miaka yothe wi muiretu Tukora ni watho kuma kwa mwathani Thaka waku wothe ni ugatuika thina Waretha gwiciria uthondeke muthingi stuka Naigua muthingi ni ugima wa ngoro Okerenda kwira nukamene aciari Kurigwo ni koru nukariganirwo Mutumia mwega ni wa muthuri umwe Tugonere miega nenge mioru Kabogea na miego kagaya munyaka Bagea na thuria inge ni ukerira thutha Bogo nyinge ngwere na maitire dhathi stuka Stuka we Mushara wa mehia ni metino mingi Na wa mweki wega ni miago na ikeno Matungata wega ni ukona rugai Waenio ni miago koinyerereko Ukora ni koru rugeti wa njeri Rukainwa nde nyomba itange otakuma Wega wakwa wothe ngurianga wekatea Taremo ni kuma thienga urengita stuka tumwitaga Francis Rogweti rwimbo rwatukinyeria wega thai igiri cia rucini na ni kahinda riu ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina turicoka twere mugeni witu twarie cia kundu gugwitwo Avenues tuigue maundu maria matuhaririirie rucini rwa umuthi thaa igiri rucini na mumathaa kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rucini rwega nĩ thaa igĩrĩ na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa thoko-inĩ nene ya Gĩkomba kũrĩa onjoria arĩa merĩga kũhobanĩrio nĩ mũtino wa mwaki rĩu nĩ warandũrĩte thirikari ciĩranĩro cia kũmakinyĩria ũteithio
merete Inoro rucini ati thirikari nĩ yamatirikire na ĩgĩthiĩ mũgarũ na ciĩranĩro cia kũmahũra njeki nĩguo mahote kwarahũra mawĩra mao kerĩ. Oho nĩ mateterithĩtie bata wa gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩrĩa yakwamire ya gwaka gĩceceni gĩa kũhũrana na mĩtino ya mĩaki ndũnyũ-inĩ ĩyo. Mwarĩki witũ Sam Njuguna nĩ acokete kuo na agatũrehera ũhoro ũyũ. Thutha wa magana ma onjoria ndũnyũ-inĩ ya Gĩkomba gũtigwo magĩtara hathara na nĩ kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki na ũrĩa wahofanĩirie ndũnyũ ĩno mweri ũmwe rainĩkĩrĩra rĩu na ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ, mwĩhoko wa onjoria ya kũrĩhwo hathara nĩ thirikari ũthiĩte na mbere na gũkundera. Mbũgua wa Kĩbathi nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno, Lucy Ndĩritũ nake arĩ nĩ mwonjoria. Kũndũ gũkũ nĩ twakwĩrĩirwo, ona thirikari ndĩroka gũtũfariji no gũtũkĩrĩra yatũkĩrĩire. Ona matiũ ũrĩa andũ acio makuire na mathikirwo na matiũĩ. Gũtirĩ mũnene ona ũmwe wa thirikari ũrĩa woka gũkũ. Rĩrĩ mbeca rĩ kaĩ cigakiuma rĩ, mbeca ici rĩ kaĩ ciathire kũ? Tũredio thirikari itũ moke matũrehe mbeca nĩguo na ithuĩ tũhote kũhe mathirĩ mene tũhote gũcoka wĩ. Onjoria aya matũtarĩirie thirikari yamerĩte mambe makombe mbeca na nĩguo mahote gũcokia biacara ciao, thirikari ĩkĩcokanagĩrĩria kũmethera kĩng'otore na nĩguo ĩkorwo ĩkĩmarĩha, makiuga rĩu nĩ mathethũkĩte kũigana. Njĩtagwo Ngui wa Mwangi, ũrĩa ingĩenda kuga igũrũ rĩa thoko ya Gĩkomba nĩ tũthĩnĩkĩte tondũ nĩ kwarĩ na rumors icio atĩ nĩ tũkũmomorerwo thoko, na rĩrĩa kwarĩ na rumors icio ithuĩ twatongoria a block B na C nĩ twathire the relevant offices na tũkĩrwo thirikari ndĩrĩ na mũbango ta ũcio. Tũracoka ningĩ tũrakorwo nĩ ũhoro wa mwaki o block iria ciaragwo nĩ ikũmomorwo, ithuĩ tũrenda kwĩra thirikari ĩno itũ ona gavana witũ wa Nairobi Bwana Sakaja tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ oke a intervene tuiguĩre tha tu. Aingĩ ao makiuga metungumanirie makĩoya mathirĩ kuma mabengi hamwe na akombithania kĩũmbe kana nĩo macairoko, ĩndĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe rainĩkĩrĩra makoretwo magĩikara mehũgĩte marĩ biacara-inĩ kuona matigana kũgomania kũrĩha mathirĩ macio, rĩu makĩhanyũrwo nĩ amakombithia. Elizabeth Jerry arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka onjoria aya. Ona gwaka gũkũ nĩ mbeca cia roni tũroire na angĩ ona matirĩ maracokia ona kĩona tukendĩko marĩtwo ithuothe tũthiĩ tũkombe mbeca twake gũkũ ũguo, tũkĩrwo tũthiĩ twethe mbeca tũthiĩ gwa Cairoko tũgĩkomba mbeca tũgĩaka na nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ macoka gũtũrĩha. Nĩ marutĩte mũkana wa kwaga gũthiĩ na mbere na kũrĩha magoti kũngĩkinyanĩra kĩĩranĩro gĩa kũrĩhwo hathara ĩyo gĩtikũhingio. Kuna pesa ambayo inaitwa Disaster Management Fund na hiyo ni ushuru ya Wakenya. Tutazuzia kulipa ushuru ili kusudi muweze kuja hapa mtuambia kwamba tutafanya biashara kivipi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũthiĩ kũrĩa Mũrang'a rĩu na andũ maigana ona nĩ marahonia nguraro cia kũrĩo na magego kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kairi-inĩ mwena wa Gĩkoe gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathioya. Nĩ ngero ĩrahanĩkire hwaĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ acio marahithũkĩirwo na mararĩo amwe ao rĩu magĩtigwo makĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ kũrĩa marahanyũkirio. Mũĩkwĩrwo ũcio nĩ aracokire gũikio ngono nĩ mũingĩ na araneanwo kũrĩ maabitha a borithi arĩa maramũhũnga mahori makĩratanywo kũmũrangithia mbaũ-inĩ ũmũthĩ. Nĩ gĩko kĩhanĩkĩte rĩrĩ gũkoretwo kũrĩ na wagagu mũingĩ kũrĩa mwena wa Ruiru Kiambu thutha wa mũndũrũme ũngĩ nake kuonekana mbica-inĩ cia thimũ akĩhithũkĩra andũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ gũkĩgĩa mairia na akamatambura na magego. Victor Kinuthia arĩ na ũhoro ũyũ. In the mighty name of Jesus Christ, I release fire in this town, Jehovah. Jehovah Jireh, release fire in this town, Jehovah. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩreyumĩririe itũũra-inĩ rĩa Kairi-inĩ mwena wa Gĩkoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ cia ũtukũ thutha wa mũndũrũme ũmwe kwambĩrĩria gũtharĩkĩra andũ na kũmarũma akĩmatamburaga mĩĩrĩ-inĩ yao. Lucy Wangui wa Mũtuota nĩ ũmwe rĩu ũtigĩtwo na nguraro njũru guoko-inĩ na ngingo agĩtarĩria ũrĩa aratharĩkĩirwo nĩ mũndũrũme ũyũ akiuma Macakaya na arambĩrĩria kũmũtambura mbere ya hotete gwĩteithũra. Niĩ gũthiĩte kũndũ maomboreci-inĩ mwanake ũcio ngora ndahĩngwo nĩ gĩtĩ ndagwa anuma igoti na guoko na thutha ũcio akorwo akĩhũra andũ angĩ na mahiga. Andũ angĩ arĩa mararũmirwo nĩ mũndũrũme ũyũ nĩ maratwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Nyakĩanga na Kĩrĩa-inĩ kũrĩa mũingĩ ũracokire kũnyita mũndũrũme
mũndũrũme ũyũ na kũmũthaya na mĩkanda moko na magũrũ atanatharĩkĩra andũ aingĩ. Na matwarwo Nyakĩanga ũmwe atuĩka wa gũtumwo, nake ũcio ũngĩ atuĩka ndangĩthondekeka Nyakĩanga atwarwo kwa mũbĩa. Na rĩu nĩakĩrumĩte andũ aingĩ na atuĩka wa kũnyitwo nĩ mũi. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini thutha wa mũndũrũme ũngĩ gũkorwo akĩrũmana kũrĩ andũ itũũra-inĩ rĩa Gĩtothua Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa rĩu ũrigithĩtie. Tulivurugana naye akaswing na mkono yangu ya left, afu ndiye akaniuma kidole. Tulipomalizana hivyo akauma ule tulikuwa naye na rafiki yangu kielekea dukani. Tungetaka kuambia watu wa Ruiru wajichunge sana takote injini. Kijana mmoja akaumwa vidole zake viwili vibaya sana, na kijana wa pili akaumwa mdomo kiasi cha kwamba ameharibiwa uso kabisa. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia, riboti yo kuma kũrĩa Kairi-inĩ Mathioya nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mũthikĩrĩria na njĩra ĩgũithana wega nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. View service ya Toyota yaku Sifao Mobility na hota gukorwo uri customer 10 wihotanire service itari na marihi ya muigana wa ciringi 24,000 na magana kenda. Igithia mwaka waku muthi hora thimu 0719 029 000 wigithia mwaka waku. Faulu Bank niyo bengi ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria, ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgasevu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 11 mũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ tũraria ndeto cia haha ciĩgiĩ biacara kana maũndũ maku marĩa ũkoragwo ũgĩka ma biacara. No mbere ndareke nyambe ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa Sifao Mobility. Na Sifao Mobility wĩra wao mũnene mũno ũkoragwo ũrĩ wa kũrora maũndũ ma ngari, na mweri ũyũ marĩ na July Toyota Service Promotion. July Toyota Service Promotion o nĩ kuga mũndũ wothe ũkoragwo na ngari ya Toyota angĩingĩra gwa Sifao Mobility ekũheo motungata atekũrĩhio oro na ndururu. Ũndũ ũngĩ nĩ ũyũ,
ati ungiingira wi customer wa 10 nyugwikirwo service ya toho ya ciringi 24,900 wi customer wa 10. Ningi wi muhe discount ya gicunji kia 20 hari igana gia guthondekerwo ngari iyo oro ndumwe na spare parts. Ugubatara guthie branches ici ngukugwetera haha Nyeri na Nyuki, Mombatha na Eldoret. Kuu nikuo uguthie utungatirwo ni Sifao Mobility. Wi mutwarithia wa ngari ya Toyota, ngari yaku ni ya Toyota, we ukoragwo na Toyota double cab, single cab, automatic, manual, ukoragwo na 2 wheel kana 4 wheel, ni hinda ya kuingira korea gwa Sifao Mobility wamukire service ira tugaga ni a free minor service ya ciringi 24,900 wi customer wa 10 ucoke wehererio 20% ya labor oro mwe na spare parts. Muthikiriria ingira korea thimu-ini kwa WhatsApp andika kiugo service kuri namba 0748 577 no hore namba no 0719 029 000 na 0719 029 016. Guku ni kwa Sifao Mobility magikorobũia thiini wa July Toyota service promotion no kahota gukorwo kirorerwo ngari yaku gutari marihi no gakorwo kihotanira service ya ciringi 24,900 na toguo tumuthikiriria ukehererio discount ugekirwo discount ya 20% hari labor oro ndumwe na spare parts. Karibu sana muthikiriria uthii na mbere na gutuma SMS ya service uhote gukorwo giteithika na njira njega. Hindi wengi mwarimu mucio ni ari na mugeni yari nake na mugeni ucio aumite kambuni etagwo Avenues na arimi ingi muno makoretwo makiuga matihotire kuigania ndeto cia andu acio no mende kumaigua no mende gutaukwo hari andu metagwo aggregators. Kwa mfano we uthiaga na kuu kwanyu ukagurira andu iria wagurira andu iria ukendagia haria na ATM ni urabatara mbeca kana uguragira andu anyu ngurwe kana uguragira andu anyu nguku ore ukoragwo gika riu we aggregator ni hotaga gukorwo githii kwenderia mikawa iria minene ukareho thiku 30 thiku 45 tareke tuigue andu aya Avenues ndeto iria mari nacio muthenya wa muthi twina njamba haha ne gutwira ritwa riayo na wira uria koragwo ikiruta kuria kwa Avenues. Karibu sana. Thank you muno Jeff, na nigugeithia athikiriria aitu othe mwa rucine rwo muthi na nyende kuga ati ni ngenete muno nigukorwo ngicoka haha. Ni wagweta hindi we gitwari na Jeff twari na Mr. Mushwe na ni twatenderithirie ndeto ino ya Avenues Financing tondu hamare twani njitagwo Emmanuel Muraibugwa na nyumite kure itura-ini ria Gatundu Githaruru kune kuo mucie na thini wa kambuni na Avenues ngoragwo ngirugamirira ruhonge rwa business development kana andu aria mekaga marehaga partnerships thini wa kambuni na umothe tikwaria ciakwa muno ngwenda twaririe murimi ucio we hau ucio rahura biashara ya urimi na nyende kuga atiriri kambuni ya Avenues ne kambuni ikoretwo thini wa bururi wa Kenya riu miaka 5-6 na ni tukoretwo tukinyitanira na huri a biashara kana arimi a biashara cia ngirigaca thini wa ikiro ciothe bururi-ini uyu witu na ni wega muno ndeterithie andu matigeciria ati ni hindi tuoka ni tukoretwo guku na ni tukoretwo tukiheana financing cia urimi kana andu aria marahura biashara thini wake urimi na njuge na njira huthu muno ri mundu uratuthikiriria muthe ni ayuria atiriri Avenues Financing iheanagwo atia kana nie ndeta murimi wa biashara ri ingihota kugiana kana ingihota kuoya financing ino atia njuge Avenues Financing wa mbere qualification ya mbere ni ya mundu wothe urahura biashara thini wake wa ngirigaca yes. Iyo niyo basic requirements o toria kwina huri aige ya biashara sector nyingi akorwo muthikiriria witu muthi arahura biashara thini wa ngirigaca number 1 ucio ni ahetukite almost more than 50%. Number 2 gauga atiriri products citore cia ngirigaca ri iheaga arimi kana ahuri a biashara aria me value chains kana ikiro ithano tondu ariri kuna andu marahura biashara thini wa urimi no matihanaine othe no wagweta andu aria me in the dairy value chain kana andu aria marahura biashara thini wa iria mundu wothe urendia iria in any form akorwo arendia ATM-ini kana ara supply gwe cooperative kana ni arathondeka iria riu akaruta products ta yogurt kana cheese kana any sort of processing mundu ucio no ahote guteithika na Avenues Financing. Ni tondu wake twina products kadhaa iria ingihota kumunyitirira nego ciuga baadaye
Andũ arĩa angĩ tũra support thĩinĩ wa ũrĩmi rĩ nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa poultry ũrĩmi wa ngũkũ na andũ acio nĩ a maita merĩ kwĩ mũndũ ũrarĩithia ngũkũ icio nĩgetha ciume nyama arĩa tugaga nĩ cia broilers kana ona kienyeji na kwĩna andũ arĩa angĩ mararĩithia nĩgetha mahote gũtwenderia matumbĩ yes koguo tukauga andũ acio nĩ maita merĩ meat nĩ andũ arĩa broiler kana kienyeji meat chicken meat na kwĩna andũ arĩa mareka eggs matumbĩ koguo mũndũ wothe ũrahũra biacara ĩyo rĩ ĩtondũ nĩ tuonete especially atumia na yuthi nĩ turona nĩ mathiĩte gĩkĩro kĩega mũno ũkona andũ acio nĩ maigĩte ngũkũ ta 5,000 ũngĩakinya 3,000 ũngĩ 10,000 na akahota nginya kwandĩka matumbĩ make metagwo na label fulani na mũndũ ũcio akoya matumbĩ macio akahota gũtwara mĩkawa-inĩ kana mathukuru-inĩ kana mathibitarĩ ĩtondũ matumbĩ nĩ mararĩo mũno thikũ ici koguo mũndũ ũcio rĩ tũtikũmũrora tu eta mũhũri wa biacara tũkũmũrora tu eta mũrĩmi ũrĩa ũrahũra biacara thĩinĩ wake wa agriculture gũkinya hau twĩ hamwe koguo nĩ twa wambe uthikirie kana ndanyita muramba wamba gweta andũ maita merĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara ya iria rĩ ũguo nĩ kũrĩ andũ marogotaga na kũu gĩcagi-inĩ andũ gwitũ Thamanda mũndũ na ATM gake kuma hau rĩ either endagia na ATM na twaraga cooperatives kũrĩ mekaga value chain yogati kanĩkĩ na maũndũ mangĩ ta macio ũcio nĩ mũtĩ wa mbere mũtĩ namba 2 andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wa ngũkũ ona utanathiĩ mũno he iria nĩ ndagweta andũ angĩ metagwo cooperatives tondũ wa rĩrĩ ũngĩrora kũndũ ta Meru na Embu na Nyandarua nĩ mena cooperative nyingĩ mũno ireka iria aggregation makoya iria kuma gwĩ farmers mageka value addition mageka cooling na mageka pasteurization na magacoka gũtwenderia by products iria ona andũ ta acio nĩ tũranyitanĩra nao na tũkahota gũ-support andũ arĩa mararutithania wĩra nao kĩũria rĩu tũngĩkorwo twĩna cooperative ĩtagwo Kena Golf whatever no mũhote gũ-support cooperative ĩyo na mbeca nyingĩ na tũnyitanĩre nginya cooperative nginya gũ-support andũ arĩa maramarehera iria ithe nduona andũ acio kugaga mathiaga kũrogota iria na kũu icagi-inĩ andũ a nduthi tũmeta aggregators typically they are suppliers mũndũ ũcio nĩ aramenya aragũra iria rĩake kuma gwĩ farmers ta 50 kana 100 gĩcigo fulani akinya lita ciake rĩ akarehe gwĩkĩ cooperative cooperative nayo geka kĩndũ gĩtagwo cooling kana pasteurization na ĩgacoka geka value addition magathondeka yogurt na magatũthondekera long life milk koguo unaona value chain icio ciothe andũ acio othe marahũra biacara hau rĩ ĩtondũ hena andũ aingĩ hena ũrĩa ũrarehe supplies na nyingĩ andũ acio a iria rĩ kwĩ mũndũ bado ũrehaga irio cia ng'ombe nĩgetha cooperative yo irio icio distributor farmers ona andũ acio nĩ tũranyitanĩra nao andũ a feeds na tũkahota kũrutithania wĩra nao na cooperative tondũ ũndũ ũrĩa tuonete cooperative rĩ rĩmwe nĩ magaga mbeca cia kũgũra enough feeds no mũrĩmi harĩa nĩ aratinda akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩmũreheire iria rĩakwa ng'ombe yakwa ndĩrĩ na irio kana ndĩrĩ na cumbĩ kana nĩ kwenda ndawa ici koguo tukauga atĩrĩrĩ avenues financing no tũnyitanĩre na Kingo wauga Kinangop cooperative na tũmahe credit line kana mbeca iria ikuhota ku make sure matiraga irio cia ng'ombe between date 1 na nginya marehwo kana media iria rĩrĩa nĩgetha mahote gũteithia mũrĩmi mũndũ gwĩtwo Mbũgua harĩ ũndũ ũngĩ wĩna confusion mũrĩmi andũ arĩa thiĩ twaragĩria haha aingĩ rĩ nĩ arĩmi harĩ mũrĩmi ũrarĩma ng'ombe ciake harĩ mũrĩmi ũrarĩma mbũri ciake harĩ mũrĩmi ũrarĩma ngũkũ ciake nĩkĩ avenues financing itara fund mũrĩmi mũrĩmi tarũ nĩ Jeff hau nĩ wega ũtheri nĩgetha rĩrĩ andũ matikahũre thimũ magĩkwĩraga niĩ ndĩ mũrĩmi ndenda ciringi 50 njĩke kaũndũ kana mũrĩmi ndenda ũguo rĩu wa mbere rĩ challenge ĩrĩa ngwamba he mũrĩmi rĩ nĩ gwenda arĩmi othe mambe matige kũhũra biacara mena guoya arĩmi nĩ mambate gĩkĩro kĩa igũrũ maregister carbon na mahingũre till numbers kana pay bill kana bank accounts nigetha wewe ta Jeff akwa wĩ mũrĩmi rĩ ndoka gũkũhe financing rĩ nĩ ngũhota gũku understand
kana nĩ ngũhota kũmenya mbeca iria wendagia iria ũhũthagĩra na profit ĩrĩa wĩkaga atĩa faida ĩrĩa wonaga tondu challenge ĩrĩa tũkoretwo nayo na arĩmi-rĩ nĩ gũka kwanga gũkora Jeff ũkanjĩra wĩ mũrĩmi ndakwĩra he statement rĩ ndũrĩ ndakũria wendagia mbeca cigana rĩ ndũrĩ na records ndakũria wendagia kũrĩ ndũrĩ na records koguo rĩ twĩta financial rĩ tũkaremwo nĩ gũfund mũrĩmi no mũrĩmi ũrĩa ũthiĩte ikĩro rĩa igũrũ rĩ tondũ ndakwĩra kwĩna arĩmi mebangĩte mũno ũkona mũndũ ũcio nĩ registered company ararĩma ngũkũ kana ararĩma mbũri kana ngũrwe na atwara farmers choice kana ekaga ũkona mũndũ ũcio nĩ ekĩrĩte mĩbango ya kũrũgamĩrĩria ũrĩmi wake ĩta biacara rĩ acio nĩ tũraruta wĩra nao na rĩu tũcoke harĩa mbere rĩ twagweta sector igĩrĩ ya iria na ya ngũkũ hena sector ingĩ ithatũ itekũhutĩtie ya gatatũ rĩ nĩ andũ arĩa biacara ciothe iria irendia kana iria ira support mũrĩmi harĩa thĩ na indo ta farm inputs tukauga acio nĩ agrovet na feeds duka iria mendagia feeds indo andũ ta acio tondũ andũ acio rĩ nĩcokete kuona atĩrĩrĩ nĩmo nĩ maremagwo nĩ kũnyitĩrĩra mũrĩmi nĩ tondũ season rĩmwe ndũĩ season ciacenjirie mbura yahota kwanjia kura ũmũthĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ arenda gwĩtia stock he distributor kana he supplier wake no arora bank account rĩ ndarĩ na mbeca tukamwĩra atĩrĩrĩ nĩ atiga gũthumbũka tondũ tutirenda mũrĩmi oke kũgũra kĩndũ duka-inĩ yake anjie kuga ndirĩ na stock tukamwĩra atĩrĩrĩ ũka kuoya Avenues Financing tũnyitithanie na supplier kana distributor waku nĩgetha hĩndĩ ciothe wenda gwĩtia stock rĩ no ũkahũthĩra Avenues Financing ũgetia stock in the right time season ĩtaneka atĩa ĩtanacererwo icio nĩ sector cigana ithatũ koguo icio tũmetaga input value chain nĩ twaria ũhoro wa poultry value chain na nĩ twaria ũhoro wa dairy value chain ĩyo ĩngĩ nĩ horticulture andũ arĩa othe kwanja especially suppliers mũndũ wothe ũthiaga akagũra indo iria cirauma he mũrĩmi agĩtwaraga kũndũ ta supermarkets kana thibitarĩ kana macukuru kana ona akendia in retail tarĩ ũguo kugaga andũ arĩa mathiaga gĩcagi mĩngĩ makagũra mĩkorobia kana mũndũ ũcio nĩ agũra mbembe kana mũndũ ũcio nĩ agũra mboga kana sukuma wiki kana spinach akaihũria truck akarehe supermarket ĩrĩa tũthiaga kũgũra kana akarehe mũkawa-inĩ ũrĩa tũthiaga kũgũra mũndũ ũcio tũmwĩtaga ke is a supplier koguo nake tũkamwĩra atĩrĩrĩ andũ acio metagwo aggregators na suppliers rĩ andũ arĩa othe mararuta wĩra in the horticulture sector ona angĩ mathiĩte igũrũ mũno magatuĩka exporters othe nao no tũrahota gwĩka atĩa kũmahe financing na twĩna products iria ingĩhota atĩa kũmateithĩrĩria na nĩngũcigweta tũkĩrĩkia then mũico rĩ twĩna andũ arĩa mekaga livestock kwĩna andũ maragĩra ng'ombe na mbũri Garissa makarehe gwĩ kambuni ta Farmers Choice makarehe gwĩ kambuni ta Kenya Meat Commission kana ona magatwara ithĩnjĩro iria tũĩ ta rĩu Boma tũiguaga sijui Dagoretti andũ acio othe rĩ tondũ nĩ ahũria biacara ingĩ mũno rĩ kwĩna ũrĩa ũrehire kwĩna ũrĩa nyingĩ wathi kũgũra nyama andũ othe abucĩre andũ acio othe rĩ kana ona meat suppliers tondũ wathi mũkawa kwĩ mũndũ ũgĩtwarire nyama kũu andũ acio othe nao in the livestock value chain tũkamera nao we have products and solutions iria mangĩteithĩka thĩinĩ wa ũhũri wa biacara ciao nĩ tondũ wa introduction yo weka nĩ wega ũtũhe hihi namba ya andũ acio nĩgetha aggregators kana andũ acio maretwo suppliers mũndũ aigua nĩ wega ũheane namba nĩgetha twambe tũikĩrie hanini na twacokereria tũthi na mbere na kwaria ciĩgiĩ Avenues Financing mũndũ ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ thaa ici twĩna namba itũ ya 0795 021 243 iyo nĩ namba itũ ya customer service twĩna contact center na ũngĩmahũrĩra thimũ nĩ megwĩka atĩa nĩ megũgũteithia kana angĩkorwo ndũkũhota kũhũra thimũ twĩna kĩndũ gĩtagwo USSD ĩrĩa ya kũhinya star something iyo nayo nĩ star 789 star 89 hash koguo mũndũ ahinya ke star 789 star 89 hash wahura either uhure iyo kana ukihure 0795 021 243 ni ugukorwo ukinyitanira na ithui tugicokereria tukorora mathina maria murimi akoragwo namo tondu murimi wauga wira wake no kurima ni akoragwo na ng'ombe 5 kana 6 kana 10 no ndamenyaga atiriri ni baita athondekaga kana hathara athondeka kana akoragwo nayo twacokere ni tukorora horo ucio nigetha tumenye uria
tungikinyukithia ikinya kana tungikinyukia ikinya tuthie mwena ucio ungi. Asante. Karibu sana muthikiriria, ni ndereti haha turarangia na Murai uhoro wigie uria ungicenjia mwikire waku wa mawira, murutire waku wa biashara no hote gukorwo ugikiona mbeca na njira njega, na nikio twina Avenues Financing. Ni twari nao mweri ucio rathirire, umuthi ni megutucereire oguthathaura makiria maundu maria matahotire gukorwo magicokeka. Riu ni thaa 2 ihitukitie ndagika 27 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana rere ni thaa ria hagaria. Inoro Inoro rere ni thaa ria hagaria. Githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andu aingi ni mahuthagira dawa ya magego, no andu aingi ungimuria ri maugaga bora kiri dawa, bora githindia kinya magego. No aca, ni ufatarite hindi yothe urarora dawa yaku kana uragura dawa yaku ya gukinya magego na kana guthambia kanua, ugatigirira ati ni dawa ikinyanire ikiro, ona ningi ni dawa atiriri ndiguguthuukira, na koguo ni ugukorwo tutokurora urarora dawa ya guthambia magego, indi nginya ni uramenyerera ugima mwega waku wa kanua. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugino iregiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego, gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na eduka-ini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Negokuona nekava habe mote igoro. Mwathani agocwo, njĩtagwo Helen Muthoni na ngenda kwendithĩria Inoro FM na aria othe marutaga wĩra kũu na aria othe mendete Inoro FM. Happy 23rd birthday. May God continue expanding you beyond the wildest imaginations that you have. Nitumwendete Inoro FM. Inoro shesheni hakuhi Inoro Inoro thaa 2:30 ni kahinda kega ga gucokereria, no tutanacokereria mwene ngari ya Toyota ni wendereda kwariria rucini rwa umuthi ni tondu Sifao Mobility mari na kiumia kiega gitagwo July Toyota Service Promotion. July Toyota Service Promotion ni kuga ati we mwene ngari ya Toyota ni uraheo utungata kana motungata makurorero ngari yaku utekurihio oro na thumuni. Ningi uri na mweke wa kwihotanira free a service ya shiringi 24,900 customer wothe namba 10. Kuma hau muthikiriria we muhe 20% discount hari indo irio kugura spare parts orodo mwena liberia ugukorwo kana liberia ugukorwo urihitio wehererio 20%. Turathie branches ici ngogweta Nyeri ni imwe na Nyukie, Mobatha na Eldoret. Sifao Mobility Service Department magakuririkania atiri we mweri uyu wothe we murumbuye na ni ugutwara tu ngari yaku ya Toyota urorerwo kana ina thina o wothe wathondekerwo we mwehererie 20%. Bonus ni ati we namba 10 ugwikirwo service ya shiringi 24,900. Wina Toyota Hilux double cab, wina Toyota Hilux single cab, wina automatic kana manual, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, wina gari muthemba wa Toyota o yothe igira kuria Sifao Mobility Nyeri County na Nyukie, Mombasa, Eldoret, na no utume namba kana utume kiugo service kuria kwa WhatsApp namba ni 0748 577 347. Kifogo mugwanja inya inyanya ithano mugwanja mugwanja
ithatũ inya mũgwanja namba no hũre no kĩbũgũ mũgwanja ĩmwe kenda kĩbũgũ igĩrĩ kenda kĩbũgũ na 0719029016 tucerere muthenya wa muthi mweri uyu wa July Toyota Service Promotion ni gukorwo giteithika kuma kuria gwetagwo Sifao Mobility na hatiri undu ungi muthikiriria ikinya riu ni twarikinyia hau ndagika ici ingi tuthi na mbere na muthuri gwetwo Murai twarie cia Avenues Financing. Murai, yes, turaria horo wigi murimi arimi no kurima mararima na mararima urimi uria tugaga urimi wa kawaida no gakora mundu ucio ndakuraga ndaharukaga ng'ombe ndongagirira na no kure na ng'ombe nyingi muno no iria riumaga kaga karia kanini muno. Hihi thina witu ni uriku tarimi? Gwiciria uria tuonete thiini wa urimi ri tondu nitukoretwo ikiro nyingi bururi-ini wa Kenya. Recently turare Mount Kenya iri ya rugongo, turare Meru, Embu, Tharaka Nithi na Laikipia County. Thaa ici tukiaria nawe twi mwena uri wa Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega na Uasin Gishu County. Gwiciria undu uria turona uhinyiriirio urimi-ini riri ni undu wa kwaga professionals aria marateithiriria arimi kuhura biashara ya urimi na njira iria yagirire. Ungirora arimi aria othe marahura biashara yo na in partnership na experts. Tariu ku matura macio mothe turaria ri ni turi na andu metagwo partner distributors. Na andu nginya ni makoragwo na andu professional megwitwo agronomist. Andu marateithiriria arimi aria moete ikinya riu ria kuhura biashara yo na njira iria yagirire gwika maundu na gugatia gwika maundu uria magirire na njira cia kiriu. Toko hada kana toko kugia na mahiu kana ng'ombe. Ni wagwo ni gukorwo ukirora maundu tuginya ma breeding na ugacoka ukarora atiriri ndirahuthira mbeca cigana guthondeka iria rira ndirahuthira ndirenderia u na aragura na mbeca cigana na profit yakwa ni iriku. Nyingi gwacoka guka maundu ma quality. Ni urahuthira irio iria ciagereire, ni urahuthira dawa iria ciagereire. Koguo tukera arimi atiriri ukihuraga biashara yo yaku yorimire oya ikinya ria guthie na kunyitanira na experts aria me hakuhi nawe. Tondu undu uria ungiothiete na mbere ni atiriri information ino i hakuhi na ithui no tutirenda gweka atia kumioya, tutirenda kumioya. Tukwanjia kuga acio mena goro mena ki no acoka weka mathabu maku ri ona ukikaga uri ureka ri ndurathondeka ki ndurathondeka mbeca. Tugacoka tukera arimi atiriri tiga kuhura biashara yo utekwandika na utekuhota kuiga records. Oya records na wige records ya maundu mothe ureka either ni irio wagura ni arimia wira urihire ona wirihe tondu twarire tugithie kunyitanira na andu ni tuonaga atiri ukoria mundu atiriri uthondekete mbeca cigana meri wengi itandatu urariho ukaigwa mundu akwira ndingihota kumenya wega ukamuria atiriri wirihite mbeca cigana agakwira ndirihite oyaga mbeca iria ciakatia cioneka. Koguo tukera andu atiriri reke tuhure biashara ya urimi uria yagiriire iga records, huthira softwares, huthira CCTVs, huthira computers nietha wetio records cia biashara yo yaku ya urimi ukahota go produce na nietha andu ta ithue aria turaheana financing tuhahota kumenya atiriri biashara ino yaku ri yagirire ni kuheo mbeca kiwango fulani na ucoke unyitanire na andu ta distributors na andu aria me professionally able gukwira atiriri what do you need to do nietha biashara yaku ithondeke ki ithondeke mbeca ini. Bas haria riu harokira kiuria ni haha mbeca iria muraheana muri ta Avenues Financing ciambagiriria mbeca cigana na irikagirira mbeca cigana mundu agirine gukorwo akirihana mieri eigana kana miaka eigana? Okay, financing ito ni ya mwanya muno nyambiririe njuge oguo tutiraheana mbeca tutekumenya mbeca ici iraguteithia atia kana urathie kuhuthira gwika atia. Na nikio nguga atiriri twina products cigana tuna products ithano na products cire ni irateithiriria o value chain gwicen twari ohoro wa value chain ithano iria tureka atia turanyitirira. Tuna products tago agri credit line. Agri credit line ahuri a biashara thini wore mi maheagwo up to 500,000 cia kwanjiriria ebeshiria mundu ekuheo cia mbere. Na product ino iteithagia andu aria maragura kana kwendia indo
thĩinĩ wa ikĩro kana kũrĩ regions iria tũtarĩ na partners. Tarĩu andũ acio tũkugaga metagwo aggregators, andũ acio tũkugaga metagwo agrovet kana cereal shops, andũ arĩa marendia mbembe, mboco, ndengũ. Tarĩu tũrarĩ mwena wa Meru, tũranyitanĩra na gĩkundi kĩa ahũri a biacara arĩa mendagia cereals gĩtagwo Gakoromone Cereals Association. Tũrathiĩ tũramekĩra handũ about 100 traders, tũramathomithia ũhoro wa avenues financing. Tondũ andũ acio mathiaga makagũra ndengũ kana mbembe kana mboco kuma kũrĩ arĩmi in the Meru region kana Tharaka Nithi, magacoka magoka magacienderia harĩa market kana Ndũnyũ, Gakoromone market. Andũ arĩa me mwena ũcio nĩ moĩ Ndũnyũ nĩ nene mũno. Koguo tũkamahe kĩndũ gĩtagwo agri credit line. Mbeca ici iramahotithia kũgũra stock ya duka ciao rĩrĩa season ĩkĩ igũrũ. Nĩgetha nao magacoka makenderia mathukuru na makenderia mũndũ tawe ũngĩthiĩ hau no ũgũre ngunia ciaku ciganona na makahota gũthondeka kĩbaida. Ĩyo nĩ product ya mbere. Kwĩna product ĩngĩ ĩtagwo agri supplier financing. Nĩ tuge we ndũrĩ na ihinda rĩu rĩa gũthiĩ kũgũra kwĩ mũrĩmi, no ũthiĩ harĩa Gakoromone kana no ũthiĩ haha City Market ũgũre nyama kilo 1,000 ucoke utware mũkawa ũrĩa uhetwo LPO. Gũtirĩ andũ aingĩ mũno mareka supplies. Kana utware thukuru ĩrĩa kuhete tender, kana utware thibitarĩ. Andũ acio nao gakora atĩrĩrĩ, matwara supplies icio rĩ nĩ makoragwo na gathĩna kidogo, tondũ matirĩhagwo on cash, marĩhagwo after 30 days kana 60 days. Koguo gakora mũndũ ũcio rĩ aihũrĩtie failo-inĩ yake invoices, no ũgakora mũndũ ũcio amũria kana na mbeca gakwĩra ndarĩ. Koguo turera agri suppliers atĩrĩrĩ, akorwo we supplier wa indo cia agriculture, any produce item, nyama, iria, cereals, kĩndũ gĩothe, tiga gũikara na invoice icio. Ũka na invoice icio kwĩ avenues na nĩ tũgũkũhe up to 85% of the invoice value. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, na ngũhope no wanyita, akorwo we wĩ supplier wĩta Jeff, nĩ ũsupplyĩte indo cia milioni 1 gwĩ thukuru fulani, ũngĩũka na invoice ĩyo rĩ tũgũkũhe mbeca cigana immediately. Wauga nĩ 1 million? Yes. Ndũgũkĩhe nyingaingĩ gũkĩra ũguo. Aca, ndauga atĩrĩrĩ wĩna invoice ya 1 million shillings. Yes. Na nĩ ndauga atĩrĩrĩ, avenues tũgũkũhe financing immediately against that invoice ya 85% of the invoice value. Handũ ha kwĩ ngiri magana manana ma kĩndũ. Yes, my 50. Rĩu handũ wa weterere thikũ 60 ũrĩhwo rĩ, kotangĩũka na invoice ĩyo ĩ tũkũhe maku manana ma 50 ũhote gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere gwĩka atĩa gũ supply. No na rĩu hau nĩ tũrateithĩrĩria andũ ta acio. Number 3, tũgacoka tũkera andũ arĩa mareka value addition. Tarĩu nĩ tuge ũgĩraga indo ta ndengũ kana ona nyama kana vegetables, spinach, kinare kana na gũkũ magena. Wagira spinach icio rĩ ugoka ugacipack ona ugacitinia. No urona thikũ ici urathiĩ supermarket ugakora vegetables itinĩtio na igapakwo na ugakora ciĩtagwo Jeff Greens. Koguo tukauga atĩrĩrĩ, handũ ha mũndũ ũcio akwameke biacara rĩ twĩna agri buyer financing. Kana ugakora mũndũ ũngĩ ureka ta gĩthĩi kĩa mũtu, ugakora Jeff nĩ arĩ gĩthĩi kĩa mũtu, agĩra mbembe Trans Nzoia na agathĩa mũtu agatuhe mũtu wĩtagwo pembe kana kĩndũ ta kĩu. Mũndũ ũcio rĩ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ aragũra cereals kana raw materials kuma gwĩ suppliers aingĩ. Ugakora mũraini amũrehagĩra mbembe, ũngĩ akarehe kĩndũ kana andũ arĩa mathondeka irio cia ng'ombe. Tukamera atĩrĩrĩ, handũ ha kũrĩha suppliers aku in credit, tukamera atĩ ndeherai nĩ ngamũrĩha next week rĩ, tugakũhe credit line kana agri buyer financing, mbeca ũngĩhũthĩra kũrĩha suppliers aku upon delivery. Koguo ukahota gwĩka atĩa kũrĩha suppliers aku immediately after delivery of goods. Koguo ndũgũkwama wĩta processor kana wĩta manufacturer. Koguo na tugakũhe kĩndũ gĩtagwo agri buyer financing. Tugacoka tugathiĩ kwĩna andũ arĩa mareka retail, andũ arĩa magũra stock mũno. Duka cia irio cia ng'ombe, duka cia fertilizers, duka cia agrochemicals. Andũ aya magũraga stock either on a weekly basis kana every after 3 days. Ugakora mũndũ ũcio nĩetia stock kuma kwĩ distributor kana manufacturer ũrĩa mũheaga stock yake. Tukamwĩra atĩrĩ onake akondaĩ na mbeca rĩ nĩoke tũmũhe stock financing. Hĩndĩ ciothe akĩenda kũ-order stock kuma gwĩ supplier wake, agatũhe invoice ĩyo, tukarĩha supplier wake, nake akareherwo akareherwo stock.
Iyo niyo nayo twikaga stock financing. Okay. Koguo akora financing itu ri ni very flexible. Twina products icio ithano na each of those products ni ithondeketwo undu ikuhota go fit the value chains iria twaririe. Tugire kwina value chain ya iria, kwina value chain ya inputs, andu acio mendagia agrochemicals na fertilizers, na kwina value chain ya horticulture, na kwina value chain ya livestock, na kwina value chain yake ya poultry. Koguo ukakora products citu ri ni ithondeketwo in a very flexible way. Ati we woka wita muhori wa agribusiness kana kilimo biashara, tuguikara thi turore atiriri uhuraga biashara ke iriku na noria kiuria kia mekurihana ihinda rigana atia ciothe itihanaine ni tondu wa riri tari wako Jeff ugiraga nguku lete Kirinyaga ri ugoko gacirehe city market ndio city market ha Nairobi nguria atiriri wagira nguku icio kuma kwi murimi umuthiri uguciendia na thiku cigana nguku wagira ko kwi murimi maybe needs a day or two. Riu no wakiona biashara yaku ri tutingikuherwo ni rwa mwaka umwe no tukuherwo ni rwa wiki imwe in such a way that ugie na mbeca cia guthi kugura nguku ukio cirehe city market wendie na after those 3 days or 4 uturehe ke mbeca citu na wenda gucokera ri utinde ugikatia ugicokera uguo kwi mundu kwi andu angi murai murimi ri taruhe mundu njui wendagia nguku agiraga nguku na guku Laikipia agira nguku na kula Laikipia ri athiete akona handu ha gukuraga nguku ya mundu umwe ri akamera cokanirirai mege kudi uguo mamurehagira nguku 100 magana meri na makamwira atiriri ithu bia citu tuciendaga irare ithu twendaga atiriri utunengere bia citu ciothe cie kamumu uguo riu nake mundu ucio gakorwo ena thina tondu ringiri ni aguthiete agura kindu kingi mundu tocio no mu finance ni akiriwe ndireuga atiriri tocio no ateithike muno na agri credit line product emwe itu agri credit line mundu ucio angeheo 500 ri urenda kujende kuhota kugura nguku icio na nuona egukinya haria na arihe arimi acio in cash no kiacirehe city market kama agicirehe mukawa uria arenda gwika atia gutwara na after 1 week or 14 days kana thiko thate kiatia aturihe na nikyo guga atiriri products citu cia financing they are very flexible. Hena mundu ungitari uria tukuga ni supplier wa supermarket no kwa arehaga bebe kana bosho supermarket mundu ucio no korwo andikirwo kana agreement iria mandikanaire na supermarket ri arehagwo after 30 days kana 60 days ucio nake tukumuhe agri supplier financing na ni tukumuhe ginya up to 90 days nietha eke atia arihe riu nona all product ina thiko iria ke yagireire stock financing andu aya tukugaga agrovet na aya animal feeds mundu wothe ureka biashara iyo agrovet ugorora aria mendagia agrochemicals icio ni cikaraga muno duka-ini koguo icio no tumahe financing up to 90 days no ugorora mundu endagia irio cia ng'ombe maguraga on a weekly basis niki tondu irio cia ng'ombe ni ithia haraka muno second ni cioyaga space nene muno duka-ini koguo mundu ucio ndangihota kuiga stock ati ya mweri umwe oyaga stock ya wiki imwe wiki igiri akendia nyingi ageka atia akagira ingi koguo riu financing ira tungimuhe ya stock financing ikumugurira irio cia wiki imwe kana wiki iyo igiri arikia kwendia ri arihe agira stock igiri nyingi tumugurira ingi cia wiki igiri koguo financing ituru na tukuga ate wiki igiri niyo mwisho no athie ginya thiko 30 kana 60 no ni twendaga atiriri tutirenda muhuri ucio wa biashara ehinyiririe oe besha kana financing ahuthire kugura stock na arihe interest ya thiko 90 na stock irathirire na wiki igiri koguo tukwenda atiriri oe financing na agure stock na arihe interest ya thiko iria egwika atia egwikara na stock yo na nikio turagwa ni flexible tailor made financing. Very good. Kuma kuria Avenues twina murai ni urathi na mbere na gututariria uria wewe aggregator kana supplier ungehota gukorwo kiona ngombo kuria kwa Avenues Financing. Riu ni thaa 3 itigaritie ndagika 14 twabe turore mana tuhaririirio ikihanda wega thaa 3 cia rucini. Macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro
ukireherwo ni Cooperative Bank. Borithi mwena wa Kiambu ni marahitana na mundurume umwe agikwirwo kuraga andu eri na njira ya unyamu. Ikundi cia mihoni gutharikira mukawa mwena wa Lang'ata na gwithara na indo cia mamilioni ma mbeca. Na Kenya kuririkania thirikari urathi wa Kabogo uria waugire ni karutwo wathani-ini yaga kuhingia ciiraniro. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 cia rucini na Muhia wa Maina. Macio na mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwako rathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6, uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no uhote gukinyaniria merirĩria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe, ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Miaka 23 TV kuigire ukoretwo kiariria andu na matinogio niwe. Uguo ni guceceni ya Inoro FM tukoretwo tugika kwa ihinda ria miaka 23 kugerera tabarĩra citu ngũrani. Twage kuhutia ngoro na meciria na njĩra ya gukuhigia, gugucanjamũra ona gukwegeka ugaikara wi mukenu. Tukoretwo twi muruna waku wa hakuhi na nikio twitaga ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Ona riria kiundu gitu kina kindu tugutamburukagiria guoko niguo onawe ukenanire na ithuĩ, na nikio twitaga muciĩ wa tuginotana. Muciĩ wa tuginotana. Tugikũngũĩra miaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM ni aramati wao wa mwanya, na ningĩ we muthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhi nawe. Aikaria gatamayo uguthie mutamayo kinya gitamayo gatondo o kinya metondo-ini othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Inoro. Tutigarĩtie oro ndagĩka 10 tũrĩ mambũra-inĩ ma mĩaka 23 na arĩ ta njĩra ya gũgũcokeria ngatho muthikĩrĩria no tũrathiĩ na mbere na gũkĩaria na customers amwe aitũ na athikĩrĩria amwe aitũ na mũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũrai kuma kũrĩa Avenues na nĩwe tũrakĩaria nake. Rĩu no tũgũthiĩte na mbere agĩtũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ type of financing iria makĩrĩ nacio cia long term, cia short term, na no tũgũthiĩ na mbere tondũ twatigaria oro ndagĩka 10. Kĩambe athondeke namba ĩyo, ũkũheanĩte namba heana namba ĩrĩa correct. Namba ĩrĩa ya njega ya customer service oneyo ngũmũhete no itũ. Okay. No yo ni ya WhatsApp. Oyo ni ya directly WhatsApp no namba ĩrĩa ũkandĩka ka message. Namba ĩrĩa njega mũno ya kũhũra ya contact center ni 011 133 300. Okay, 011 1133300. Yes, go any. Okay. 011 133 300. Yes. Gwiciria mundu wothe ũkũhota kũhũra namba ĩyo nginya thaa ici on na nĩ egũkorwo akĩhota kwaranĩria na contact center itu wega muno thĩinĩ wa nĩ ũndũ wa Avenues Financing. Yes. Yeni tuthiĩ na mbere na harĩa tũgũtigĩire ũhoro wĩgiĩ mbeca iria mũraheana na nĩ mĩeri igana. Rĩu ngĩcoka ngauga atĩrĩrĩ, nyingĩ mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria rĩ nĩ ngũgwetete that plan itũ kana ũrĩa tũkoretwo tũgĩkinyĩra ahũri othe a biacara countrywide nĩ tũkoretwo na mũbango mwega mũno na partners aitũ regionally, na nĩ ngũhotete ngauga atĩrĩrĩ nĩ twanjĩrĩirie last year na gũthiĩ mwena wa Kirinyaga
Kirinyaga nĩ tũrĩ partners arĩa tũrutaga wĩra nao, andũ ta mazao na afya, gwĩciria mũndũ wothe wĩ Mwea kana Kirinyaga nĩ amoe, nĩ kũrĩ andũ ta New Downtown, gwĩciria mũndũ wothe wĩ mwena ũcio nĩ amoe, na tũgacoka tũgathiĩ mwena ta wa Meru. Mwena wa Meru nĩ tũrĩ na andũ ta Meru Farmer Center, na haha Nkuvu nĩ tũrĩ na Metameta, na andũ acio nĩ distributors kana regional suppliers anene muno, andũ agrochemicals na irio cia ng'ombe. Na ũngĩthiĩ mwena wa Kirugoya nĩ tũrĩ na ukulima. Koguo ũrĩa ndĩrahota kwĩra andũ nĩ rĩrĩ, tutire hanene muno nawe tondu andũ mahota kuigua avenues, wageria gũtũrora hau harĩa ũrĩ ũgatwaga, no tũgakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩhota kwaria na partners ta acio ndĩragweta, onao nĩ mekũhota gũkũnyitithania na kĩ na avenues, na nĩ mekũhota gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe wathi kũgũra kũrĩo rĩ, to mũhaka ũgũre na cash, no ũhũthĩre avenues financing nĩgetha ũhote kũgĩa kĩ na stock, kana ũhote kũgĩa na products ĩrĩa ũrenda. Nyingĩ rĩu nĩ tũkoretwo mwena ũrĩa wa Trans Nzoia, mwena wa Kitale nĩkuo tũrĩ thaa ici, na after that rĩu ningĩ nĩ tũgũthiĩ mwena wa wa Uasin Gishu, that is Eldoret, na twauma hau tũthiĩ Bungoma na Kakamega. Na apart from the distributors, nĩ tũrĩ na timu nene mũno ya sales. Koguo o kũu matũra macio mothe ndĩrathiĩ ngĩgwetaga, na nginya Nairobi, Kiambu na Ruiru nako nĩ tũrĩ na sales officers arĩa mokaga biacara-inĩ cianyu kana mĩciĩ-inĩ yanyu, makahota kũmwarĩria na makahota gwĩka atĩa, kũmenya exactly biacara ĩrĩa ũraruta nĩ ũrĩa ũngĩteithĩka na financing. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, wahũra namba ĩno itũ ya contact center, nĩ ũkũhota nyingĩ, ona no ũhũre na uge atĩrĩrĩ, niĩ ndirenda kwĩrwo ũhoro wa avenues financing thimũ-inĩ, niĩ nĩ ngwenda mũndũ oke harĩa ndĩ nĩgetha ahote gwĩka atĩa, kũndungatĩra na kũndarĩria kahora. Products ici ndĩraigua Mũrai akiuga radio-inĩ rĩ nĩ irĩkũ, na out of the 5 products nĩ ndagweta Agri Credit Line, ĩyo nĩ yahũria biacara ta aggregators arĩa mekaga supplies, kana andũ arĩa mareka retail trading, andũ arĩa mena agrovets, mena duka cia kwendia indo ta mũcere, mboco, mbembe, acio nao tũmetaga cereals and grains traders, na nginya andũ arĩa marendia groceries, kana mũndũ wothe ũrendia butcheries, butchery ya nyama, andũ acio othe no mahote kuoya kĩ product ĩyo ya mbere. Ndacoka ndatarĩria product ya suppliers, mũndũ wothe ũragũra commodity ya agriculture, mbembe, mboco, vegetables, indo ta matumbĩ, nyama, agatwara kwĩna andũ ta mathukuru kana mĩkawa kana supermarkets, na ĩgakorwo ndararĩhwo in cash, ararĩhwo after 30 days, 60 days, 90 days, 120 days. Andũ acio no tũhote kũmahe kĩ agri supplier financing. Tugacoka tũgathiĩ kwĩna andũ arĩa mareka value additional processing, acio nao tũkamahe agri buyer financing nĩgetha mahote kũrĩha suppliers ao, ta andũ arĩa mena ithĩi cia mũtu, ciĩrio cia ng'ombe, no tũmahe agri buyer financing nĩgetha mahote kũrĩha suppliers ao in cash, neguo makĩhũthĩra avenues financing. Na last but not least, tugacoka tukaria ũhoro wa kĩ, tugacoka tukaria ũhoro wa partners aitũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa the counties ngũgwetaga, the Rift Valley ta Naikuru na Naivasha, nĩ tũrĩ na Grebe, na nĩ tũrĩ na Naivasha Farmers, na nĩ tũra ona Farmers World. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, in all regions twanjĩrĩirie na Nairobi, tugathiĩ Western, tugathiĩ Rift Valley, tugathiĩ Mount Kenya, na twĩna partners arĩa me hakuhĩ mũno na ahũri aitũ a biacara kana arĩmi. Na ũngĩenda kũmenya exactly nĩ partners arĩkũ twĩnao hau hanyu, hũra namba ĩyo ndagweta ya Avenues Customer Care nĩgetha mahote gũkwĩra atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, ũngĩhota atĩa kuoya kĩ kana kuona Avenues Financing. Na namba ĩyo ndauga nĩ 0111 133 300. Wahũra namba ĩyo nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ partner ũrĩkũ kana supplier ũrĩkũ tũraruta wĩra nake harĩa hakuhĩ nawe, na nĩ megũcoka makwĩre atĩrĩrĩ, nĩ sales officer ũrĩkũ wĩ hakuhĩ nawe nĩgetha oke nduka-inĩ yaku kana biacara-inĩ yaku agũtarĩrie na ku on board to Avenues Financing. Na nĩngwenda njoke njuge atĩrĩrĩ, advantage nene mũno ya Avenues Financing, tũtiĩtagia biacara kana mũndũ indo nyingĩ. Kwĩna andũ metagia security, magetia title deed na kĩ, ithuĩ tũtiĩtagia maũndũ macio. Njugire atĩrĩrĩ, the first qualification nĩ wa mbere ũkorwo ũkĩhũra biacara thĩinĩ wake wa agriculture. Number 2,
ukorwo na bank or M-Pesa statement. Number 3 ukorwo na duka kana ona koti duka ri ugitwire kuria uikaga atia uhuraga supplies yaku no utwire uria uruta wira waku wa kibiashara. Wina indo icio ithatu tu hatari any security no hote guqualify kugia na Avenues Financing. Koguo tukauga atiriri turageria guteithiriria ahuri a biashara thini wa Girigasha mahote gutheremia biashara ciao. Tuonete atiriri financing ino enge gumeta traditional financing ni itagia indo nyingi muno ahuri a biashara matare nacio. Tariwe wathie kwe mundu wa Agrovet kana mundu reka supplies wajie kumwira hehe security ni etha gohe loan. Mundu ucio akamba akaremwo na akarigwa atiriri urandeithia atia tondu nie ndire na indo icio reka atia uranjetia. Na nikio turera ahuri a biashara atiriri Avenues Financing yukite guguteithia uweke atia utheremie biashara yaku itegugwitia indo nyingi. Ndakwira wina bank statements kana M-Pesa statements no twire biashara iri urutaga in those value chains dagweta. Ako we wa ngoko iyo ni poultry, ako we wa iria iyo ni dairy, ako we mundu wa nyama iyo ni livestock, ako we mundu wa irio cia ng'ombe kana agrochemicals iyo ni input, na ako we dagia indo ta vegetables, fruits, maize, fresh produce kana exporting items ta avocado kana matunda. Wewe mundu wa horticulture ni tuguka hari ore na tugerie ku understand uhura biashara yaku atia uguraga ko wendagie ko na tuhote gukuhe financing eguteithia wiki atia utheremie biashara yaku. Thank you very much. Twashokia gatho muno ni tondu wa gugitikira guka guku ukirikia na ndumiriri nguhe muno kuri aggregators na customers a Avenues. Thegio muno na ndigo nyabe jokia gatho kuri we Jeff ni undu wa directio twakorwo nayo. Yes. Na joke juge thegio kwi athikiriria aitu othe na ahuri a biashara ya urimi kuria guothe mari. Na ngauga atiriri andu matigetigire Avenues ne company license etwo kana ira roboyo ne CBK, Central Bank of Kenya. Koguo ugie na omereru ndukone Avenues tare company ici ciukite itaramenyeka uria irauga. Ithwe ugithie kwe CBK licensing page ni gukora retwa ritu hau. Koguo ukiruta wira na Avenues Financing ugie na confidence na urore uria Avenues Financing ingihota guteithia gwika atia gutheremia biashara yaku utare na guoya no utegwitigira kuruta wira na ithu. Koguo njuge atiriri wita muhoru wa biashara hari ori oya ikinya riu hura namba yo dauga na ni 011 academy ugarege 011 133 300 na ni etho hote kunyitanira na ithwe tuke tuone biashara yaku hari ere na tuhote guguteithia wiki atia utheremie biashara. Thank you very much. Na aside from that geithie muno andu aitu kuria muci wa Gatundu ni ndramea no ko my dad Gideon Bogwa ne rathikiriria na my mom na joke ona andu othe Avenues Paul Macharia kuria mwana wa Naikuru na andu aria angi othe Joy maraigua Gikuyu na Jeremiah Kahindo ndramea kuria Trans Nzoia makorwo magiteithia andu uhuru wa biashara thini wa kirima woremi na njira ire yagirire na ndakena muno mothe. Thank you very much. Wewe tagwa atia ndiraigwika kuhiriria microphone atwetagwa atia? Nditagwo Jacinta Wanjiro Mwangi na ndirenda kugaithia mami witu nditagwo Charity Mboro fafa witu nditagwo James Mwangi. Thank you very much. Twashokia gatho cina kuma kure kwa Avenues na tunane muthenya ucio ngi. Ni thaa 3 cia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Oroshine
borithi kuria Kiambu ni marethana na mundurume umwe uria uracukirwo mahitia ma gutharikira na nyundo na aroraga andu eri thiini wa mwaka umwe uria urathiaga na mbere. Ikundi cia mihuni gutharikira mukawa umwe kuria itura-ini ria Lang'ata Nairobi na gwithana na indo cia mamirioni ma mbeca. Na wa Kenya riu mari kuririkania thirikari urathi wa William Kabogo uria werite Ruto ati ni akaruto wathani-ini angikaga kuhingia ciiraniro ciake. William Ruto, my namesake. Hakuna watu watafukuzwa kwa serikali haraka kama sisi. Twathara mieri 12 muke mutukore na mwatukora ri ni ndikuga ati ni mwana oka ni mwana uyu ndakinya rebe-ini ri akironie kamenya. Majaji na acirithania othe mena orders cia kurugamia uthuthuria kumana na ungumania. Tutigwitikira kuapia mbere ya majaji aya nginya macira maria matwarite magoti-ini kurugamia uthuthuria na thitango meherio. Ni nguthiite kundu maomboresi-ini mwanake ucio ngora ndahingwo ni giti ndagwa anuma igoti na guoko na thutha ucio akorwo akihura andu angi na mahiga. Rucini rwega ithaa-ini riri ria thaa ithatu ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi na Otana. Inoro FM ni mohoro maitu ma ithaa riri. Njitagwo Muhia wa Maina. Twambiririe na uhoro wa kieha. Mundurume umwe ni oragite andu eri na agatiga ungi ari na nguraro thutha wa kumatharikira na nyundo mwako-ini umwe wa nyumba itura-ini ria Mugumo Drive kuria mwena wa Kiambu. Borithi maraiga mwikuirwo kurikanite ta Moses Kigera haratabanirie njuragano io thutha wa gubutwo wira wa kurugamirira mwako ucio. Borithi riu ni marahitana nake thutha wake guthie riuriro riri nake mundurume uria uragurarire aratangikirwo thibitari-ini ya Kiambu. Toria turamenyithio horo uyu wa kieha ni Charles Gikuga wa Kariuki. Kuringana na mugaceru munene wa gicigo gia Kiambu ya irathiro Stephen Mutua, borithi mamenyithirio ngero ino ni mundurume uria uhotire gwithara kuma moko-ini ma mugeri ngero thutha wa gukinya haria ngero ino ikikire marakora miri ya arume eri na ungi akigirikanirwo rwa gutemangwo na banga mutwe. The scene was confirmed that indeed people had been murdered in a makeshift house and one had been critically injured. The injured victim was rushed to Kiambu level 5 for medical attention. Kuringana na aria marathuthuria ngero ino gitumi kia mwikuirwo uyu kugera ngero ino gitire kiramenyeka, no kuringana na komanda wa borithi Kiambu Erema Hassan, mwikuirwo arakoretwo afutwo wira na ithenya riake kunengerwo umwe wa aya agerete ngero. Dismissed from work because of indiscipline, sometimes back around 3 or 4 days. Yesterday he murdered 2 people as we have been told. We are following up on him. Borithi no marathie na mbere na gwethana na mwikuirwo guku magicaria njira ya uria mekumenyithia andu a family ya aria mageretwo ngero ino niguo makinyirio ndumiriri ya mutino uyu. After the analysis of the scene, we started fresh pursuit of the criminal who still remains at large. Investigations have commenced and we are yet to arrest him, but we know we are following very serious and critical clues. We know we are going to get the assailant. We have not reached out to the next of kins. We are yet to get their contacts so that we can get in touch with them. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Mwonjoria umwe mwene mukawa kuria mwena wa Lang'ata icigira-ini cia mucii munene wa Nairobi aratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nyanake kuhobaniria wira wake. Ni ngero iracungiriire guthukagio gwa kamera cia CCTV, wici wa muigana utoekaine kimbeca na indo ngurani thiini wa mukawa ucio, na ndeto ino ni yongereire guoya na haho ya ugwati wa ikundi cia mihuni iria ikoretwo igithayo ni ateti na guthararia thayo wa muingi, undu uria uratuthura ngahiha nginyagia maitho-ini ma borithi. Jathani Kamau ari na uhoro uyu. Mwonjoria mwana aruti wira thiini wa mukawa Hotspot Coffee mwena wa Lang'ata matigitwo na kimako. Uni thutha wa gutabanio ni gikundi kia nyanake aria marambirira guthukagia kamera cia CCTV, kuguraria aruti a wira, gufunja thefo ya kuiga mbeca ona kuiya indo itiganite. The goons have come back to destroy and demolish the remaining parts of the restaurant, that is the toilets and the washing area. They came at the wee hours of the night and destroyed
the bathroom. This is when now we have a court order allowing us to come back to business. This has been done to sabotage us and from coming back and do the business back to operations. Kuja kutishia wafanyabiashara hapa na wafanye kazi. This thing has to stop. They are alleging ya kwamba kuna a very senior businessman who wanted this place. Mimi nashangaa sana licha ya kuwa kuna court orders mingi sana ya allow the businessman to operate freely without interference. Bado stima inakatwa, bado maji inakatwa na finally juzi mpaka choo imekatwa. Surely how will one operate bila kwenda kwa choo? Ndeto ihahurite ona aruti wira makenda uthuthuria baragi nyo gutafanio guku magitigira kurwo ni mieke ya mawira. Kwa majina naitwa Jabal Mkoya. Nasema enough is enough. Hata jana nilikuwa very surprised nilipoingia hapa kapata gunizi, a lot of damages zimefanywa kwa choo. Hakuna no operation yenye inaendelea. Kuna gunism, wengine wamesimama pale kwa gate. Hata sisi mpaka staff sisi tunapokaa hapa hatuyuko safe. Still we cannot access water. They know washrooms are very essential for a restaurant, and that's why they demolished after they were aware that we are likely to start the restaurant again. We stand hopeless actually. Mwonjorira mwene mkawa yogete na marua mothe mawira ucio. We are asking for is justice. We need justice. We have got court order allowing us back to business. Ndeto neroka rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũrika makĩria harĩ ũhũthĩri wa nyanake iria ciretwo goons kwagagia mũingĩ. Ũyũ nĩ President William Ruto. They now go to political rallies and then we have goons. And then I don't know whether we want to say again, these are our children, the goons. So, you know, we really need to have a candid conversation about criminality, the rule of law, security of our nation. Hadina Inoro FM kuma Rangata, kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani, tuingire kuria Kirinyaga na Kenya nĩ marutĩte thirikari mahitia makiuga nĩ ikoretwo ĩkĩoya ũgwati wa ikundi cia nyanake na mĩhũni na njĩra ya mũhũthia. Maroiga nyanake icio ciambĩrĩirie kuonekana ikuĩte mahiga na ndotono, iracoka kũgimara hanini na iroya mĩguĩ na mabanga, na ica ikuhĩ rĩu irathayo na mĩcinga ikuĩtwo na ngari cia riri torĩa kwĩrĩga kuoneka hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Karau Nyandarua kiumia gĩthiru. Na kuria Kirinyaga aikari merĩte Inoro rũcinĩ atĩ marenda thirikari ĩthingatithie ciĩko harĩ mũkana ũrĩa ũranĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira, torĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Ngozi ciumirie o kabora ikiumira ngozi ici simple cia kuthii kuete mite ya macembre kuma baure ithiete kigraduataga ni mwingi ugitarĩria makundi ma nyanake makoretwo makiumiria kwambĩrĩria kũvuthĩrwo nĩ ateti na kwambĩrĩria gũcoka kũvuthĩrwo nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa uronekana gũkorwo kĩenda gũtoria thirikari. Ũyũ nĩ arenda kuingira gĩtĩ-inĩ kĩu na ũyũ ũngĩ nĩ arenda kuingira, koguo ũrĩa mekaga no nyama vuthĩre mabooks maya ya boss sophisticated umenye nĩ cia mĩcinga na mĩcinga of course nĩ tũkĩoĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ a makorwo na mĩcingeo no thirikari. Mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene kuona nyanake ici ciambĩrĩrie gũkorwo ikĩvuthĩra mĩũthĩ na rĩu iravuthĩra bunduki. Ũyũ nĩ seneta wa Kitui nĩwe Danny Manzo, mũmbunge wa Kajiado North nĩwe Onesmus Ngogoyo, rĩrĩa mararĩ kaunti ya Kirinyaga. Umeona ati Murkomen anasema ati ajui wale watu walikuwa wamepanda juu ya Prado wameshika bunduki. Wajue 2027 askari ni wachache kuliko raia. Thenya wa ira mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arakorirwo akiuria mbũtũ ya borithi gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na ikundi ici. Our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. There cannot be any defense for criminality. There cannot be any defense for breaking the law. Undu uyu ukite urire mũtongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua muthini wa kiumia ri mwena wa Kirinyaga arakorirwo akiuga kwa ivinda riri mwingi utiri na mundu wa kumugitira guku naguo mwingi ugithie na mbere na gutariria uria makundi ya makoragwo magitumuka. Tanga mtangazo tumejipanga vizuri, hakuna goons yeyote watakubaliwa tena hapa Mlimani. Wakuwe ni goons ya hapa kama hiyo alikuwa hapa, akuwe ni gunzi ya wapi atakuwa Beatrice. No ugukirinyaga ithuĩ tutiugaga ni kubewa mbeca kana ni gucinwa. Leo wona muteti abeana mbeca tikaringi akoragwo akiba kandu ikoragwo yara wansi ya muthenya ucio aterere mundu tondu ringi ku mundu akwenda kuthikutwa kawa no auga ko kia kuthikiriria agenda. Koguo andu metirwo ara wansi ni magire ni giko kiuru muno riu kuruta mundu Kirinyaga umutware Nyandarua athia konere thina ku guti giko kiuru ungitwike ithuĩ tanu makirinyaga ta gwiko kandu batangire ko marani thia unico boyaga undu ucio wa kuhuthira maguns tari undu wa itherũ no uthiaga uguo ukanja kurehe iku. Voteri Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mũrĩithi.
nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio nĩ atĩ na watongoria ikĩro ngũrani kũrĩa Naikuru nĩ mekĩrĩire nganja watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ thirikari wa kuga nĩ kũng'ethanĩra kaimana na nyanake iria irathararia thayũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto ararutire mwerekero ũcio kũrĩ honge cia ũgitĩri akĩenda ihĩtane na ikundi icio itanarikia bũrũri mũtondo-inĩ wa ngahĩha. Ĩndĩ ateti arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP maroiga matirĩ na mwĩhoko ũcio mũnene atĩ watho ũcio nĩ ũgwathĩkĩrwo, makiuga thirikari ona nĩyo kĩhumo gĩa thĩna ũcio. Robert Wamaina agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ajumbe ya mbunge-inĩ ya Naikuru, Stanley Karanja wa Mariamu wa Naivasha ya irathĩro, Wilson Mwangi wa Jeff na Mwangi Mũraya wa Naivasha viwandani marĩtie kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya President William Ruto mũthenya wa ira ĩgiĩ wĩheani wa thirikari kũhũrana na ikundi cia nyanake. Wa Jeff akĩũria President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza gũtiga gũthiũrũrũkia mũingĩ na handũ-inĩ hoguo, gũtiga kũhũthĩra borithi na mĩcinga ya thirikari kwagagia mũingĩ. Nĩtũronire goons ũrĩa irahũrire andũ aitũ, na nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩratongorio nĩ William Ruto kũrĩ kĩndũ mũreka kĩũru nĩ gwĩtua mũgoka haha press-inĩ mũkambĩrĩria kwarĩria andũ mũkĩmeraga ũrĩa gũgakorwo kwĩna thayũ, na nĩmũramenya na kũrĩa thutha mũrathiĩ gũtũbangĩra ũrĩa mũgatũrehera goons. Nĩtũramenya goons ici nĩ cianyu na goons ici irehetwo nĩ thirikari, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na mũcinga akarathũkia mũcinga igũrũ na atĩ thirikari nĩ ĩkũrareta ĩranyita mũndũ ũcio no tigakorwo arĩ mũthigari. Ngari iria cionekire igĩthiũrũrũka Huruma na AC kũrĩa Olkalau, ngari ĩmwe nĩ ĩroneka wega nĩ ya mũjumbe wa Kiambaa wĩtagwo Kawanjiku, na nginya ũmũthĩ mũtirĩ mũramũnyita. Nĩkĩ mwethereire? Nĩ ũcahidi ũrĩkũ ũngĩ mũrenda kuonio? Tũtirĩ akĩgu. Kũringana na MCA Mwangi Mũraya wa wodi ya Viwandani Naivasha ugĩte gũtirĩ hĩndĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen angĩranĩra gũthuthuria nĩ acio mahũthĩrire mĩcinga o rĩrĩa maramenyeka wega. Acio marĩ na mĩcinga marĩ maabitha borithi. CS Murkomen ũngĩthiĩ gwetha mbũri yaku yũrĩte ũmĩethe na mũici, ndũrĩ hĩndĩ ũkamĩona ona ihĩndĩ ona manyoya ndũkamenya kũrĩa mathiĩ, tondũ ndagagũtwara ruti ĩrĩa athire kũmĩrĩra. Tiga gũtinda ũgĩtwĩra ũgĩtũhũrithia ithaka. Nĩ ũramenya nĩa, nĩ ũĩ nĩa mekũ. Ũũ noguo kwambĩrĩirie hĩndĩ ya 1992. The late President Moi ambĩrĩirie kũrecruit, gĩkĩambĩrĩria kũhũraga, nĩkĩo gĩokire kũrigĩrĩria gĩtuĩka mũngĩke. Andũ acio matiarĩ controller. Gũkĩrĩ ũguo ajumbe aya nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ President William Ruto na Minister Kipchumba Murkomen. Stanley Karanja wa Mariamu, MCA wa Naivasha East, akĩenda mbunge arĩa makuruhanĩtio na kũhũthĩra nyanake icio makorwo magĩthuthurio na gũtacũkĩrio makinya. Andũ erĩ nĩ akuo, ciana igĩrĩ nĩ nguo, na Murkomen arerwo na ndaraigua, erĩtwo athiĩ arore korwo nĩ mwana wake ũkuĩte rĩ angĩraigua atĩa. Nĩ achunguzwo nĩ ũndũ wa andũ acio mendaga kũraga kanini kega na anake erĩ makuĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mũciĩ wa Tuginotana. Mũingĩ wa bũrũri nĩ ũrurumũrĩte mĩario yarĩtio nĩ minista wa mohoro na ũkinyanĩria wa kĩrĩu William Kabogo makiuga ũrathi wake wa mĩaka 5 ĩrathiĩ gũthira rĩu no ambĩrĩirie kũhinga. Kabogo hĩndĩ arĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana nĩ erire President William Ruto ũrĩa wethaga gĩturwa kĩu maitho-inĩ make atĩ thirikari yake nĩ ĩkarutwo wathani-inĩ nĩ mũingĩ ũtekũbucia angĩkaga kũhingia ciĩranĩro. Na rĩu Akenya maroiga no matukũ maratara metereire ihinda rĩkinye mathĩire fainĩ kuonania matukũ ya mao nĩ ũrĩa manyarirĩtwo nĩ thirikari ĩno ya gatano. Kuma kũrĩa Moro, Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ. Hĩndĩ ya kambeni cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Jameni, Mheshimiwa Gachagua na ndugu William Ruto, my namesake, tusipotekeleza maneno tumesema hapa na Kiambu na kwengine 47 forums, tusipotimiza hakuna watu watafukuzwa kwa serikali haraka kama sisi. Minister wa ICT na ukinyanĩria William Kabogo arekereirie ndũmĩrĩri yake mbere ya President William Ruto harĩa akorirwo akiuga no nginya mayũkia wathani mahingĩrie Akenya marĩa mamereire, kwaga ũguo mũingĩ ũgakorwo ũkĩmahamũrithia gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. Ndio hapo mimi husema mimi si mchawi wala si mnabii, lakini huona. Tukitekeleza haya we will have no need to come and campaign again. Na akituangusha
basi atufanye vile anafanywa na yeye atapandwa hivyo hivyo baadaye. Kama tunaelewana. Riu urathi wa Gabogo ukionekana kuhinga haria thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo igomeirwo ni ithingĩci nyingĩ kuma mwaka wa 2024 hĩndĩ ya mirurungano ya mbeũ njĩthĩ a Gen Z. Ũngĩrora ũrĩa kũrathire karau ĩĩ nĩ irakwĩra atĩ raia nĩ nogu, nĩ promises iria ciothe makoretwo magĩtwĩra na matitũhingagĩria. Maũndũ marĩa twĩrĩirwo thaa ici nĩ magũkenio o ta ũrĩa wĩra mtoto lala mwana akoma rĩ ũkehe shughuli rĩu hau ithutukĩte ciana. No hihi nĩ hambugi yatereire mũriha Akenya maugĩte ciĩranĩro nyingĩ iria merĩirwo citigana kũhingio nacio tabarĩra iria ciambĩrĩirio ikoretwo igĩkururia na njĩra nene. No hakinyĩra nĩ ciĩko rĩ hatirĩ kĩndũ kĩa mbere twanjĩrĩirie na bara rũtengete milioni fulani cia bara kũrĩkia damu ya gũkũ gwitũ itarĩ damu nĩ tengetwo milioni fulani ndĩrĩ yarĩka kwaramia bara ĩno ya highway tumetenga ciĩranĩro icio meranagĩra tũgwĩkĩra ũũ no ndarĩ na ũma wa ũndũ ũcio no arenda ũmũrũgithie ngathĩ ĩyo agĩe na gĩkĩro kĩu arenda athiĩ harĩa ũguo ũrĩa akariganĩrwo. Yeranĩire maũndũ maingĩ mũno na nginya ũmũthĩ ũyũ onokorwo nĩ hingĩtie niĩ no ndĩmĩheire 30% gĩcunjĩ kĩa 70 matihingĩtie na mĩeri ĩno ĩtigarĩte ona mangĩteng'era atĩa matihota kũhingia. Rĩu thirikari yũrĩtio kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa yathurĩirwo kwaga ũguo ĩgacemania na marakara ma mũingĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Tikũhingia matangĩhingia no mahingie tondũ mbia nĩ ithuĩ tũrathũkũma nĩ tũrarengwo magoti na mbia ciĩho no kĩrĩa mekaga rĩ nĩ maheni mahũthagĩra nĩgetha moke matu na maheni macio. Tũrathara mĩeri 12 kana mweri 11 mũke mũtũkore na mwatũkora rĩ niĩ ndikuga atĩ nĩ mwena kana nĩ mwena ũyũ ndakinya rebe-inĩ rĩ akĩronie kamenya. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi na arĩa biacara ciao ciĩrĩga kũhobanĩrio nĩ mũtino wa mwaki nĩ marandũrĩte thirikari. Ciĩranĩro cia kũmakinyĩria ũteithio moigĩte thirikari nĩ yamatirikire na ĩgĩthiĩ mũgarũ na ciĩranĩro cia kũmahũra njeki nĩguo mahote kwarahũra mawĩra mao kerĩ. Nĩ matĩtĩrithĩtie bata ningĩ wa gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ya kwamire ya gwaka gĩceceni gĩa kũhũrana na mĩtino ya mĩaki ndũnyũ-inĩ ĩyo. Riboti ĩyo nĩ ya Sam Njũgũna tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Murimi mahiũ makũrũ nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Atongoria mumenye mutiathurirwo nĩ ũndũ wa njohi kana mbia nĩ ũrĩa kwerirwo wa Ngai ndũrĩ mũgarũri warũndwo mangarie nĩ matiroka tiga gũkoma uma tũthiĩ rũgendo rũrũ ti rwa mũndũ ũmwe nume tũthiĩ fatanyayo ciara ici Moi na ndũkongerere ngotoko Kenya wamĩona ti ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũingĩ. Wehotole, tiga weciria ndegania ruma wetotole.
ngenetu na neke ne chuchuchuchu makero era udamaki wadeno tibagotora na kwanga igo tioteti keitwenda nene gwatwongererwa matuko watanyayo jaraisi moi na dokongerere gwatoko Kenya wamiona tia mondo mwene ya mwinge na neguo Mudamaki nongai watomire njona alieni nebe akirega machongererio njona meririo nekyongoyo na nekyo na ibe mwinge twamoto mambunge mutwarererie na kihoto mwainamia maitho mutikano igendia mwerire watanyayo jaraisi moi na ndokongerere ngotoko Kenya wamiona tia mondo mwene ya mwinge nojo walire akehonareria mwingi oratwane ng'aragu mutumia na jana jake mageikia matatha mwetheri watandae umuthe niwe na rucio nini menyerera wahekameni nawe rucio ni ukunywa nako watanyayo jaraisi moi na ndokongerere ngotoko Kenya wamiona tia mundu mwene ya mwingi ne ya mwingi no wata Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Toyota yaku irabatara utungata ukinyanirie ikiro. Cerera Sifao Mobility mweri wa July uthurimirwo ngari yaku tekurihio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hura thimu 0719 029 000 wigithie mweke waku. Niĩ njĩtagwo Bishop Kawira Mwangaza. Happy birthday kuri Inoro FM. Othe nĩ ndĩmendete na nĩ mũraruta wĩra mwega gũtuĩka very transparent na mũikarie rũrĩrĩ na mwaragia ndeto ciama na ithuĩ no tũkũmũthikĩrĩria na tũmũsupport. Mũciĩ wa Tuginotana. We murimi, muhuri wa biacara ya ukui, ona kana biacara ya muthemba ungi o wothe, riu we niwe turenda tutirithanie nawe, o nginyagia biacara yaku ikinye haria wendaga. Tuma SMS na kiugo faulu kuri 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Nice Choice Animal Feeds ririkana ndio tukwendageria mutu wihotaneire One Nice Extra Premium na mushere wihotaneire One Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea indo cito tugiciatigithia ni kwagira. Wagurire Toyota yaku ku gutiramakania kuria wamigurire. Toyota ciothe ni nyiti ogeni. Sifao Mobility kenera rothurimi utari na marihi mweri wa July. Hura thimu 0719 029 000 kana WhatsApp 0748 577 347. Ni ukaigua kĩhuhũkanio ndere yaku ĩgĩkũria wa kũtherake Ngai aigire ngano na thawani-inĩ ciake
iria njega nĩ acioyo na ciatukana tũrathiĩ ũkĩiga Ngai ũtũririkane kwĩna arĩa ng'andu na thingu ndũgatũnine Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ tũrĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya tũhe kũmenya tũtikanathegwo nĩ ngoma tũgĩgwetha Sauro onyariraga nĩkĩ nĩguo Ngai aroria arĩa mahĩtithĩtie andũ hinya wa Ngai ndũkĩwĩiganania nogo Elija kaĩire Ngai mwaki ũgĩakana njĩra njarie akoma mĩte ciringi ĩgarũraga mũhunjia hoyage mbeca mũthiaga kũigana ngoro ĩgatuka tondũ metaga mbeca thabuni wa ngoro Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ tũrĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya tũhe kũmenya tũtikanathegwo nĩ ngoma tũgĩgwetha Tangagwo nĩ maica tũgatĩtia Ngai maica magĩra tũkariganĩrwo nĩwe tũkerirĩria indo cia thĩ na Ngai ng'eni Ngai aroiga tũkwĩnina na ũgĩ witũ tũkena nĩ ũrĩa ũrĩaga thigino yake gũtarĩte cia haramu nĩ indo nathime ũrĩa ũrwarĩte mako na ndũĩ gĩtũmi Kariuki ngũmwĩra cokerithie mathani Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ tũrĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya tũhe kũmenya tũtikanathegwo nĩ ngoma tũgĩgwetha ngatho muthikiriria tumwitaga Joseph Kariuki wa Kiarutara rwimbo rwitagwo Ngai tũteithie na thaa ithatũ na ndagĩka 30 nĩ irĩkĩtie kwĩhanda ndĩramenya Jeff Jeremiah Kimani nĩ egũkorwo agĩũka gũtũthomera mathako na njĩra njega ĩndĩ rĩu twambe tũikĩrie oro hanini mathako Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Muciĩ wa Tũgĩno aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatundu o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Yes, muhuri wothe wa biashara ecaragiria haria angihota gukorwo akihocia acaragia muruna wake kana acaragia muruna okumukinyukithia ikinya gwa ikinya thiini wa biashara iria araruta niamu muhuri wa biashara ni afataraga gukorwo na kahinda kega kana mena ndugu njega na mundu gwitwo supplier wake nigetha wona amugurira akahota kumuriha nigetha rucio oka kugura kindu agakora gikuo muthikiriria hatiri undu ungi ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni ati mundu ni arafatara gukorwo akiiga mbeca thiini wa fegi thiini wa account ni arafatara kuhingura account thiini wa fegi
toguo tumuthikiriria mundu ni agubatara gukorwo akiheo ngombo ngurani kana ni cia kuriha supplier kana ni cia kuriha o kindu giothe gikorwo akiriha mundu ni agubatara gukorwo agikinyukia ikinya ari na fegi iria twinayo muthenya wa muthi etagwo faulu tufaulu leo reke tukorwo tugiteithika muthenya wa umuthi na kuingira fegi ino iria ikoretwo hau kabere kinyitirira andu aria metagwo ikundi kana yari hau yarutaga wira wa microfinance riu ni twikite fegi kuna ikimuhe motungata mothe ma fegi we mama mboga wendaga go supply indo ciaku we mama mboga wendaga gukorokera andũ a biashara yaku we mũrũmbũiye na njĩra njega mũno nĩ fegi ya faulu tufaulu leo we Nairobi we Kiambu we Nyandarua we Kajiado we Makueni we Machakos o kũrĩa ũngĩkorwo we mũrũmbũiye nĩ fegi ĩno ya faulu na tũrauga tufaulu leo mama mboga nĩ warũmbũiyo we nawe ũrutaga wĩra wa boda nĩ kũrĩ mũndũ wĩ boda ĩmwe ona igakinya 10 ona igakinya 20 mundu ucio wa boda nafatara gukorwo ena mbeca cia kugura boda yake no ucio nundu wa bata muno hihi ni wiguite ciegie fegi ya faulu ikinya ni ihuthu muno ukwandika kiugo faulu utume kuri 22506 ni kuhota gukorwo gitungatirwo ni fegi ino ya faulu muthikiriria ni wega wifange uguthuke kuria fegi-inĩ ya faulu SMS number ni 22506 ukwandika kiugo faulu 22506 na hatiri undu ungimuthikiriria we ni ugukorwo ugiikara na muikarire uria mwega tondu fegi ikurumbuitie ni uguikara na njira iria njega nikio ndakwira uguthuke moja kwa moja nginya kuria gwa faulu wona twacokereria tukumurika andu aria mari thiini wa biashara ya ukui no JK Jeremiah Kimani karibu sana JK Netuva wa mathako Anama nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kinya nĩgetha tũgũthũke wantu moja ho nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia atumia iria rekondo mana gwĩting'ũre thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu. Atumia a mũciĩ ũyũ wa Nairobi ona nĩ maugĩte nĩ mekũikia kĩharo mone kana mamatha kĩndũ mũgũnda-inĩ ũyũ wa mahiga na kwambĩrĩria mbĩtĩka cia atumia cia gwetha thayũ iria ikoretwo igĩthakwo na icigo cia ũmbunge na timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhotana thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ici ĩkainũkia ciringi mirioni 1. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratũmũrĩkĩra ũrĩa timu ici iria ciĩna atumia makinyetie miaka 35 o nginya miaka 70 irathaka kuria timu cia ucigo cia bunge cia Lang'ata undu mwe na Dagoretti ya Mũhuro irenda gukorwo igithondeka timu imwe. Mashabiki a mubira wa maguru mwena wa atumia maratonganĩte iharo-inĩ cia Riruta na kia thukuru wa Uhuru Gardens Lang'ata na kuria mbĩtĩka cia mweheranio kĩhĩtahĩtano-inĩ kia Nairobi Women Peace Cup irathiaga na mbere. Timu ya atumia gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 35 nginyagia 70 kuma icigo bunge cia Nairobi ya ithũĩro iranyita itemi rĩa kũmatha timu ĩmwe na rĩa karũgamĩrĩra icigo bunge ici mbĩtĩka-inĩ cia quarter finals na iria ikahanĩka mweri tũkĩte. Junior Wanjiru wa Gĩthĩnji mwandĩki mũnene wa Women Peace Tournament ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Twĩna Central Region na twĩna Nairobi East Region. Mweri 25 mweri ũyũ nĩ gwakorwo na mũbira wa Westlands. Dagoretti North nĩ marutĩte timu yao, Kĩbĩra nĩ marutĩte timu yao na mweri 8 mweri wa 8 timu ici ciothe nĩ igakorwo ikĩcemania kĩharo-inĩ nĩgetha cikorwo cikĩruta timu ĩmwe ĩrĩa gũthiĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũbira wa Peace. Makiria ma timu 10 kuma cigo bunge cia Dagoretti, Kibra, Lang'ata na Westlands nicio inyitĩte itemi thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, athaki makimereria mata ciringi mirioni 1 na ĩrĩa ĩigĩirwo mũhotani wa mbĩtĩka icio. Naitwa Jane Njoki, mimi ni captain wa Riruta na feel nikiwa recognized na appreciate sana. Unajua mahali pengi wa mama wanasaulika, tumefunga zaidi ya I think ni 10. Tunafanya mazoezi sana. Tulianza mpira mwezi wa pili, tukaanza kufanya mazoezi hadi ilipofika mwezi wa 5 wakati tulikuwa na Mother's Day. Sasa hii tournament ikaanza kirasmi. Arũgamĩrĩri a mbĩtĩka ici Kakami Mustard Seeds na Community Relation Foundation maugĩte muoroto mũnene nĩ kũnyitĩra atumia aya harĩ gũkinyia ndũmĩrĩri yao ya kũhunjia thayũ. Wamama wanatoka kwa soko wanakuja kwa uwanja, ndio tunaanza nayo. Wamama watangaza amani, ndio manake tukaleta Nairobi Women Peace Cup. Timu ya mwisho ya kũrũgamĩrĩra icigo bunge cia Nairobi ya ithũĩro igacagũrwo mbĩtĩka-inĩ cia tarĩki 8 mweri tũkĩte na iria ikahanĩka kĩharo-inĩ kĩa Riruta Dagoretti ya Mũhuro. Handũ-inĩ ha Inooro mathako kuma Dagoretti ya Mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina
wa Kamukwa. Nake referee utade mwenyewe na uri ngumo tade gwa ndoirigi ya Ngeretha Anthony Taylor araugire riu iria thukumite kwa ihinda riria koretwo ari kiharo ni cigana na ndekwenda gukaumira kiharo ameritie biringi. Taylor wa miaka 47 araugire atwa itua ria kurita ya tene ni undu wa uria makoretwo magikirio maitho na makurirwo maitho uria marathakithia ngucanio iria marathakithia na karona undu ucio nduramukenio na hanini amu kaingi na kaingi ni rirainũka ngoro yake inamite. Arakoretwo athakithĩtie ngucanio 831 kwa ihinda rĩa miaka 20 iria akoretwo akinyabara mahitia kiharo-ini na harĩ icio ngucanio 432 nĩ cia ligi ya Ngeretha. Ngucanio ya mwisho Taylor athakithirie nĩ mbĩtĩka ya World Cup gatagatĩ ga timu ya Spain njorua cia thĩ ikĩrumia timu ya Portugal na ngurimo wa kĩbũgũ mweri-inĩ ũyũ. Ahambirio ngathĩ na gũtuĩka marefarii marĩa mega mũno thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha mwaka wa 2010 na kumanagia na hau akĩgĩa na kanya gũthakithia ngucanio cia World Cup mwaka wa 2022 na mwaka ũyũ na oho mbĩtĩka cia gwetha njorua gĩtaro kĩa Rũraya mwaka wa 2020 na mwaka wa 2024. Ũndũ wa mwanya Taylor arĩririkanagwo naguo nĩ ũrĩa arũgamirie ngucanio ya Euro mwaka wa 2020 gatagatĩ ga timu ya Denmark na timu ya Finland rĩrĩa mũthaki wa timu ya Denmark Christian Eriksen agũire kĩharo nginya agĩtangĩkĩrwo kumana na ngoro yake kũrũgama. Na modiharu-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagore fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM.
tumwitaga Jimmy Wayune ruboro etagwo Nyambura ne gwendete na Nyambura ngikwendaga ndaingira kuri mundu wina biashara ya transport either okuaga mahiga maria twitaga makorea Darugo kana hi wendagia thimiti kana o wira uria ukoragwo ukiruta riu ni hinda ria ko upgrade ume karori ni kau gakoro ogorero rori njeru tondu oneno urathukuma nayo irafatara ogukorwo injerero nigethe kuhe service makiria fengire gikorobweria maundu maya no fengie mwetu etagwo Faulu Bank tu Faulu leo bathi iyo yaku winayo ni nguru nirenda kumishenjia fengire gikorobweria na njira njega etagwo Faulu Bank tu Faulu leo ukuheo ngobo ugurerwo ngari uhote gukorwo ugithuta wira waku na biashara yo yaku ya transport muthikiriria yote gukorwo igitherema na njira iria njega urafatara gwika atia andika kiugo Faulu kana Faulu utume kuri 22506 22506 we muthikiriria nduri ati udungi moru ogwika we wona warikia kuingira kuria gwa Faulu ukamenya na wakinya mucii aingi maroi Faulu na tondu wa gukorwo kirumbuya ikundi no riu horo ria mwega ni ati fegi ya Faulu ne korobwetie na njira iria njega na muthikiriria o niguo kwagiriire na no twende moja kwa moja ohote gukorwo ugiikara wega muthikiriria ndauga o ringi wenda maundu maku magire thie kuria Faulu na Faulu ni megukorwo magikunengereria mweke mwega wa gukorwo ukihota gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi ukomberwo besha itho ukomberwo besha cia ngari iyo renda njeru kana uthiuguriro ngari njeru we wina kia ni twiriru haha ni muiritu ria turigite gukorwo nake ungikorwo wina kia ni renda gukorwo kigurirwo ugiakirwo nyumba ni mareka uguo narua na mituki wetereire kia gikorwo nduguthukite gwa Faulu Faulu tugaga tu Faulu leo kinyanirire ikinya riega ni kwenda hari mundu kunjirite Jeff ni gututhakire miario ya Kawira Mwangaza ngwethera miario oro riu ndagika o ici 5 nigetha ona ndacokereria tuke turikiririe ukiri mwega muthikiriria muthenya wa muthi ni twacererwo ni uria wari governor wa kuria Meru etagwo Kawira Mwangaza na andu aingi maugaga governor ni mama nitumuonete akiruria muno kuria mitambo-ini yo kinyaniria campaign ciake no agitwira uria kuria wikarite wi mwega Nide mwega na ngahonoka sitagwo Kawira Mwangaza kuma Meru na ndaugo muthi no nginya njere guku nigetha ngeithia andu a kirima na ndimere ndimendete na mathie na mbere kuhoera tondu ni ndekirwo uru muno ndigathe agikwo uru ni ndekirwo uru ta mutumia na atumia a Meru ti akenu ni maugire thirikari ndekire wega riu ndirahoya andu aitu nigetha mandeithie na mahoya ni hihi nyoneka ni ngucokerio giti giakwa kana majehererie kiria majohete nakio nigetha Meru andu mahote guteithika na ngukiro hau okira hari mundu ukoretwo agitwira ati kirima giaturanio maita meri arauga andu a East na West meikarie hihi weta mutongoria ona wa kirima kana hihi mundu thuritwo kuria kirima ungiuga ati tondu igura ria gikuyu kiega nie ndauga kirima gitingihota gwathurania maita meri na ena rwimbo rurainirwo ni mundu first gentleman witagwo Murega Baishu araina karwimbo kega muno na no nyende gathakwo nginya thiine wa kamemega kana TV ino ya Inoro ati tutingihota kugaukania East na West tutuire twi kindu kimwe no ngithie Meru riu tamakanitha maitu mothe tondu ndi muhunjia ri twinaga nyimbo nyingi muno cia gikuyu
tutingĩhota kũgaũrania andũ nĩ twahikanirie twĩ kĩndũ kĩmwe rĩu mũndũ enda gũteithĩka kĩsiasa rĩ nĩ atige kũgayania andũ na matũraga maugĩte atĩ Rigathi nĩ mũkabira atĩ nĩ arauga atĩ andũ a mũrĩma kĩ ekabira ũngĩ mũkabira ũngĩ mũru ta ũrĩa ũrauga kĩgayanio ũcio nĩ mũru mũno rĩu tũrauga twĩ kĩndũ kĩmwe na tũrenda kũgayũkania tũrenda gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na twarie na mũgambo ũmwe tondũ bũrũri ndũrathiĩ wega niĩ ndarora ndirona gũthiĩte wega kũrĩ na rendekithia kuma kũrĩa wobici-inĩ ya mũnene wa watho kũratuĩka mahetwo thikũ 21 makorwo magĩtuithania macira maya ma impeachment hihi we ta mũndũ wakorirwo akĩimpeachwo ũngiuga atĩ horo wĩgiĩ katiba karĩtio wega mũno my brother gakauga atĩrĩrĩ mũndũ until proven guilty we ndũkoragwo na mahĩtia na wako katiba nĩ karauga wega rĩ thikũ ciraya no 21 cia gũtarĩria kĩna nĩ maramenya ũrĩa mareka rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ tondũ Rigathi eona nĩ kwenda kũrũgama na tira wake ti mũtuyu nginya kũrĩa Supreme Court pengine ndarora nĩwe marenda kũhingĩrĩria na nĩ marenda kũhingĩrĩria governor ni mama ndakarũgame rĩu macerie kaũndũ makaigĩrĩre hau gakuga atĩ rĩu no nginya cira wambe wĩke atĩa ũthikĩrĩrio no ndaririkana wega rĩrĩa twathuraga mũgathe Uhuru President Kenyatta rĩ na rĩrĩa twathurire Ruto rĩ marĩ na cira mũnene mũno na nĩ twamathurire na cira ũcio warĩ mũritũ gũkĩra cira wa Gachagua kana cira wa governor ni mama mathurirwo nĩkĩ na hĩndĩ ĩrĩa andũ mareka ũhoro kana gũtua mawatho rĩ nĩ maririkana ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩa mawatho marĩa ũratua na marĩa ũrandĩkĩra andũ hihi rũciũ mahota gũkũ-affect we mwene ũrandĩka mawatho macio tondũ ndeto ĩno yũkĩte nĩ ũndũ wa Rigathi ndeto ĩno yũkĩte nĩ ũndũ wa mama hihi mũthenya ũcio ũngĩ rĩ ndeto ĩka-affect you no ũgatuĩka wa kũhinyĩrĩrio nĩkĩo ndĩrauga matua gwĩka mawatho na gũthondeka maũndũ mao rĩ matikarore ũmũthĩ nĩ marore mĩaka ĩgoka twĩna ciana na ciana igatuĩka affected atĩa nĩ ũhoro ũcio watuĩka atĩ no nginya mũndũ atuĩke clear nĩgetha arũgame niki gĩkĩheaga andũ tondũ ũkoragwo na ũrũmĩrĩri mũnene ũguo tuonaga mĩcemanio yakwa andũ maihũraga ũguo tuonaga kũrĩa kambĩini ciaku hihi ũngĩtia umĩre na andũ niki ũheaga andũ governor niĩ no njuge nĩ favor ya Ngai tondũ rĩrĩ ndanjirie gũteithia andũ mĩaka 14 mĩthiru amwe na kanitha ngaumĩra ngateithia andũ arĩa matarĩ na hinya ngatwara andũ mathibitarĩ ngamakĩra manyũmba na rĩu andũ nĩ makoragwo manyendete mũno na ona okorwo nĩ ndahagũrirwo na nĩ mekire ũru rĩ andũ bado ndionao na 90% ya mĩrũ rĩ nĩ mathikagĩrĩria mũno na makauga mama tondũ ona rĩrĩa ndĩrarĩ wabici ndĩramataragĩra ciringi gwa ciringi project ciothe ngatuĩka very transparent ngamera okorwo nĩ bara tũrenja bara ĩno nĩ ya kilomita ici irathondekwo ũũ na kuhũthĩra mbeca ici nĩ rathiĩ kuna na kuna ũtuĩka very transparent kũrĩ andũ na gũtirĩ kĩndũ andũ mendete mũno ta mũndũ ũraria ma na akamatarĩria ma na akamonereria ũma wa ndeto na rĩu nĩkĩo ndĩrera andũ nginya andũ a Meru nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na mahoya koti yo thaa ici ũrĩa ndengeretio nĩ arũme acio ingĩgo ndĩ handũ horu mũno no nawe wandora ndirĩ mũru mũno ndirainaina tondũ Ngai arĩ mbere na andũ akwa Meru no marahoera very good thank you very much indeed asante bas ũcio nĩ governor ni mama kuma kũrĩa Meru rĩu tũkĩrĩkia mũthikĩrĩria areke twambe tũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kũrĩ mũhũri wa biacara nĩ ũkũbatara bengi gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku nĩ ũkũbatara bengi gũkũnyitĩrĩra gũkuongerera mbeca iria ũrabatara kana nĩ kũrĩha suppliers o ũrĩa ũrenda gwĩka mũthikĩrĩria nĩ ũgũbatara mũruna waku wa hakuhĩ akũnyitĩrĩre mũkinyũkithanie nake ikinya gwa ikinya na hatirĩ ũndũ ta nganja bengi nĩ bengi ya Faulu turauga tu Faulu leo nĩ ihinda rĩa gũtonga nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩteithĩka na njĩra njega wĩna bengi ya Faulu ikinya nĩ ihũthũ mũno o wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta kana nĩ nduka wĩigĩte nĩ ũkwenda kuongerera stoko nĩ ũkwenda kuongerera biacara yaku wĩna bengi ya Faulu wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega nĩkĩo tũrakwĩra ũngĩenda gũsave mbia ũngĩenda kũhonokia mbeca ihinda nĩ ikinyu mũthikĩrĩria tũhote gũkorwo tũgĩteithania nawe ikinya gwa ikinya ũndũ ũrĩa wĩ bata no kũhingũra account nao wahingũra account nao ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra motungata marĩa mangĩ mothe wendaga na no ũhote gũkorwo ũkĩruta mbeca na thimũ yaku no ũhote gũkorwo ũkĩrĩhwo na thimũ yaku yani maũndũ nĩ mahũthire na gũkũ bengi-inĩ ya Faulu nĩ makũhete mweke ũcio wa gũkũra na njĩra njega andĩka kiugo Faulu ũtũme kũrĩ namba
22506 andika kiugo faulu utume kuri namba 22506 tareke juria kiuria riu fegi no ya faulu ri tagline yao tauga niki andu atano a mbere wabetie na faulu ucoke wikire aja yaku maritwa maku namba ciaku cia thimu tukunengere kindu gigwitwo kiheo uikare wina kio wega. Asante sana. Thaa ithatu na ndagika 52 thaa ithatu na ndagika 52 njitagwo Margaret Wambui wa Waweru na Benedict Njoroge wa Waweru hamwe na Ngecero wa Waweru tugikũngũĩra mĩaka 23 ya Inooro FM ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũhe mohoro mathuranĩre, ndereti mwanya mwanya, ibindi njega ma, nyĩmbo mwaki na maingĩ maingĩ. Nĩma Inooro FM nĩ mũciĩ witũ, twamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai. Happy anniversary Inooro FM. Inooro mũciĩ watu ginotana. Inooro miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inooro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani, tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inooro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inooro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inooro FM at 23. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kumania ni ole moiso mukungi agioka kaina kore mosemi monya dijeriwa la ne godete iga ni wanyitire ve yando gelisalenge itokionana okete kweruta gotuma itura lya gwito amwana kamwe mokolino mokegando gona kana do nyumbolere lilia wageire da dumege kodeline. Ndende yao niguo tutige kujaniana moiro cio wakwa ndete kinene mokorino aregete akiuga ni amuna ndi wari muthigari nitemengeri wirenda kiuragia ikiro amurugarugo wakuwa kumeria wa thutha arume atatu ndeno egugituika yao okiyumiririe we niwe weyendeire. Ejunadere munerigo kingeria ngorwo kimenyaga we obusaidi ogetere thareo runo gikara muoge itikira kwarwo tando ni warundirwo mariganirwo ate Adamu mbeirwo Hawa na kwari oti aya mombere atumie ri mwana gaga gokinya niretagwo kiugo na wewe tukania watigirwo rorie.
riũa wĩna kĩng'ũki Netha inya etigarĩtie ndagĩka ithatũ nĩcio ciatigara na Simon Kamoda nĩ mũkinyu. Karibu sana. Asante sana. Kwero atia? Ni kwega muno boss. Wewe. Pole. Wacha kabisa hiyo. Pole my brother. Boss. Boss. Niki gituma urege gwitwa boss. Boss. Mimi sio boss. Hiyo maneno wacha kabisa hiyo. Mdosi ni wewe. Watu wajeria dawa igwa retwa boss umenya niki ndirenda. Ndoda gwakira Sunday. Onda gaka nike ukithitie last week. Akienda atia? Atienda goke wira. Ngĩmũrona ithu tukona mathĩna 3,515 no tũgĩũkaga wĩra. Reason yarĩ kĩ? Acha, ndigũtinda ngĩkwĩra ndaiguaga wega. Nĩndamenya. Na hĩndĩ ĩyo noguo acokire Sunday agĩũka. Monday agĩũka gũkũ nginya atĩ mũrũme nĩ umbu. Karibu sana Ruth. Thank you my brother. And good to see you. Good to see you too. Ndi mundu atindikaga ni muturire ukona wambe urikiriye kidogo. Mahia ma kwiyethera. Last week yainaga pressure. Natiga pressure nigi pressure. Ngai no mwega. Ndiga kaninde ni gutengera. Ari tiege thungu gathira kona handu twari. Yeah. I was innocent. I said no. Until proven guilty. Until proven guilty. Ngai kwaje ndandi kana kaundu kangi. Ngai. Nĩngũriganĩirwo nĩ kau. Nĩngũkuongerera o hau ngũkwĩra nĩngũkuongerera kangi. Nĩtakuongeza kengine. Simu ni nyonge basi. Nĩngũkuongerera kangi rĩu. Inani. Ona wewe ho. Rĩu mawega nĩ atĩa gũkũma Ngai. Ona haria kamunene afu menya Kamonde ni mwana wa Singo matha yende mwana wa Singo father ora ri babi da Singo ora gatutindikage muno bado wake ndia hurukire ona wa mami akema mutumia wa mzaya githie mweomereria itigagire ri tugatutindikage muno Jeff tuiguagire tha kwetu ni mimi nimeangaliwa juu mwenye ni thwira last born cia keria cia giceceni bado turoretwo iguru ni aciari na andu agicagi riu ri tugatutindikage muno Jeff Gendete amaito ni angoro huthu mandu akenagirire uru rona nie rona haria uhuru ri uria urokira kenaga riu Jeff akenete aratheka konekana ria kiria kwenda guito maka abia innocent tondu gutiri rori utire undu umaga Ngai na thutha andu a Ngai rekeire maka no kwaga kumenya ndu gabuku karia ndu koi kandigetwo ni thomete ni thomete wewe cia thoma kaundu kama afuka makanika ari marori na thomaga kama undu bandu ametia athomaga kama undu mama kandika Jeff tuko kumakia thutha uyu reke ngure na no ithuĩ Kai no thutha ni ukuna uretagwo employee of the week ugatutwara watwagoka ugo gutire wewe ndagĩtarĩ mũramũbangĩire goka next week nĩ tũramũhĩtĩirie mũno nĩgoka next week no wega nĩ arakũngũire birthday aiguire wega kwarĩkũ karibu sana na keki nĩ ũrarĩire mũthuri ni ndarire na ndira surprise ni ndiratwara Ngai ni ndiramakire kwihokerwo keki ndware gũkũ igũrũ andũ narĩa ndi mahandi Ngai ũrĩa tũramuoyo nĩ ũthiĩte wega inahutia I'm so proud of you thank you nĩguo nĩguo ũrĩtwĩraga every week I'm so proud of you you have come a long way Ngai ahũthagĩra hiũ iria nduhu no arikana ngĩkũhũrĩra atĩ ũke twarie ũhoro wa mũthithũ no aririkana ndonete nĩ ũkũndĩha no githiri ayo tubira rito kimenyeke munene na no wanjikirie ngiri wandihire fea onire ngiri kana tari bururi mugima na gicoka akinyua kahwa twamwikira kahwa gacetia kinyua gothe tanyire matacetete kamera Laija rocide Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Inoro Roshine. Thainya roshine uri muciini wotuginotana Inoro FM gumenyithie mohoro ma ithaa riri na njira nguhi twambiririe guku Nairobi kuria onjoria thoko-ini ya Gikomba aria meriga kuhofanirio ni mwaki no kiananga indo ciao cia mbeca nyingi ni marandurite thirikari ciiraniro iria mereire cia kumakinyiria uteithio moigite ni marikitie gutirikwo ni atongoria a thirikari ya kibũrũri-inĩ ya kaunti na igathie mugaru na ciiraniro maheirwo ati ni mekuhurwo njeki niguo mahote kwarahura mawira mao keri. Ningi ni mateterithitie bata wa gukinyanirio gwa tabarĩra ya kwamire ya gwaka giceceni gia kuhurana na miaki thiini wa ndũnyũ ĩyo toria turamenyithio ni mwandĩki witũ gũkũ Nairobi niwe Sam Njuguna. Wa magana ma onjoria ndũnyũ-inĩ ya Gikomba gutigwo magitara hathara na nĩ kũrũmĩrĩra mutino wa mwaki na ũrĩa wahofanĩirie ndũnyũ ĩno mweri ũmwe rainĩkĩrĩra rĩu na ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ. Mwĩhoko wa onjoria ya kũrĩhwo hathara nĩ thirikari ũthiĩte na mbere na gũkundera. Mbũgua wa Kĩbathi nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ĩno. Lucy Ndĩritũ nake arĩ nĩ mwonjoria. Kũndũ gũkũ nĩ twakwĩrĩirwo ona thirikari ndĩroka gũtũfariji no gũtũkĩrĩra yatũkĩrĩire ona matiũ ũrĩa andũ acio makuire na mathikirwo na matiũĩ gutire munene ona mwa thirikari oro woka guku tiriri mbeca ri kae cigakiuma ri mbeca ici ri kae ciathire ku twerio thirikari itu moke matũhe mbeca niguo na ithuĩ tũhote kũhe mathirĩ mene tũhote gũcoka wĩ. Onjoria ya matũtarĩirie thirikari ya merĩte mambe makombe mbeca na niguo mahote gũcokia biacara ciao, thirikari ĩkĩcokanagĩrĩria kũmethera kĩng'otore na niguo ĩkorwo ĩkĩmarĩha, makiuga rĩu nĩ mathethũkĩte kũigana. Njĩtagwo Wangui wa Mwangi, ũrĩa ingĩenda kuga igũrũ rĩa thoko ya Gikomba nĩ tũthĩnĩkĩte tondũ nĩ kwari na rumors icio atĩ nĩ tũkũmomorerwo thoko, na rĩrĩa kwari na rumors icio ithuĩ twatongoria a block B na C nĩ twathire all the relevant offices na tũkĩrwo thirikari ndĩrĩ na mũbango ta ũcio. Tũracoka ningĩ tũrakorwo nĩ ũhoro wa mwaki o block iria ciaragwo nĩ ikũmomorwo. Ithuĩ tũrenda kwĩra thirikari ĩno itũ ona gavana witũ wa Nairobi Bwana Sakaja tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ oke a intervene tuiguĩre tha tu. Aingĩ ao makiuga metungumanirie makĩoya mathirĩ kuma mabengi hamwe na kombithania kĩũmbe kana nĩo macairoko. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe rainĩkĩrĩra makoretwo magĩikara mehũgĩte marĩ biacara-inĩ kuona matigana kũgomania kũrĩha mathirĩ macio, rĩu makĩhanyũrwo nĩ amakombithia. Elizabeth Jerry arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka onjoria aya. Ona gwaka gũkũ nĩ mbeca cia roni tũroire na angĩ ona matirĩ maracokia ona kĩ tukandĩkwo marĩtwa ithuothe tũthiĩ tũkombe mbeca twake gũkũ ũguo tũkĩrwo tũthiĩ twethe mbeca tũthiĩ gwa Cairoko twĩkomba mbeca tũgĩaka na nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ macoka gũtũrĩha. Nĩ marutĩte mũkana wa kwaga gũthiĩ na mbere na kũrĩha magoti kũngĩkinyanĩra kĩĩranĩro gĩa kũrĩhwo hathara ĩyo gĩtikũhingio. Kuna pesa ambayo inaitwa Disaster Management Fund na hiyo ni ushuru ya Wakenya. Tutazuzia kulipa ushuru ili kusudi muweze kuja hapa mtuambia kwamba tutafanya biashara kivipi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thoko-inĩ ya Gikomba gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa atongoria ikĩro ngũrani mekĩrĩire nganja watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ thirikari mũthenya wa ira ĩkiuga nĩ kũng'ethanĩra kaimana na nyanake iria irakorwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto araheanire mwerekero ũcio kũrĩ honge cia ũgitĩri ihĩtane na ikundi itanarikia bũrũri mũtondo-inĩ wa ngahĩha. No ateti arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP moigĩte matirĩ na mwĩhoko watho ũcio nĩ ũgwathĩkĩrwo, makiuga thirikari nĩyo kĩhumo gĩa thĩna ũcio. Mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ajumbe ya mbunge-inĩ ya Naikuru Stanley Karanja wa Mariamu wa Naivasha ya irathĩro, Wilson Mwangi wa Jeff na Mwangi Mũraya wa Naivasha viwandani marĩtie kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya President William Ruto mũthenya wa ira ĩgiĩ wĩheani wa thirikari kũhũrana na ikundi cia nyanake. Wa Jeff akĩũria President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza gũtiga gũthiũrũrũkia mũingĩ na handũ-inĩ hoguo gũtiga kũhũthĩra borithi na mĩcinga ya thirikari kwagagia mũingĩ. Nĩtũronire
tuonire guns uria irahurire andu aitu na ningwenda kuga atiriri thirikari ino iratongorio ni William Ruto uko kuri kindu mureka kiuru ni gwitua mugoka ha press-ini mukamberia kwariria andu mukimeraga uria gwako kwina thayo na ni muramenya na kuria thutha murathie gutubangira uria mugaturehera guns ni turamenya guns ici ni cianyu na guns ici irehetwo ni thirikari tondu gutiri mundu ngikore na mucinga akarathukia mucinga iguru na ati thirikari ni kurareta iranyita mundu ucio no tigakorwo ari muthigari ngari iria cionekire igithiururuka huruma na AC kuria Olkalau ngari imwe ni raneka wega ni ya mujumbe wa Kiamba witagwo Kawanjiku na nginya umuthi umutire muramunyita niki mwethereire ni ushahidi uriku ngimurenda kuonio tutiri akigu kuringana na MCA Mwangi Muraya wa wodi ya Viwandani na Ivasha ugite gutire hindi minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen agiranira guthuthuria ni acio mahuthirire mishinga o riria maramenyeka wega acio mari na mishinga mari maabitha borithi CS Murkomen ungithie gwetha mburi yaku yurite umiethe na muici nduri hindi ukamiona ona ihindi ona mwanyo andu kamenya kuria mathi tondu ndagagutwara ruti iri athire kumirira tiga gutinda ugitwira ugituhurithia ithaka ni uramenya nia ni uwi ni meko o no guo kwambiriria hindi ya 1992 the late President Moi ambiririe kurikurut gikiambiriria kuhuraga nikio giokire kurigiriria gituika mungiki andu acio matiari controller ukiri ugwa jumbe aya ni magithetie kiene miario ya mahinda kwa mahinda iria ikoretwo ikihuthika ni President William Ruto na Minister Kipchumba Murkomen Stanley Karanja wa Mariamu MCA wa Naivasha East akienda bunge aria makuruhanitio na kuhuthira nyanake icio makorwo magithuthurio na gutacokerio makinya andu eri ni akuo ciana igiri ni nguo na Murkomen yarero na ndaraigua eritwo athia rore korwo ni mwana wake okuiteri angiraigua atia ni achunguzwo ni undu wa andu acio menda kura kanini kega na anake eri makuite handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina riboti iyo nä gå tå hingira mohoro maitå ma ithaa rä tå ria thaa 4 rũcinĩ rĩrahĩtũkia horo ndagĩka 7 tu no harĩ bata gũkũmenyithia horo wa ica ikuhĩ kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa ũhoro ũratũkinyĩra ũroiga maabitha kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania EACC nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mũcirithania wa igoti rĩa Kangema agĩcukĩrwo mahĩtia ma ungumania. Mũcirithania ũyũ rĩu arĩkĩtie gũtwarwo kũrĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ taũni kũrĩa arahũngwo mahũri mbere yacokete kũrũgamio mbaũ-inĩ na nĩ ũhoro ũrĩa tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩra naguo. Kũnyitwo gwake gũkĩte kũrũmĩrĩra makaya ma mũhũri biacara ũmwe kũu mwena ũcio ũrĩa ũrandĩkĩire kamĩtĩ ĩno ya kũhũrana na ungumania akiuga nĩ kũrĩ na ũhoro ũbataire gũthuthurio. Honge cia ũgitĩri ikiuga nĩ irĩkĩtie gũikia ngono mũcirithania ũcio na nĩ ũhoro Theuri wa Mbogo mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ararũmanĩra naguo kũrerĩkana aranyitĩkanire na ciringi 170 mbeca baribari itoĩkaine kĩhumo gĩacio. Ũtuĩrio gĩthiĩ na mbere na nĩrĩigĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ na kũnyitwo gwake gũkĩte rĩrĩ mawakiri ũmũthĩ guothe Kenya maragũmĩra kana maragoma gũthiĩ magoti-inĩ makiuga kũrĩ na acirithania aungumania. Nĩ ũhoro tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia gũtarĩ nganja. Tũkũrũgamĩra hau rĩu tũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane motoko mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Anyititemi thĩinĩ wa rũhonge rwa wonjoria nĩ mathingatĩte atongoria kĩũteti kũrĩmĩra thayũ hĩndĩ ya kambĩini na gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Maugĩte wagagu na ngahĩha bũrũri-inĩ nĩ igũcũngĩrĩra gũthararia rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ na kũingata aigithia. Marauga kambĩini na gĩthurano kĩa thayũ nĩ cikũhotithia kũgacĩrithia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Hii mshuko sasa unaona saa ile kuna mgomo, kuna road block. Sasa watu wengi hawakuji kazi juu kuna msukasuko, gari haiendi. Sasa wewe unavaa kukaa nyumbani. Wazingatie tu amani ndio isitudhuru kwa pande ya kufanya biashara. Hata kama wanafanya mambo yao ya
siasa, tunafanya kwa amani. Juu at the end of the day, hata kama siasa zikiisha, si tutarudi pamoja na tufanye biashara. So amani ndio kitu ya maana. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a makadamia kuma kaunti ya Murang'a no mathiĩte na mbere gũkaya kuma na thoko njoru makĩũri marenderia agũri a gatagatĩ-inĩ o brokers na marĩa mangĩkũrĩra mĩgũnda-inĩ yao. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria rĩu maroria thirikari ĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia thoko nĩguo mateithĩke na ũrĩmi ũyũ. Mathĩna mamwe nĩ ciyagwo kũiga ci mũgũnda na rĩu tarĩu maregete gũtũra cigaitĩka ciũrĩire nyingĩ thĩ. Na ũrĩa wagoka kũgũrĩrwo no ta gũte ũkuta hathara wathiĩ. Nĩ makaya ma arĩmi a makandamia kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa maugĩte thoko ĩrathiĩ na mbere gũthũka hamwe na ũici wamo kuongerereka mĩgũnda-inĩ. Makadamia ona ũrakĩmona ta ũndũ ina gũkũ mũgũnda wona mahana maihũrĩte thĩ itũ cirĩte ikaremwo. Irĩte ikaremwo na mũgagaca. Macio nĩ itũyũ tondũ ona gwa kwendia gũtirĩ mayoga makagũrwo thogora mũru mũno ta wa gũte. Icera-inĩ rĩakwa itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmahiga mathioya mĩgũnda-inĩ ya makandamia turacemania na Julius Mwangi ũrĩa ũkoragwo na macini ya gũkonyora makandamia mĩciĩ-inĩ ya andũ. Njĩtagwo Julius, makandamia rita rĩrĩ nĩ maga market kagũra macini ta rĩu ona mwaka ũyũ nĩ ta mahĩa tondũ makandamia thaa ici me ciringi 40 gũragũrĩra mũrĩmi. Ahũthagĩra petrol gũkonyora. Na nĩ ndĩmagũragĩra makandamia ndagũra ngatwarĩra mũndũ ũrĩa ũragũra kanjoera na ndaranjoera wega. Gũkĩrĩ ũguo honjoria maroria thirikari ĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia thoko yamo. Ũkarĩha ahũri ũcoke ũkonyora ũgũrũ wa ciringi 40 nĩ ũhĩte na mũtĩ ũcio nĩ ũrĩmaga ndũĩ kĩndũ wona. Ũgĩkombea na mwaka ũrĩa mbegũ ciagũragwo ciĩ na market na ciĩ na mbeca rĩu nĩ nyingĩ na irorĩra mũgũnda. Metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Miaka 23 TV koigire ukoretwo kiarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tukoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa miaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Twagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tukoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũgĩkũngũĩra miaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro Cia wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ĩnĩ Inoro cia wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Thirĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro ũtie mũthuri mwega ũthio nĩ woneke atĩrĩrĩ no aruta wĩira mũmbũthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩa ũtu muoyo mumo mumuko. Haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka. Ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kwega gakarĩte kĩra toria andũ wera makwandĩkĩra kana ũrĩ marahũrwo nĩyo gũkĩra we ngothi kũrura kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde. Nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu
ngumonogo ciro gucokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gucokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩguo gwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Nima maisha maya nĩ maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ, amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka. Ikinya gwa ikinya, rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũprocesserwo mbeca ciaku na ihenya, no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Toyota ikoretwo gĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe, ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki. Ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra e-service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Uyu ni mwago wa Mserere Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Niwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Mũrimũ wa fistula nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo na kĩoro kũrĩ atumia na airĩtu, na mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo na ũkahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanĩire na Flying Doctor Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation nĩ maramenyithia mũtumia o wothe ũngĩkorwo na mũrimũ ũyũ atĩ rĩu no ũrigitwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub-county. Ndũgatigwo na thutha, cerera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya sub-county gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na ũtuĩke wa kũrigitwo na ũhone. Rĩu nĩtũcokie riri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũhonagwo. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800-722-600. Wakarĩndĩ wa Ndeithi mena Simon Kamonde. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread.
Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Wakarĩndĩ Simon Kamonde Murio Mutheri. Wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Turariga murango kapata tuigurire
Ithio waku Ureithwe ndungata ciaku Twamukageria ona rwandu twamenya marĩkũ Hingũrĩra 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 Mũndũ wahoya nĩaheagwo Rĩrĩa magani onaga Na wakũringaringa mũrango nĩakĩhingũragĩrwo Tũragĩkũhoya tũrĩ Turamatha nĩguo tuone Turaringaringa mũrango Bata tũhingũrĩre Hingũrĩra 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 Nĩgũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Jehova nĩwe wĩngatithagia maruo gĩconoko gatũma gĩkinye mũico ningĩ wĩ Ngai ũtendaga ng'ano nyingĩ atemaye mũjugwo nĩndionaga wa kũndikia mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ũngĩteithia arĩa angĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga Gaceke gathecaga ngoro mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie ngoro ĩkagirĩka nginya kainama ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo ndathiĩ kuma ngerwo gũkũ ndũkoima we waramĩrie Jabezu mĩhaka oronduta kunginya gĩkĩro kĩngĩ mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we
cimomoraga mathina maria manyitaga andu migwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andu aku Jehova we ni cimomoraga mathina maria manyitaga andu migwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andu aku Jehova we ni cimomoraga Etagwo Josephat Macharia retagwo mathina ihingo ruru thainya muthikiriria kehata wega na ndagika 32 mucio tuginotana Inooro FM githaa giathirika ni kiambiriria riu ni mathaa matatu ma kumatha guthukuma gutukura wira ni kuma thaa ici Ginya cia thaa mugwanja cia miaraho haria hothe uri how are you good morning to you we mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo Wanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha aitionago ni ithayo ici na iko twasimatha tucione iromie moko nake Ngai atutaithie gucira mata ni twakura wa matha riu ni gutukura wira ni githaa kia muthukumi ucio witumaga rucini Ushirokire kumatha iki ni githaa gitu no muthi ni Wednesday ka WCW edition ari Wednesday ya tariki 22 mweri wa mugwanja mwakani wa 2026 gatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutwa Inooro FM seseni yaku kona ni twakura Karibu sana tu live Facebook page yetu ya Inooro FM, tu live YouTube Inooro FM, X na Inooro KE, TikTok Inooro FM 22989. Kuna kumuthikireria ni mwena wa SMS ukithie mwena ucio no twareria reke tumenye we how is your Wednesday morning Urorokire kumatha kuhana atia gwe thayo wa matha oh yes Githaa giki tugaga ni githaa gia kuruta wira githaa giki ni githaa gia guthukuma na thiini wa githaa gia thiririka tugaga gutie wira akewira kana kawira thiini wa githaa gia thiririka awira ni wira Ucio we thoko-ini akiendia nyeni akiendia waru akiendia karati akiendia mboga akiendia spinach mwena wa cereal arendia bebe akiendia mboco akiendia jahe akiendia nginya thoroko Giki ni githaa gitu ucio we mwako-ini ucio ni hindi mararuga nginya kagoto oh yes Kada cia moko mafundi mothe mafomani mothe nginya aria mamwandikite itonga icio cianyu Giki ni githaa gitu good morning Ucio we matatu-ini athiaga na matatu ni ndereba kana ni donda ona kana ni kamagera ucio athiaga na nduthi aitha mwi handu mwi kamumu kana we handu mwi mundu kiumbe no athikiria Inooro good morning to you Ucio thiaga na gibathi ucio wina kirori ucio bado urathie na ngari ya fuda ngari ya ng'ombe arathie na mbege ucio we thiini wa transport sector giki ni githaa gitu good morning Ucio we mukawa-ini ni hindi muracagura mboco niguo muhagire ucio we handu ni hindi murakera mboga ni undu wa githaa kia ranji mukawa-ini aitha ni waku kana ni kwandikwo giki ni githaa gitu ucio we bucera-ini ni hindi araingiria nyama ni hindi auma githinjiro ni hindi arathima agithondekaga display giki ni githaa gitu karibu sana hena andu me mawira fomo akime thibitari-ini ni ndagitari kana nathi he murwaru uri handu thibitari-ini na niekireirio Inooro ko rimwe wao hona na ihenya wa matha ucokererie mihango yaku ya kawaida ka uguo tu mawira matiganite hena andu me handu me thiini wa construction industry ringi ni fundi wa mbao handu agithondeka coffins arathondeka metha arathondeka iti arathondeka itanda wira ni wira ucio arathondeka mathanduku ucio arathondeka nginya itanda ucio arathondeka nginya wera ni wera nginya ucio arathondeka kabati giki ni githaa gitu good morning karibu sana hena andu me mugunda aitha ni macani muragetha ni kahua muragetha ni mucere muragetha ona kana kurira murarira mucere ungi handu kiugo-ini ni hindi arabanga ng'ombe ciake ni hindi araumeria mburi karie tondu ni kuheukite giki ni githaa gitu wira ni wira wa matha muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu giakoca Ngai tugaga wokira rucini wakora wina hinya kumagara wakora wina nginya mihehu wina mihumu ya muoyo iraga Ngai ni thengio ndukoragwo hari undu wa kawaida tikwagira cawa matha ona tiguthinga tuga ni thano tugiwa Jehova na iria aturokagire orucini na nikio tumwiraga ni ngatho tucoke tuhore muthenya uyu wa Wednesday kuu turaroka kuu turokire tutikainoke moko matheri ireke gwitu kunugia gitunguru reke ciana ithome reke turihe manyumba
iroto citå nacio ikinyanire we wiriragiria gwaka kenjomba kenene muciĩ mwega mũnene reke Ngai akũhingĩrie we wonaga mĩraũ mĩnene ta ya gavana Kamau Akang'ethe ĩkĩhĩtũka kana ta ya mũcina wa Kiumisi ĩkĩhĩtũka ũkauga no wende mũtokaya ta ũcio reke Ngai akũnengere uga amen. Rĩrĩa kwenda mũtumia nengera mũtumia mwega ta ũgũtanga rĩrĩa kwenda mũthuri nengera mũthuri mwega ũtarĩ nyuaga amen. Na yo kwenda ciana nengera mahatha uga amen. Gĩthaa gĩathirĩrĩka nĩ gĩakũra wa matha oh yes. Tũkwamba kũina gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ rwa Josephat Macharia na Josephat Macharia mũndũ ũkũmuona mũrenya geithio sana nĩ wa Karĩndĩ mena Kamonde. Good morning. Athuri nĩ maranegena nĩkĩ maroria atĩ ũrĩa aratumia makĩrathimwo na athuri matarĩ nyuaga maume kũ nĩguo maroria. Tithagia maruo gĩconoko gatũma gĩkinye mũico ningĩ wĩ Ngai ũtendaga ng'ano nyingĩ atema mũjugwo nĩndionaga wa kũndikia mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ũngĩteithia arĩa angĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩũcimomoraga. Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiare kũmatha tũhana ũguo mũthikĩrĩria reke indo irũmie moko rĩu nĩ gũthuna cati tũrike wĩra-inĩ tonga in Jesus name njĩtagwo wa Karesh yes kana wa Karĩndĩ yes wa kana Kĩhiki kana nyina wa Mso kana mama Taraji kana mwarĩ wa Ndeithi macio mothe nĩ makwa na niĩ ndĩ Jonja mũthikĩrĩria ndairie mwaki ndoka tũmathe niĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde mũthikĩrĩria na njĩtagwo Simon Kamonde na ndĩ mwana wa mũtumia wa ndigwa na ti ndigwa ya kwĩigĩrĩra nĩ baba witũ wahurũkire titori andũ aingĩ mareita andigwa na athuri ao me muoyo nĩkĩ togwĩtĩkia ndiye introduction Good morning. Good morning. Good to see you. Good to see you too. Atumia maranege nae. Marauga ndamahoera. Na ndahoya ihoya riega. Yes. Ndauga mũndũ ũtarĩ na mũthuri rĩ. Na nĩ arenda rĩ. Arathimwo. Na mũthuri. Ndapatauga mũndũ ũtarĩ na mũtumia rĩ. Aheo mũtumia mwega. Aheo mũtumia. Mũtumia mwega. Mũtumia ũtakũmũtanga. Athuri mauga amen. Amen. Ndacoka mwena wa atumia. Yes. Ndauga na watumia arĩa marenda athuri rĩ. Manengerwo athuri ega. Yes. Athuri mataranyua. Athuri marehera thĩna ha. Maroria atĩrĩrĩ. Okay. Does that mean wa Karĩndĩ ndũrenda tũgĩe atumia? Tondũ nĩkĩ? Mũthuri ũtaranyua. Ũkũruta kũ? Exactly. Nekuo twĩkuo tũrĩ. Na watumia makauga atĩrĩrĩ. Wa Karĩndĩ kama utaki tupate mabwana. Yes, you said it. Tondũ gũtirĩ athuri mataranyua. Mataranyua. Gũtirĩ. Harĩ athuri 10 rĩ.
tu nio mataranyua maheni waka mayao maheni scientific research done by Wakarende and Company Limited atera ugatea hari athuri 10 eri nio mataranyua matarakemba tanetue guku tanetue for example guku turi gutarere andu 10 tutare tuge nie muhya wa maina ng'ang'a wa Njoroge Mbogua wa digital na Kamonde na Karwimbo na Njuguna na Njomo Jeff Kuria Kamau wa Kang'ethe na Benjamin wa Ngari riu to mathathaure acio ni andu 10 ndakwira hari andu 10 ri eri nio mataranyua andu eri nio me fresh nio mataranyua hari ricio ndagutarira ri oya Jeff Kuria mweherie mutare hari andu acio 10 matara aria mataranyua ndamba ndeheria wa mbere ndeheria Jeff Kuria ndatigia arume anana haha watigia kenda mina kenda so ndigaretie koyo mwe tu aya nge makoma makenyua aya ndetera ireki jigwa ucio mukua yau uga ndigetwa na Kamau nanie na Karwimbo na Ng'ang'a na Muhya na Mbogua na Kamonde na Njomo na Njuguna henongi na Kamau governor riu nawe muthikiriria hau ngirwo cagure omwe ri weheria omwe ange manyue eni ndureke njoe Ng'ang'a wa Njoroge Baba Wayne Woza simple haya kana gete yekere bai no ora vi ona kaba gituike ni ndiranyua no ndukunjehereria Karwimbo reke tunyue nake na kaba ukondera tigara ha kunyua weheria ngireke haike Karwimbo tuikare nake kiuge atirere ndate ya keremba atige kunyua ndeheria Karwimbo hau ni possible otigia Ng'ang'a wa Njoroge acha ndugitiga Ng'ang'a wa Njoroge ha kunyua so wauga ndeherie u ona kaba riu ningi tuge atiriri andu aya kenda ri reke nie njikare ha kunyua reke nie njikare ha kunyua riu tuge atiri no nduka weheria Ng'ang'a kana weheria Muhya reke Karwimbo ikare mwene ndate ya keremba nie ndire ndamuona ndimuona wega ndikaruta wira wa Karwimbo ndire ndamuona akenyua no ndimuonaga wega ndamuonete hana miti-ini mena nyonjoro na ngiona mundu uyu nyona thakirutaga gaikia muhuko ni scientific research yakwa njikite iyo ti njega iyo ndiri sawa so njikire andu igana hari 10 hari 10 ikira andu ana atandatu ni maraga no hari aya atandatu ri atatu ni mbia matari ndikunywa matangenywa ndikunywa matangenywa so ekona kuongerera ri nyongerere andu eri ni ndeheria Ng'ang'a wa Njoroge na ndeheria Jeff Kuria nyongerera mundu ungi umwe Kamonde na Ng'ang'a wa Njoroge tukeheretie Ng'ang'a tiari ukweheria Muhya na Ng'ang'a wa Njoroge na Kamonde na Jeff reke ange manyue nginya Karwimbo reke ikare hau Karwimbo ikara ni inake hau avyo na ndugu iria nyona mwi nayo anyina Karwimbo kumata kou ni kuramata uru ni wa Nyeri gwitu no Nyeri ma Tando yambaga gucinwo na mwaki muhiu niguo yongerere mbei etiria nayo imira thabu iyo ikongerera mbei tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩkũhoteka thahabu
no tani igane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩkũhoteka thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei ngatoria nguo cia thĩ ĩno ũthamaki-inĩ wa Ngai yongagĩrĩra mbei gũikanio ndanaikanio ngwe no ndirĩ ndatungumania kwererekio ndanererekio na ndirĩ ndaraganio ngerwo mwamuona ũyũ nĩ gũte itanateo babogoko kanjoya tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene tiga Ngai akoretwo mwena-inĩ wakwa ingĩkũhoteka thahabu yagerio na mwaki yongagĩrĩra mbei ngatoria nguo cia thĩ ĩno ũthamaki-inĩ wa Ngai yongagĩrĩra mbei. Thank you Baba Daisy. Ekana mpendwa rwitagwo tigane kwĩihũria rũrũ Ben Gĩthai thaa ithano mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 11 peke yake wari mũcio tuginotana Inooro FM SMS yaku nyingĩ mũno ũkiuga wĩ mũtambo-inĩ na ntuko tũgĩcimũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya but in the meantime ndwageithio nĩ rĩrĩ nĩ kairĩtu getagwo Dama Waiganjo nĩ ndageithĩka sana Dama Waiganjo nĩ metwako nake gũkũ mũthenya wa rũciũ nĩ wana gũkũ Kĩamba nĩ wana gũkũ Kĩamba ekaga atĩa nĩ mũbyanyi biacara no ngwĩciria nĩ ararũgama He's studying for chair MP I think something like that no nĩ agatwĩra rũciũ ndirĩ clear as such no nĩ njũĩ agĩũka rĩ agoka kwaria na atumia atumia aya marĩ ũteti-inĩ atumia marĩ biacara-inĩ gũkorwo wĩ mũtumia na kũhotithania macio mothe tondũ wĩ mũtumia wĩ mami wĩ auntie na wĩ a wife somewhere okay so kujago macio mothe it's not very easy it is not na nĩ aingĩ mũno kwanza season gĩkĩ atumia mũno nĩ maingĩte ũteti-inĩ agakorwo akĩaria na wamere how possible it is in short we are empowering women that is it in the rereka na wĩra nĩ wĩra nginya woteti no wĩra itigwo woteti nĩ Colin woteti ndoro arĩa mararuta kĩwĩra arĩa maruta kĩwĩra kĩrĩa batakĩrĩ ũndũ bareka ndorĩa gavana na women rep wana gũkũ atuĩka ndĩreinũka nĩ wakũ wana gũkũ Mombatha atuĩka kuma rĩrĩa acagũrirwo ndareinũka akũra gũkũ gũkũ mtani arathire arerwo wanta acagũrirwo Mombatha agĩũka gĩikara gĩcuka agũrire kanyũmba na gũkũ ayathire acuka na ndege nĩ wa Wajia Wajia oka arathire mũthenya ũngĩ arerwo ũtũire ndwa matierega kũmuona where have you been kuma hĩndĩ ĩrĩa acagũrirwo arathire last week kuoneka rĩa mbere aronekire last week ucio nĩ wĩra kana nĩ Colin acagũrirwo Wajir agĩũka gĩikara gĩcuka gĩcuka agĩũka Kilimani no gũkũ umĩte Wajir onawe no ũcoke Wajir no ũke ũinũke nĩ ũikara gĩcuka nĩ akamũrutĩra wĩra mwaka ũyũ mĩaka ĩno ĩngĩ ĩtano mũkũmũhe Wajir rĩ ũringithanĩtie maica ma Nairobi ũmenye Wajir nĩ kũrĩ nduthũki no ũthiĩ guo na ngari ya mwecimwa ĩtuthũke magũrũ mũrenda oke kũu akue mũgacagũra ũũ 2027 ĩkaikara security gũkũ Nairobi tũrĩ ngano okay ũnjĩre rangi ũyũ nĩ ũrĩkũ green ĩno nĩ nomo yo nĩ tere ya DCP bas nĩ green kila handũ nĩ green ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde akari ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa andũ erĩ situation igĩrĩ cikoretwo na ciakorirwo na arata akwa ĩmwe nĩ ya kũigĩrĩrwo ĩmwe nĩ ya ma ya kũigĩrĩrwo ngakũhe rũciũ twarie ũhoro wa ĩno ya ma mũrata wakwa rĩ na nĩ mũrata na wiki ĩno ngoretwo ngĩkũhe maũndũ ma true story
murata wakwa ri okay hakire na muthuri aturite Amerika agithukuma wega miaka yathie gibau nake mutumia wake ri mari onake na kuu magiukana guku macokana guku Nairobi ri magithie makigura mucie na haha Kamuru ni true story magora mucie na haha Kamuru ri muthuri uyu akira mutumia wake atiri he ngari marenda kwendia na mena indo biu mutumia uyu agicaria riu ucio murata wakwa etagwo Kahindo murata ucio wakwa etagwo Kahindo akimwira atiri riu nigetha makiendie ngari tondu niwe broker ya ngari iria nene na miene iyo akiheo wira wa kwendia ngari ri riu Kahindo ni broker etoni kapu ino kapu ino ni cokanirie mbia na atumia rimwe no turamwe empower ri rimwe ni mathia kwago magathukia thuri mutumia uyu akiona indo ici ni nyinge agithia agithukia muthuri akithukia muthuri akirita riu wira wake wari wa kuima hau nja na akanywa gacai agacoka nyumba makiendia ngari ri Kahindo matuma ndugu na mutumia uyu broker eno broker riu murata wakwa muthuri aritio ri mutumia moyana na Kahindo broker eno na maikara we riu Kahindo no kaga kahituka muthuri hau tondu ni kagege akaingira agaikaranga ona akarara tondu muthuri hau muthenya omwe ri muthuri ngai wa muthuri ni okire ndio kana mete yahorire nemete na yabira kuhora Kahindo eko ure tegethira inya na true story ndio horo bizana Kahindo ngwendie gathi once mete gethira hinya kwa ndeka ciga nona muthuri ri gikora Kahindo ari bedroom ira muthuri okira banga na tondu ona atatari mari riu ari kigege akimuria nini kiuria muthuri niki muthuri akimugambia banga ya ngongo na ndari sati pa akimwira riu ri maundu ni meri amuragia riu na hinya biu kwanja muthuri ucio anagirira ihinda riu acokeirio hinya amuragia atiriri tukate mukono wa masehemu akamwira sasa mzee akamwira niliwa sasa mzee nakuuliza sema na nguvu mkono wa masehemu Kahindo akawa sehemu asa mukono akirugirira metha iguru akigambio ha gukirengerwo haha ndari guoko kwarengerwo haha riu thina ri ni Kahindo riu he story ategwira tare muramba wa irigo atera ndaiguire ihindi thina ri muthuri amurenga guoko ri agicoka na akirita riu neteke ya hinya ringi agituika kigege amurenga guoko agituika kigege na agicoka gitini arikara Kahindo ajira ati ungirengwo ri experience ingi no wirirwo ni mundu murenge ati ambire kuriganirwo ni kukwareko ati ni amenya ni murenge no ndamenya ni kukwareko stairs cia guikuruka nigetha umere ati ambire kuriganirwo nginya njaga stairs ni stairs cikoro ugaikuruka haria hena handu ha kurest nigetha wikuruke icio ingi cia kuma haria arangaga kinya rimwe arangaga uguo gakinya ha ate ici ikurukire na makinya ta matatu ha gikinya haria kianda riu ho niho atuhurire ahurira ri ngioka ngimuria twamukorire bara meini ndari nguo anyitire guoko ni ndarona andu ndamuragia kuma ukira haha ni amahetukite kau ndionete mundu ndariku anyite anya kunjanĩire ũguo andũ ũguo tukimutwara Mama Lucy agĩikara kũu
twamuruta mama Lucy tukimutwara Nairobi ndamuragia atiriri muragia thaisi no thie kwa mutumia mutumia wende tiga mutumia wene niona ndauma kuu ri ona gwakwa ni ndaikarire ngihahukaga tamu ate wake ikarire akihahuka ajira tondu ni ayumirio wakirengwo ri akirengwo ni agathire akirengwo ni agathire oguo ri aikarire mweri umwe atari aragathura aikarago icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde uguo koko gutire gwetikira ni kwarengirwo no ahiuragia ha agira kigoti agacuria rugo koko ni gucuhu no ni urona ha ni hareko arirwo arengwo kwa kuorio arirwo kureka kuorio kuorio ni kwa right on okay okay gũteithanagia mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Atongoria amwe arĩa maramatha iturwa cia kĩũteti mwaka ũkĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ marutĩte mahĩtia Rigathĩ wa Gachagua nĩ kwenderera na kwendekithia atongoria amwe. Atongoria acio moigĩte mĩario ĩyo nĩ ĩracambicũra uge wake wa kuga kĩama kĩa DCP nĩ gĩgatabania ithurano cia wamũrani cirĩ na ũma na waragania. Hamwe na ũguo nĩ makũmithĩtie Gachagua nĩ ũndũ wa kwenda agendi matige gũcera gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga mwerekera ũcio nĩ ũkuonjia wonjoria na utonga wa bũrũri. Maranĩirie na mwandĩki witũ Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi. Twĩ andũ etigĩri Ngai na twĩ andũ moĩ kũthura atongoria mao. Nĩ Caroline Karĩmi Mũgũnga agĩũkĩrĩra mĩario ya Rigathĩ Gachagua rĩrĩa rĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa gũkorwo onanĩtie arĩa aranyita mbaru thĩinĩ wa vuranĩri wa iturwa itiganĩte. Na tondũ nĩ arakiugire kĩama kĩa DCP nĩ gĩcũru na arakiuga andũ arĩa angĩenda na arĩa ekĩrĩte mbathi-inĩ tayari nĩ tũrenda atigĩre mũikari wa Kĩrĩnyaga na aspirant mothe ma Kĩrĩnyaga ma various seats mambondi mbathi iria ingĩ itigarĩte na mbathi nĩ nyingĩ gũkũ nginya twĩna PLP ũmwe witũ Wangari wa Karũa. Mini ugĩte mĩario ya Rigathĩ Gachagua rĩu yonanĩtie arĩa marera iturwa itiganĩte makorwo magĩthamĩra thĩinĩ wa ciama ingĩ. Arĩa maracangirie Gachagua na andũ arĩa mambondete mbathi yake ya DCP ti atongoria nĩ njamba. Onoka Kĩrĩnyaga na araugire we nĩ njamba, auga nĩ njamba, arauga na tũmũbe njamba cingĩ nyingĩ kuma Kĩrĩnyaga. Njamba ciothe nĩ tũkũmũba no athuri andũ ma Kĩrĩnyaga makathura atongoria ti njamba pe ngũrani nene. Kundi gĩkĩ kĩrakorwo gĩkĩgweta mũgambo ũyũ mũthenya wa ira. Amarĩtwo nĩ Irene wa wĩra wa maĩ na to ũguo gũka gũtũthurĩra atongoria nĩ tũngĩmwĩhoya nĩ tũmwendete na nĩ witũ tondũ nĩ wa Kenya no nĩ atĩrĩrĩ ndagatũthurĩre atongoria. Angĩkorwo we nĩ mũthamaki reke twĩthurĩre mũtongoria ũrĩa we tũĩ wĩra wake na cioneki na tũna kĩrĩgĩro nĩ gũtũrutĩra wĩra. Na ũboro wa wĩgiĩ gũcagũrĩrwo atongoria ithuĩ ta ikari ya Kĩrĩnyaga nĩ tũrevoya na tũkauga na kayũ kanene atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ atongoria macio ũguo tũbeo uhuru na raiti ya kwĩthurĩra atongoria marĩa tũrenda ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũĩ nũ kana ũ nũ ahota gũtũrutĩra wĩra. Kundi gĩkĩ nĩ gĩcokete gũkĩrĩra mĩario ya Rigathĩ Gachagua thutha wa kugonjoria matagĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 thutha wa kuga gũtirĩ na ũgitĩri. Economically nĩ tũgũkorwo na challenge nene mũno. One, kaũa gaitũ ti ithuĩ tũnyuaga, macani maitũ tũnyuaga manini mũno na tunategemea market
it from outside Mount Kenya region. Teikari ya Kirinyaga tutienda miario ya mundu umwe itume ithue teikari yothe ya Kirinyaga tutengo ni jamii ici ingi cia bururi ni undu wa miario ya mundu umwe araririe na interest ciake. Ngiriboti Inooro FM kuma gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithie. Tuthie kuria Kajiado kuria twarithia nduthi cia boda bururi-ini ni moritio metheme kuhuthirwa uru ni ateti mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka ukite ni mugambo wa amemba a bunge la mwananchi kuria tauni-ini ya Kajiado aria moigite atwarithia nduthi macoka gutiganirio ni ateti riria ugwati waimira amwe na uguo ni moritie borithi gwikiraga uniform ciao mari wira-ini niguo muingi ukahota kumathutukania na mihuni iria irahuthirwo uru ni ateti. Mwandiki witu wa Cuka wa Kiarie ni aratarĩria. Kumana na andu amwe gukorwo makigiritania na atwarithia a nduthi na kuhuthika hari gututhura ngui na guthararia thayu wa muingi, riu ritana ni rikitio kuri andu a nduthi gwithema na kuhuthika ni ateti na makiria riri bururi urethagathaga ni andu a ithurano cia mwaka twerekeire. Polisi akae kama polisi, raia akae kama raia, na sisi wa raia tunajuana, kwa sababu mimi najua ni ile ni Otieno ama ile ni Kamau. Lakini hii mambo ya polisi wanavaa nguo za raia na wanajifanya goons, hapo tukiona sisi kama raia tutapatia pia polisi kichapo cha umbwa. Polisi tunataka siku ya uchaguzi polisi avae nguo ya rasmi ya kiserikali. Hii mambo wanakuja na maprado wanakaa na nguo za raia na wako nayo kwa prado na ni polisi, hiyo hatutakubali. Polisi watumike kama utumishi wa umma. Kwa kujifunika uso, hiyo hatutaki. Niretana rikitio ni amemba agikundi kia bunge la mwananchi tauni-ini ya Kajiado na kuria muingi maugite ni nginyagia maofitha a borithi mekire matonyo mao ma wira niguo gwithema kwitithanio na mikora na gutharikirwo ni muingi. Wakati tunaelekea wakati wa siasa, unajua kwamba mnapenda kutumiwa sana katika hali ya kuleta taharuki na kuleta fujo. Wanasiasa wasiwatumie kwenda ku create havoc mahali popote pale kwa sababu ya interest ama benefit zao. Ningeomba kabisa tukue wazalendo, tukue watu ambao wanapenda amani, tuhubiri amani, lakini isikuwe ni kama kwamba eti wana bodaboda ndio wanatumiwa kama goons kwenda kuharibu mikutano ya watu ama kama goons kwenda kuchoma vitu za watu. Ngiribotera Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo wa Cuka wa Kiarie. Thaa ithano irahitukia ndagika ithano ni guhunduka na matemo mangi wona ciahanda thaa thita jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Riu tuthie kuri wanja-ini na JK Rifari mwenyewe ndogo ndukire kwa muraitha witu mwega muno na thayu niguo tukwenda niguo turahunjia kuma rucini thaa 7 miaraho hwaini mathaa mothe turoiga atiriri tukwenda thayu kabisa nigetha andu mahote kuria kiria mathukuma metari na guoya matari na wagagu he rugano tugikirwo na waini-ini wa Kamukwa guthitererwo ra mathako thaa 3 na rukwaragia uhoro wa atumia na exactly thayu ni kindu kia goro muno ungiaga thayu ni ukorwo wina thina muingi muno ni ukoragwo taurira umenyerera kwina kungituka kwina wagagu cerete wete kwatuka kwina mirungano kana nona ona nginya tuka wira na thina muingi muno tutihotaga ona guka rimwe na maginya tatu mahamo moki ukamenya riu aya aya ati harambe marabanga ande ni marabangira komuni wambagia kumakaru ni kindu gitagwo thayu ni kindu gia bata ni wega kuthingata thayu kuma oro tene ri ni wendaga kurimirwo na ni wendaga kuramatwo tondu no ngabata muno riu no kuhorera gutikire na problem gukirite ki riu uguo niguo turenda twendaga bururi ikarite uguo uhorereire tondu riria kwagĩa na maundu mangi ni kureha githina gitari kiega riu mothe ndie na maundu maingi ndie no kwihorerera na gukigatha Ngai-ini tondu wa ũgima wa mwĩrĩ. Kana gaka no muthenya kana gakinya muthenya wa mbere aya kana karaciarirwo ira riu ũmũthĩ ke day 1 riu by the way kana gaciarwo ta ira ri negacenjetio diaper ta 3 ithatu tondu riu agiko gaciarirwo ira ri ya mbere gacenjirio kindu karacenjirio ya mbere kindu 7 iwe ingĩ gacenjio utuku rucini ni gacenjio ingĩ nako karakiria ni kararia
ni kana ge kuria ndui gatikina maundu maingi ko thina wako munene no kuhuta ndui kana kanini gati maundu maingi no toro na kuria gati maundu maingi ithe tu ciingiha ni sawa sawa ni njaga those are enough kau kana kau ni very healthy nĩ tuva wa mathako. Nama na hinda rĩngĩ nĩgetha tũthi wantu moja ho nginya iharoinĩ citũ tũrora ciana cia tumĩre garekondo bara gĩting'ũri iharoinĩ mwanya mwanya na karibu. Kirabu gĩa Chema kĩa mũbira wa moko nĩyo volleyball kĩrĩa kĩrĩ mĩri yakĩo mwena wa Juja na gĩathondekirwo mwaka wa 2021 nĩkĩo kĩambĩrĩirio nĩ Charles Wanyĩrĩ na Emma Mung'ara gĩkoretwo gĩkora ta irũngo rĩa kĩgwa na kumana na kwĩrutanĩria kũnene na gũkorwo gĩkĩiga thĩ ithako hĩndĩ ya mathako. Rĩu kĩrĩ na nditimũrano nene mũno makĩria ikinya rĩa quarter final kombe gĩa Kenya Cup kuria magakorwo magicemania na njorua nginya timu iria ndito muno makiria guku bũrũri-inĩ na muthenya wa gatano mari na mbĩtĩka maharĩrio gukorwo magĩthaka. Mwandĩki witũ center forward Robert Wamaina kuma kũrĩa mwena wa Naikuru reke tumũrĩkĩre ũhoro wĩgiĩ kĩrabu gĩkĩ. Kuma ũkĩambĩrĩria kĩa ligi ĩno kocha mũnene wa kĩrabu gĩkĩ gĩa Chema Jeremia Mukopi aliona kioneki kĩa ũhotani. Si safari ndefu sana, maana ukiangalia yale mazingira tulikuwa nayo na yale mazingira ambayo tunapigania upande wa ligi ni vitu mbili tofauti, na kwa kweli my main target ni league, na ninachozingatia ni kwamba league tunaichezea ndani ya nyumba, na hapo hata wao wenyewe wanajua Chema si rahisi. Kũringana na kocha ũyũ augĩte ndarakoretwo na wagagu wa gũkorwo nĩ hĩndĩ kĩrabu gĩake kĩraingĩrire ligi-inĩ no nene ya mũbira ũyũ wa volleyball hĩndĩ kĩoneki kĩnene kĩrarĩ gũtigĩrĩra nĩ ahotana. The approach was strong because from the first set we could not contain the pressure KPA had come with, and due to that we could not receive well, we did not serve well. I accepted the result to be the first runners-up. I will not say no to it because we have worked for it time to reach where we are. Nĩ ligi kĩrabu gĩkĩ kĩrarĩkirie na kũiga mũthingi mwega wa kwĩharĩria gũtitimũrana ikereka-inĩ rĩũkĩte. Ũyũ arĩ Charles Mũrũgami kuma kambuni-inĩ ya Chema. Ukiangalia timu zingine zilizo hii Kenya, especially upande wa wanaume, hakuna timu inayofikia katika kuwapanga na kuensure that wachezaji wao wanazingatiwa mambo yao yote, iwe ni kuwalipa allowances, iwe ni kuwalipa mishahara yao kwa kila mwezi, sababu hawa si wachezaji tu, wanapangwa kama wafanyikazi. Wanaingia kucheza lakini wanatritiwa kama wafanyikazi, kazi yao ni kucheza. Kocha mũnene wa Malkia Strikers niwe David Lungaho akiuga kĩrabu gĩkĩ gĩa Chema nĩ kĩraigire mũhiano mwega ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ irabu iria ingĩ ireyũkĩrĩria nĩguo kũrehe ũcindani mũnene mbĩtĩka-inĩ cia ligi ya volleyball bũrũri-inĩ. Zile contracts ambao ni nzuri, manake mchezaji ambaye amelipwa vizuri na anaangaliwa vizuri na pia fasili za mazoezi vizuri, then hana shida nyingine. Shida yake ni kuweza kuperform na kuleta ushindi. So hiyo ni kitu ambayo timu mingi zinahitajika kufanya, na kama timu zote zinaweza kufanya hivyo, level yetu ya wanaume pia itaenda juu zaidi. Maya marathiĩ na mbere o rĩrĩ kocha wa Chema augĩte rĩu maitho make merekeire kwanũra irabu cia GSU, KDF, Kenya Prison ũndũ ũmwe na KPA gũtigĩrĩra nĩ aiyũkia ũhotani. I still want to be the best in Kenya Cup. I just need to be in the finals, and being in the finals means you need to go for the cup. So I still dare them. I'm still coming for the finals, and I need that Kenya Cup. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tubo wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Nayo timu ya bũrũri ya athaki 98 nĩ raumaganĩrĩkĩire bũrũri-inĩ wa Scotland nĩ wa mathako ma mabũrũri marĩa makurio magĩathwo nĩ Mũngeretha nĩmo metagwo ma Commonwealth marĩa makambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Timu ĩno ĩrathire gwĩturanĩra na athaki angĩ 3,000 kuma mabũrũri 74 marĩa magũkorwo magĩkimana mathako-inĩ 10 marĩa manyihĩtio kuma 17 ta ũrĩa kwarĩ mwaka wa 2022 mũciĩ-inĩ wa Birmingham, na oho makanyihia athaki kuma 5,000 o nginya athaki 3,000. Kenya iratongorio nĩ njorua ya gũikia itimu Julius Yego na Zedi Cheriot ĩrĩ na muono wa gũkorwo ĩgĩka wega kũrĩa mekire mathako macio mangĩ kũrĩa mainũkirie mĩgathĩ 21, 6 yarĩ ya thahabu, 5 yarĩ ya fedha na 10 yarĩ ya rũthũku. Rita rĩrĩ mena mayũ ma kũinũkia thahabu nyingĩ thutha wa thirikari kuongerera mbeca ciayo iria ĩheaga athaki wona meka wega, kũrĩa thahabu mũndũ akaheo ciringi 2,500,000 iria ciambatĩtio kuma ciringi
ngiri 500 iria ciheanĩtwo hĩndĩ wengi. Mũhotani wa Mũgathĩ wa fedha akainukia ciringi milioni 1 na ngiri 500 kuma ciringi ngiri 300, nake mũhotani wa Ruthuku agoka anengererio ciringi milioni 1 kuma harĩ ciringi ngiri 100. So any gold medal will be paid 2.5 million, and that is the figure that SRC has already approved. You know, this is the government money. We work with the government agencies, so they have approved 2.5 million for a gold medalist. For silver, the team that went last, they were paid 300,000, but through the effort of His Excellency the President, this one has been reviewed to 1.5 million. Nama modo haruine ni bamba moto sana. Jita kwa nafari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Gashipu nĩ kĩndũ gĩtabatie kwaga mũhuko wĩna homa kana ũtari. Nĩ tharaga mũndũ njono-inĩ, angĩtuĩka rĩngĩ gatomba nĩ kamũingĩra maniũrũ, angĩtuĩka rĩithori nĩ rĩitĩka, angĩrĩa biribiri ĩkĩre atuĩke na rĩithori, ona kũrĩ maitaga kĩmira. Rekei tũkuage Gashipu na ĩgaikare ĩrĩ theru mahinda-inĩ mothe. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Inoro miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Twagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambarũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai, nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Social Justice Centers makoragwo marũgamĩrĩra maũndũ megiĩ kĩhoto, ihoto cia ũmũndũ na maũndũ megiĩ gatiba. Marĩ ngwatanĩro na Del Monte, Haki Africa marakũnyita ũgeni harĩ kũrugũria Legal Aid Center kũrĩa Keno. Centeno ĩrĩkoragwo ĩrĩ ya kũrũgamĩrĩra mũingĩ gwakinya na maũndũ megiĩ kĩwatho, kũmahe motaro oro ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra maũndũ megiĩ ihoto cia ũmũndũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na icigĩrĩra ciakuo. Na to ũguo tu, Social Justice Centers tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi a Wambugu Agricultural Training Center nĩ maragũtĩra monanio ma thikũ igĩrĩ ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tarĩki 24 na tarĩki 25 mweri wa Julai thukuru-inĩ wa Wambugu Agricultural Training Center barabara-inĩ nene ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyio thome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru, makĩria ma kambuni 120 cia kwendia indo cia ũrĩmi ta mbegũ cia kũhanda na indo ingĩ nyingĩ nĩ magakorwo thĩinĩ wa monanio maya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0758 357 397 ndũkanatĩre.
mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekũgitanamo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Niwekete magegania ndigĩhota gũtarĩria ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte irai mũheani mutugani. Niĩ njĩtagwo Sami Irongo, nĩ ngwenda kũruta ngatho ciakwa cia mwanya. Ndaigua nĩ wega njuge nĩ thengio hĩndĩ ĩno Inoro ĩrakũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa yahingũrirwo, nĩ tondũ ũrĩa manderire kĩheo gĩakwa gĩkĩ nini makĩndera. Niĩ njugaga Inoro nĩ ta my mom, nĩ tondũ nĩyo ĩnderete nginya ngakinya hau ndĩ. Njoe mweke ũyũ njĩre Inoro makorwo na ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra mĩaka 23. Na inyuĩ athikĩrĩria a Inoro FM mũrathimwo nĩ Ngai na ndamwendithĩria wega o kũrĩa guothe mũrĩ. Thank you. Mũciĩ wa Tũgĩnotana Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Tũgĩthĩrĩrĩka matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Karo katuni ndĩna kĩeha ta ngũkũ thikũ ici andũ gũkengeta mararia ũru nĩ niĩ kũgĩa rĩtwa ngarigwo thikũ ici andũ mendaga atĩa. Mendaga arĩrĩa makona nĩ wathiĩtaga makambia kuga nĩ takeraga mathekaga magĩkua rota njarie mana ti maenio kũigua ũru rũrũ nĩ rũheni wenda kũmenya menyoria ndani ndĩna twana arĩa tena kemeni na ndarathi mũnyuĩ mũkaiga atĩ nĩ ndatĩire kwanjataine micere arapostire juthi ya ngari nene na mati yake, ya ngari nene na mati yake. Mam na baba nĩ mwaiguĩra taigua tũirĩtu mahendi tũrahenia nĩ tũkũhe ikeno itarĩ cigino cia kũnjitĩrĩra kwa ngoma, ikeno itarĩ cigino cia kũnjitĩrĩra iherero. Na waro oroko na iherero nĩ gĩkuo gũtienda itherũ nĩ gĩkuo gũtienda itherũ nĩ gĩkuo njaria mana ti maenio kũigua ũru rũrũ nĩ rũheni wenda kũmenya menyoria ndani ndĩna twana arĩa tena kemeni na ndarathi mũnyuĩ mũkaiga nĩ ndatĩire kwanjataine micere arapostire juthi ya ngari nene na mati yake, ya ngari nene na mati yake. Miriam Martin Githe Kamau Yama tondũ Jesũ arĩ mũndũ ta niĩ mamũririe kĩmamwambĩire kĩna warora wega we ũkona nĩwe iruta rĩa warĩ wa Kaini, na warora wega we ũkona nĩwe iru ũrĩa warĩ wa Kaini. andũ awe iru maũrwo faini we jaji nĩwe fama edikan nĩwe fama edikan njarie mana ti maenio kũigua ũru rũrũ nĩ rũheni wenda kũmenya menyoria ndani ndĩna twana arĩa tena kemeni na ndarathi mũnyuĩ mũkaiga atĩ nĩ ndatĩire kwanjataine micere arapostire juthi ya ngari nene na mati yake, ya ngari nene na mati yake. Taine tũirĩtu mahendi tũrahenia nĩ tũkũhe ikeno itarĩ cigino cia kũnjitĩrĩra kwa ngoma, ikeno itarĩ cigino cia kũnjitĩrĩra iherero. Na waro oroko na iherero nĩ gĩkuo gũtienda itherũ nĩ gĩkuo gũtienda itherũ nĩ gĩkuo njaria mana ti maenio kũigua ũru rũrũ nĩ rũheni wenda kũmenya menyo
Wajataine Miseri harapostire juzi ya gari nene na mati yake, ya gari nene na mati yake. Miracle baby, yeah man. Karoka true, the real deal. Matomat, Amoliga, Tabamu. Umuthi ni Wednesday na ni Wednesday ya tariki 22 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2022. Na Wednesday thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thirĩrĩka twaugire it is a hug Wednesday. Nĩ mũthenya wa kuonania wendo, nĩ mũthenya wa gũtigĩra mũndũ ũcio wĩ hakuhĩ nawe, ũcio mwĩ nake thoko-inĩ, ũcio mũikarĩte nake matatũ-inĩ, ũcio mwĩ nake broti nĩ hĩndĩ mũrahũra nguo. Yes. Ucio mwĩ nake mũgũnda nĩ hĩndĩ mũrarĩmĩra indo, nĩ hĩndĩ mũrarĩra mũcere, ũcio mũikarĩte nake. Ucio na mana morarora ukamenya ire ndanendia, ukamenya iyo ndendirie, ndramenya kana ndaramenya kũrĩa kĩ. Mũndũ ũcio mũthenya wa Wednesday twaugire it is a hug Wednesday. Nakera ikemo hagi mũndũ, hemberia mũndũ, hemberia mũndũ, hug a person. Hug a person. Onia mũndũ wendo. Ugire maũndũ nĩ maingĩ gũkũ. No ũremwo nĩ kũnengera mũndũ teithio wa kĩmbeca. No ũremwo rĩngĩ nĩ kũmwakĩra. No ũremwo nĩ kũmwakĩra kana kũmũrĩhĩra nyũmba. But that hug ya kwĩra mũndũ tu, it is gonna be alright. Ni gũkwagĩra tamakaneganĩte when you hagĩte mũndũ ũmũthĩ. Have you hugged a person? Ndagĩka ĩmwe nĩguo tureka thaa ici. Hug a person, hug a person, hug mũndũ ũmwe tu. Nawe ũtige kũrega kũhagwo. Tiga gũkorwo na maũndũ maingĩ, tiga gũkorwo kĩrega. Ũrarega nĩkĩ? Hagwo. Hug a person. Hug a person. Hug a person. Onoko mũthuri ũyũ nĩkĩ aretigĩra atĩ tondũ ti mũtumia wake ũramũhagi. Hagiti njoru hagwo be. Just a hug. Hug a person. Hemberia mũndũ. Wamũhemberia mwĩre ciugo igĩrĩ kana ithatũ matũ-inĩ make mwĩre it is gonna be alright. We nawe tiga kũgucia mũndũ atĩ mũthiĩ keheri-inĩ. Mũhagĩre hau ũguo mũrĩ. Hau thoko-inĩ hau mũrĩ. Yes. Hau thoko-inĩ hau mũrĩ. Mũhagĩre hau. Acio me thibitarĩ. Angĩkorwo you are a nurse, nĩ hĩndĩ ũratendi patients aku, na rĩngĩ mwĩna radio mũraigua inoro. Mahagĩra patients atatũ tu. 3 patients only. Mahagi tumere it is gonna be alright. Aikoro mwe muciĩ rĩngĩ mwĩna mũrwaru mũrarora, ena mũrimũ wa cancer, nĩareka dialysis, ena mwĩrĩ ũtarĩ mwega, ta mũhagi mũhĩmbĩrie tu mwĩre it is gonna be alright. Mũhagi rĩngĩ nĩ mũciari waku wĩ hau, ndaraigua wega mwĩrĩ, nĩ inyuĩ mũramũramata, nĩ inyuĩ mũreka care giving, ta hagi mũciari ũcio mwĩre it is gonna be alright. Nĩ wona ũcio mũikarĩte nake, ũcio mwĩ nake wabici, ucio mwĩ nake mũtumba gĩkomba, ucio mwĩ nake mũthurwa, aikora mũrĩ andũ mweka mumu ũguo, hagi andũ atatũ, 3 people only. Ũguo nĩguo tureka 3 minutes 3 people. Ndagĩka ithatũ cia andũ atatũ, haga 3 people. No matter, don't worry, everything's gonna be alright. Nice and lovely. Cause everything gonna be alright. Andũ arĩa mena nduthi rĩngĩ mwĩ stage, mwĩ kamumu, mwĩ mbũgita ya andũ 10 ũguo. Mama, nĩ wona ũcio mwĩ nake hau, ũcio tarĩ ũrakua, ũcio ũrona wamũrora na mana moko na maũndũ maramũgia. Rĩngĩ ndararĩrio nĩ mama, rĩngĩ ciana ithiĩte cukuru nĩ kwaga bithi, matamũhagi. Hug that person, mwĩre everything is gonna be alright. Kana nĩ gũkwagĩra. Na warĩa me kũrĩa children's home rĩ, acio maroga twana tũu tũhagi twana tũtano, twĩre nĩ gũkwagĩra. Tũu tũtarĩ na aciari, tũu tũtoĩ nginya twaciarirwo nũ. Mahagi tũtano twĩre ũkarĩkia wega. Hug a person. Hug a person Wednesday. Tũraugire Wednesday yathĩrĩrĩka tũkaheanaga wendo. Just kuonia mũndũ wendo, tukũmuonia ndũrĩ mũico. We mũhagi ũtekũrĩa kũmenya ũrĩa gũgathiĩ na kũu mbere. Kĩaneiga nĩ sawa, na kĩa kũiga bado hagio nĩ important. Kĩrĩa tũgwĩka na gwĩtĩkia nĩ atĩ nĩ gĩkeiga. Gũtigũtũra gwĩkũru. Aca. Nĩ kwega. We ũrenda kũhinga biacara ĩyo yaku. Nĩ ona mũndũ ũrĩ harĩa akona. Ũcio pakĩte tũmĩrigo twake. Ũcio tanoka wĩra ira na iyo. Tondũ arauga wĩra wake nĩ wĩikarĩte ũru. Ta mũhagi. Hug that person. Mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ. Atĩ randirwo ndioka kũmũhingĩra nyũmba thiĩte ambia mũhagi. Right there this morning. Ateigua gata mundu ahagia person
Athi kihingira mundu nyumba mwira ate ape muhagi. Mugudarohi. Tego hagi ukiuma. Ukiuma higere. Nina riro dira hagi mundu arahingira nyumba. Tiago Ndoro. Tiago Ndoro tenant. Mundu ahagwa gatwandikira kwa 22989. Wahagwo ni mundu twandikire kwa 22989. Njira njitagwo Ng'ania na ni ndahagwo ni Ng'ania and I feel better. No ni ndio na no de muguthe ria thina ku. Oteo hagi ngiuma. Nakwire ne gukwagira. It's gonna be all right. Kahinge. Ngikuringa endio thina ku. Ndoroka gugutaha. Atoke gwe wakarite. Auga haga person. No menya wakarite no wathekagirwo. Ukiuga akamera inete. Hate haga person. Haga person. Na ndio andu agutaha ni hindi moka muci. Magibokera indo ri. Maigwa auga haga person. Akarinde gatuhagi. Tekurithia andu ene. Oima. No ni gukwagira. Eni. Ni kwega. Kenya bende muhagio na inyu mutingiuma uguo. Let me hug you. Let me hug you. Wega. Andu ni mahagane nginya andu akanjo utanaingata mundu na matunda macio ba muringe kihagi kimwe. Ucoke kuye matunda. Wewe. Aria mecioro-inĩ ũkĩnengera mũndũ gaticũ. We ni wambe ũmũrie kana nĩ mũhĩke. Cause every little thing gonna be alright. Right there this morning, smile with the rising sun. Three little birds, and it's by my doorstep, singing sweet song, and the melody pure and true, saying, this is my message to you. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Sing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Right there this morning, smile with the rising sun. Three little birds, and it's by my doorstep, singing sweet song, and the melody pure and true, saying, this is my message to you. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Singing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Right there this morning, smile with the rising sun. Three little birds by my doorstep, singing sweet song, and the melody pure and true, saying, this is my message to you. Singing, don't worry about a thing, worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright.
roro rwetagwo everything's gonna be alright. Roro nirwa Bob Marley. This is my Mrs. G. Hag Wednesday na wakarede ni hagi ya meguku. We nawe tondu ni akwa advice you hag no hagwo ni mundu. Have you done so? Worry about nothing, 'cause every little thing gonna be alright. Alright. Sing, don't worry about a thing. Worry about nothing, 'cause every little thing gonna be alright. Alright. Sing, don't worry about a thing. Worry about nothing, 'cause every little thing gonna be alright. Sing, don't worry about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Sing, don't worry about a thing. Worry about a thing, every little thing gonna be alright. Ni rau nirwa kuga no gukagira no gukarigena no gukarikia wega muthikiriria na tondu twe na Pastor Degwa Bull eguku ndamwirire guku muthi niguo nyandikire twe na Degwa Bull ihiko they must work. Oh yes. They like it or not. Kabisa. Kabisa. Yes. Mutungatiri. Mimi niko chonjo. Ndoka ndi mundu mukenu. Tondu ni murathie wega. Na ngera Ngai ni wega. Karibu. Nie ndiagiuka. Andu ni magwetereire muno. Na ndiacokeria Ngai ngatho muno. And let me tell you one thing. Wina impact nene muno miturire-ini ya mu Kenya na ya andu aria maguthikagiriria. I've been listening to people na mama ogayurio turamwe. You are doing it. Gumono gocicokerere Ngai. Amen. Tondu ni tukenaga muno. O hindi o thiini wa every generation ri kana o hindi o ihinda ri. Ngai ni arahuraga andu nigetha mateithie andu thiini wa area fulani ya muturire. Riu ni ndiretikia Ngai ati ihinda riri tondu gukoretwo na migambo mingi especially thiini wa social media ya kuga mari Jesus come hiko iturutaga wira anga ni kuhana koguo nikio Ngai atwarahurite nigetha tuke twaririe andu na nigetha ngoro ciao ihote gwitikia kana mahote kugia na witikio ngi mweru ati Ngai no atume ihiko cirugame na mbere nyambe ngeithanie omuthi twi kirathi riu ni kirathi riu ni nginya tuingire wega. I used to be a bell ringer in school. Na ndina ngeithi ni ngwamba kugeithia muthikiriria uri uratuthikiriria in general aria hothe ari na ndimwire nie ni njokagia ngatho muno ona ni kuona message cianyu na kuona uria mukenaga ni uria tureka ona ta riu ngiuka andu maroko makindumaga ngeithi makindu ona ni ndakinya handa kuonia muiritu wetagwo Shiro wa Gaitho aranjira atiriri ungeithirie Kamonde muno ni angenagia and his future is very bright. Na ndakanaume kwa Ngai ucio ni Shiro wa Gaitho watumana ngeithi icio na ndikamugoithia umwira ciugo icio agathirika na matuko maroka njukite oro guo ri ninge ngathie ngona mundu gwitwo ndagitari Kamau wala net mitambo-ini muno na ni akenaga muno ni cwino ngacokia ngatho cia mwanya muno riu ngauga ni wega na ngamucokeria ngatho muno ni undu wa uguo mutunyitiriire weekend ni turari na crusade nene muno haria Kahawa West na njokeria andu a Kahawa West ngatho muno twari na bishop wetagwo Bishop Ben Musyoki wa Christ the Source of Life na njokeria andu a Kahawa West maraumirie andu makiria ma 5,000 marahingite nginya bara haria murabanga ni ngoka iwe ginoroka ina thuti karibu sana koguo mamukire ngeithi twena Shiro wa GP na kiamukire ngeithi na mundu gwitwo DK Karanja ira ndiratindire kundu gwitagwo Nembu ni undu urangenirie muno ni kuona uri andu maratuthikiriria turari mathiko ma muthuri elder muthuri uikangitie tumiaka etagwo Elder Muiruri enda miaka arahurukire na miaka 94. Wow, what a elder na ndiratumwo ngeithi nyingi muno bishop wetagwo Bishop Jomo wa diocese yo ya Gatundu ya AIPCA andu mana ngeithi muno na ndiratumwo mutumia ni secretary wa diocese etagwo Jennifer Githuku aranjirie na wakinya ungeithie na atumia othe akanjo ya mure acio akuu Nembu ni marandumire na ngeithi muno na ni turathikiririo muno na tukera Ngai ni wega muno
na riu ngioka ri ndakena muno tondu mweshimi wo gwitwo wa Njoi wa kuria Kabete ni andu manangethi na njira ndi mitambo-ini na uthi wire wa Karindi na Kamonde ndi mitambo-ini no ndiramathikiria no ndakimwira riu kando na kumuthikiriria ri akimenya uria ona egwika nginya ni heho ino no tugagikena muno ndina ngethi nyingi guthi ngiciheanaga ukahora no njokie ngatho muno na ni tukoretwo tugithie wega na kuria matura-ini ri andu ni maramukira uhoro na njira njega muno koguo ni njokie ngatho muno he njamba ngitagwo Mundia ni wa kuria gwitu Ruiru na ni uraiguite ni kuria andu mararumana we bana ku ni hunjagiria itura ria Ruiru no Mundia to nio makirutaga wira na member of parliament ri na thirikari ri mararora ndeto icio ukionekana guku ningi na guku agaku ndirwa kirumana Muranga kwena maundu maingi no turahoya Ngai guthie wega gukorwo gwi kwega ko Ngai amurathime muno na ndakena ni kuona wa Karindi na ngakena ni hug Wednesday ndetiguo he maundu mamwe tonaga tari ma kawaida no he mundu wanyandikira njira atiriri ati akiwa Karindi nilitoka hosi niko na shida ya kidney my wife ameni hug wow etagwo Derefa Mugo Derefa Mugo uga ni arumire thibitari ena thina wa kidney no to uga andu mahagane ri ni ahagwo na ni aigua sawa better Derefa Mugo Kajoro wa Subukia simple things that we can impact kuona kwa na ihenya now yes karibu sana asante tu kwamba tuthie kuria gwake koyo tukirekereria guo ndeka 2-3 tucoke tuingire kirathi kabisa muthikiriria ni tuthie kuria gwake koyo unduire witu reke tucokie rwe mukaro yokia ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale Yambu marika merende mawathani gikoine ninde wa Maina Mwangia Keria ndiaragia no ninde mwiraga ituika niri ukite gikoyo oi ndie kana we no nyitanagira na ni tondu no ni ndatigaria njugaga atiriri mutugo wa gikoyo wa gutiganira wariho no cio niguo tondu Mwangi ndagiciaraga Maina tiguo nake Maina gaciara Mwangiri uguo niguo guthiaga ni thala bwana utakiro ta ciarongi ni guthondekwo igongona ndigwicire he kindu twetereire atiriri athuri mekuo na Njoi kirio kuo kuria ituika ria nyamwire gutunda bathi ya kibaga niguo no tondu maundu ni maragithie macenjetie na mahinda ri atonyi na gongoni aria me bururi utondi mataratara ri no uria unguriirie muno andika Njoka wa Bukonori na maundu gwitwo Waweru na Waweru warukira la Ngai akimwe thayu ri tondu akoretwo akigio ni mwiri no Ngai ni amuhonetie riu rugano rwa igongona ri tari uri no tutaririe wega ni turiwe no ria ringikwo no ria ringibangwo no ria ringituigithanio miaki yothe na andu othe airira merwo to tureingirani ni ngenaga tugiciaruruka uguo ati amareito na mareito no mareito na tutikiri andini ithuothe turi a muthimo ithuothe turaria kimwe kono kuhoteke igongona rihariririo tungika wega muno mundu gwitwo Ndungu wa Gaithuma ri ti ciamani wa kiama na mundu gwitwo Wachira wa Kiagori nake ti ciamani wa Kikuyu Council of Elders ona muthuri wetagwo wa kuria mwaki wa kuria Kangari kuria rwarigana na muthuri ni amenya we wathuri akuria Kirere na athuri akuria gubona Kangema no riu hari tutingikira tari athuri akiama maratongoria tondu tukurehe tari kunyarara kana kuraria riaki undu uyu kwenda mundu wothe ugaga thai hakiriri na wothe urongoragia kirira no nginya hagie na riri no gutongoria igongona tondu tibangwo ni othe ona no kwamurwo mundu gwitwo irungu makungu ri niwe uratutongoria hatire bara na ni kuri andu metagwo ri kana ni ukumamenya Mwangi na Maina Trust no anyita acio ri na ni o muno tondu muthuri ugwitwo Joseph Kaguthiri gwiraga ni enda ruriri
Uyu muthuri njamba nĩ mũthamaki na tũndũ tũingĩ oĩ tũtiĩrĩgaine mũtiĩrĩgaine nĩ tũikaraga tũkaria twĩrĩgaine oro hanja tũgĩcira ndiri gĩkĩingĩra na kĩagĩgĩthiĩ na nĩ mũthuri mena ũrĩa ũngĩ itoretagwo wĩho ũyũ mũkwĩ wĩ nderu nyingĩ atĩrĩrĩ Benjamin taru hala mathia magatue ciũma nĩ rũĩ rwĩ hau rĩ nĩho ituĩka rĩekagĩrwo na rũĩ rũrĩ hau rũgomanĩire no hoi rwĩtagwo atĩa rũĩ rũrũ ndiwana kũu no harĩ rũĩ rwĩtagwo mathio magatua ciũma rũgoka rũgaitĩrĩra rũngĩ kanũo rwa mathioya andũ amwe no cio no matwĩre na ndigũkũhitha magongona ma mekĩrwo nĩ maingĩ mũno nawe rĩ ora bũrũri wa Gĩkũyũ wa mwena wa Mũrang'a Metu wathiĩ Kĩambu no gũkora haho tondũ ihinda rĩakinya rĩa gũtuithania Mwangi na Irũngũ kwanagĩrĩrwo Gĩkũyũ-inĩ gĩothe mwĩharĩrĩrie Mwangi oe thamaki rĩu mwĩharĩrĩrie Maina oe thamaki rĩu na reke ngwĩre Benjamin warĩ ũndũ mwago mũnene mũno tondũ thamaki ndũngĩgĩtũrĩra mũndũ ũmwe Mwangi ndiũĩ nĩkĩo nawe Mwangi onawe rĩu nawe nĩ atĩa Mwangi ndũĩ nĩ kĩrĩa nĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa rĩrĩ wa gũkorwo atĩ harĩ thirikari cioka bũrũri ũyũ cianyarara ũndũire witũ na ona mũthĩ no ũiguaga kamũhwa ga kũnyararwo na kũnyũrũrio ona andũ twĩrega rĩ nũndũ wa kuona twĩohete na twakĩũmbũraga rĩ no kona mothiũ mamwe ũkona andũ acio rĩ yaya marakĩmũrũra barabara makona kamũtarĩ andũ biũ ona andũ aitũ magĩthiũrũrwo monage tarĩ ũru tareke ngwĩre nĩ ũĩ Benjamin kĩrĩa gĩothe mũndũ arĩa kĩamũkano kĩmũrehagĩra ũgwati thĩinĩ wa mwĩrĩ no ngĩrĩa kĩrĩa kĩa ũndũire ngwacĩ ndũma marigũ na ikwa na ndũgakarange ũtherũkie na nyeni citũ mwĩrĩ waku ũtandũraga ta inoro ũguo andũ nĩ macoke mũtugo-inĩ tondũ mũrĩ indo cia ũndũire mwaria ũndũire na mwĩciragia ũndũire ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkwa Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbare ya Mbu ĩndĩ nĩ kamwĩca mũno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ thaa thita mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka kana thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka cigana ĩtigĩtie ndagĩka 16 ũndũ mena kuga atĩ thaa thita kana thaa ithano ĩna ndagĩka 10 na thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 15 akarĩndĩ kawahaga na wathirĩrwo ĩna 44 korenda hagi ena mũndũ wa njĩra nyarenda kwĩrwo it's gonna be alright etagwo Macharia wa Maina na he mũndũ ũngĩ wauga bado nyarenda hagi etagwo Gĩcũki Maina GM acio marauga they all need a hug just to be told everything is gonna be alright na hena mararega he mũndũ wa njĩra athiĩ kũhagi mũtumia mwende kwenda wana acio nĩ wacio no tũmatigaire ndegwa bull ndegwa wa mũthio ranjĩra kamonde mũtumia wakwa auga ndekwenda wana arega na hagi akaina mwega nĩgũkwagĩra ũngĩteithĩka nezireke tuonanagie wendo wega hena maũndũ maingĩ mũno mathiĩ na mbere no njũĩ ndagĩka ta 10 ũguo na 15 cia mũico nĩtũkũmarĩria tanaumagara tondũ kĩhinda gĩkĩ nĩ gĩa Pastor Ndegwa Bull Wednesday tũkoragwo mĩciĩ-inĩ ũmũthĩ wĩna nginya ngengere tamĩhũre nĩ kĩrathi andũ maingĩre kĩrathi watu akuje kwa class ikaika fungu ngengere no kai yaitũkĩra moko-inĩ maku andũ moke kĩrathi umete mete wega tamete karibuni kwa class ndio rĩngĩ maita matatũ nĩguo yahũragwo andũ maingĩre kĩrathi na njokie ngatho mũno tondũ kĩrathi kĩna andũ aingĩ piũ na niĩ nĩ ndĩrakena mũno na ũrĩa mwanyonirie nĩ gũtambũraga andũ aya matũthikagĩrĩria tondũ nĩo matũmaga tũgoka haha na makaigua na makaigua ũrĩa tũrauga na magatũnyitĩrĩra mũritũ kairĩtu getagwo Jane anjĩra ngeithie sister yake harĩa OTC Mall ground floor etagwo Mĩrĩũ wa Glamour Beauty na aranjĩra kũu guothe nginya OTC no ithuĩ tũrathikĩrĩrio na matũgeithire nginya Bishop Maina wa OTC koguo niĩ ngacokia ngatho mũno ngwĩciria rĩrĩa tũrarĩ haha he maũndũ twaririe mũthenya ũrĩa twarĩ haha na maũndũ macio nĩ ngoretwo ngĩkĩona magĩthiĩ na mbere na gũtuthũra ngũĩ kũrĩa mitandao-inĩ na ngakenera Ngai mũno topic ĩrĩa tũkoretwo nayo nĩ ũndũ wa mũndũ wa woko mũthĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa
urata na arata na arata thiini wa kihiko urata na arata thiini wa kihiko tukiaria tukiuga atiriri we na mundu waku ri mbere ya mutuikite muthuri na mutumia ri mwagirire kwamba kurimira urata tondu twonire andu aingi makoragwo makirimira ithe gukorwo ndi ithe wa ciana ndi nyina wa ciana no matirarimira ki urata urandimira ni ndi mutumia wa Pastor Bull ndi muthuri wa ng'ania no ndirarumira riri urata na tukiuga atiriri mundu uri ombitwo ni Ngai ri ni wa gukorwo na arata koguo mundu waku riria arega kurimira urata ri ufocagwo ugathie gwetha arata na kuunja na tukiana example tukiuga atiriri andu aingi ni mathekaga na andu ara mautaga wira muno nao makaringana nginya high five ithe ndwaigua nginya kuhagi guku ria ndirona mukihagi guku ona kihagi kiria wakariri araringa andu guku kire kimata nginya ukona kabogu ambia gucenjia nginya thura gakanjia kweruha gakagia kigimbi gitwa kigimbi riu hagi ta icio ri ugakora kuria micii-ini ri andu matirahagana no igua ati mundu athie kuhagi mutumia kiro wenjeria wana nenda wana we twara wana naku riu ri tondu urata ni wagire thiini wa ki wa iko nyingi riu andu na urata gutiri urata ukaga naturally urata no nginya wike atia urimirwo no nginya wethe tumaundu uitiririo tumai uhurwo dawa ya ria uhurwo dawa uhurwo dawa ya tugunyo tutunjiguaga mugitariria urata ucio no nginya urimirwo no thondekwo riu andu aingi kira mekaga ri mahikania ri ni murango mahingaga wa guthondeka urata riu makambia gutengerania na ndi muthuri wa ng'ania ndi nyina wa ng'ania ona nduigua gatumia ingi mundu etaga atia Waciko kwanza itu agikuyu nie ndimenya kura kwa Waciko njetago Waciro njetago Waciko Acogoni Acogoni metana mundu na ndecoka gwitania na muthuri ringi ambagia kwitania na ciana ndikana wanyita ku tukiambiria kuga atiriri kindu kiria kirabatara mbere ni mundu kuririkana gatiriri ndiahikirie thu yakwa bethe ni andu aingi maikaraga tari thu. Very true. Mundu ona kionaga thimu ya muthuri ka ya mutumia akamba kahahuka kana kona ngathia bia kugamba uguo una kindi kiarenda uni kina kiaranjira ndamenya ndi wira na ndakwirire andu aingi thimu ya mutumia uga wona atia no ya wakarindi hi renga ngwite ona nginya credit yake ndirenda kuhuthira hi beautiful oh hi queen hi all karau yani mundu ucio ni ndoraga andu mundu akieria na arata na akere mutumia ngarigwa atiri niki kina thina you know one day twai na arata kwa handu ngioya thimu na ndagire hi dia mundu akinjuria atiri no akure ngimana mutumia akinjia ndeke icio ciothe ri what are you talking about nginya urauma haha turi ati mukari na mutumia niki kiu murathie kwirana tondu nucio ni aikiriria atiriri mutumia wakwa ri ni uria ndamwiria haha gasi ni yathira uga gasi ni yathira gutire cumbi uke na sukari uke na kina gutire kuria mundu watinda atia na kwanza atumia hau ni ndiramerire na nikenaga muno nikabugu toni anyitaga wega muno atumia na riu woe thimu yaku o riu wona video no na waigua uturaria uthie urori atiriri message iria mwandikanire na muthuri waku ri umwandikiire atia kuja na sukari ona nduki mundu kenda kumenya ka mundu ni agikuire ndukandikire mutigaire ona ndukienda kumenya ka mundu e muoyo ono mundu aba kugeithia mundu how are you dear uhana atia agakwira ndi sawa no riu atumia ingi andika kuja na sukari na chumvi na agana diapers imeisha gas imeisha ona ndui mundu cio kanona akiri muoyo kana token zinalia haya akoro mundu cio ndaroya ri ni thimu riu renda tuikare guku nduma-ini nginya message ingi kaumana thutha ujaona message yangu mundu wambirire kindu kia mbere hi my dear uhana atia aigucokeria ni kwe riu ucoke mwire ni tukwendaga kina na kina no atumia ingi ona ndahuragira muthuri ucio thimu amuria ona ndamwandikagira ka message aba amuria atiriri uhana atia by the way ni hinya muno ni andu anini muno kamonde mutumia ukiraga muthenya agatumira muthuri wake message ya kumuria atiriri unaendelea jedia niko poa ni uguo ona gutikiru kwendaga arume riu nio ehere
nĩ mĩhango na thirikari ĩno mũndũ no nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mĩhango-inĩ ĩyo wa karĩndĩ nĩ ũrakora atĩrĩrĩ he kamũhiki ũtextire wega ona wĩ ngari-inĩ kanjamu-inĩ ndagĩka 2 ũhana atĩa kamama ona ndĩgatwarire ranji so I had the time you had the time for other people no ndũnagĩa time na mũndũ waku koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ngwendaga kwamba kũmaririkania hau atĩ no nginya wĩtĩkĩre kũrĩmĩra gũtirĩ ũrataũkaga automatically kwanza na nĩngwĩre akorwo harĩ andũ mambaga kũpoeka na ihenya nĩ ihiko nĩ arũme na nĩ ndĩramwĩrire haha the more ũrenda mũndũrũme hena ngengere roka no hũre the more ũrenda mũndũrũme the more mũndũrũme amboekaga tondũ naturally rĩ mũndũrũme hau nĩ ingĩahũra nĩgetha manyite naturally mũndũrũme ombĩtwo wa kũhound yani mũndũrũme nĩ akenaga kũhunt kũhĩta mũndũrũme nĩ akenaga mũno akĩhĩta anyita nĩ ũguo anyita nĩ akinya tondũ rĩkĩrĩ mũciĩ nĩ ũkĩhĩta na rĩu ũmenya thĩna ũkagĩra haha wa karĩndĩ mutumia ũrĩa akawa haipĩtwo nĩ mũndũ ũyũ agĩkwenda ũrĩa akawa haipĩtwo ũrehagĩrwo nginya nĩ ta ũrĩa ũrona nginya boti cigĩũka ũkareherwo gũtikĩndũ gĩtakorwo gĩgĩũka ũkahaipwo rĩu he kaũndũ kera mutumia atĩrĩrĩ haiping ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na ndamũharĩirie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ũkĩhaipwo maũndũ-inĩ macio mothe ũrahaipwo rĩ ũguo ũraigwo igũrũ reke hũthĩre kiugo gĩa gũkũ nĩgetha nginya arĩa me icagi-inĩ manyite kũigwo igũrũ ũguo na maũndũ macio ũrerĩrwo rĩ ũmenye mũndũ ũyũ nĩ mũhĩti na nyita maũndũ macio ũreragĩrwo atuona nĩ kũrenga marengaga ndĩroririe andũ handũ ndarĩ mũcemanio wa couples ngĩmoria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ mũtanaingĩra nyũmba rĩ nĩ mwathiaga kahũa nginya nyama rĩu mĩaka nĩ 5 o weekend ena ka excuse nĩ kwendaga tũthiĩ no nĩ kwendaga tũthiĩ nĩ tondũ nĩ wahĩtire ũgĩka atĩa ũkĩingĩra na hau nĩho arũme tũgwĩrĩire tũgwĩka atĩa ũmũthĩ tũrenda kwamba rĩrĩ tũtanamba kũmakora nĩgetha nyambe ndĩkie harĩa ndatigĩrĩire ona he handũ ndĩrenda wambe ũhutie ndaigua he bata mũno na nĩ haratũhutia ithuĩ atumia atĩ wauga gũtirĩ mũndũ mboekaga na ihenya nĩ kĩhiko ta mũthuri by the way arũme rĩ na matikae kũndakarĩra rĩ mũndũrũme nĩ mwenda njerũ naturally a man endaga indo njerũ hingo ciothe na ngwĩraga mũndũrũme wothe ũranjigua tha icio no ũrĩa ũrona ngari ĩyo ndarathiĩ nayo nĩ tondũ nĩ amĩendete nĩ mbeca ciake harĩa imũkinyĩtie ona kuu araikara tondũ angĩona mbeca nĩ acenjagia kĩndũ gĩothe no karora arũme aingĩ nginya mĩciĩ magaka kũndũ kũngĩ ona akendia nginya kũrĩa arakĩte akagũra ningĩ kũngĩ acenjagia nginya mũtumia acenjagia indo ciothe ngari mwĩhumbĩre kĩndũ kĩrĩa atigagwo atacenjetie no mũtumia ona ciana iragĩcenjia actually ciana tũrĩa twarĩ tũnini rĩu nĩ andũ agima no ũthiĩ mũbira nao na kama twara cukuru tofauti kũringana na actually magathamio gwa kanjũ ũkaigua gathomagĩra ko international school ũkaigua nĩ ciatwarwo mũrĩmo nginya ciana nĩ ciacenjia mũtumia gũgũthiĩ atĩa haha rĩu nĩho thĩna ũkagĩra na rĩu thĩna ũkaga rĩrĩ wa karĩndĩ nĩ atĩ handũ ha atumia aingĩ makenerere kĩrathimo kĩa mũthuri rĩ hanaga tarĩ mbara yoka tondũ kũrĩ atumia marigagwo nginya kũhoera mũthuri atĩa tondũ na ndakũrĩa kũrĩ gathuri gakindagĩria na gakahorera gwako ti kũhonoka na kwenda Ngai kwaga ceke nĩ gũikara ũru alo ndakwĩra athuri pasenti nene ndakindagĩria ona ndainũkaga tene pasenti nene ti kwenda nĩ nginya harĩa ikaraga tondũ gĩthaa kĩngĩ gĩagũitwo kana arũmwo pasenti nene kana arũmwo rĩu na gũkũ gwitũ rĩirwo andũ marainũka thaa ĩmwe ciramakora nyũmba nginya biacara irahingwo tene it takes a lot of intentionality na gĩkũndi tũngiuga atĩa no nginya ũkorwo ũtuĩte matua marũmu biũ gũkorwo nĩ watonga na ũkindĩria mũtumia ũmwe na ũkindĩrie nake tondũ indo ici ingĩ ciothe nĩ ũcenjirie acokera athuri acio mainũkaga tene pasenti nene na kũhorera 95% na kũhorera ũguo TV-inĩ hau niĩ mũthuri wakwa maendete ti kwenda endete nĩ mũhuko mũkoragwo ũkĩmũhatĩrĩria mohoro ma thaa ĩmwe rĩ mamũkoraga hau matingĩmũhĩtũka hau nginya kuona katuni
kamenya malaria mama uko nä må ko ikarite nä må ko ikarite na muthenya uria akambarara reke ngwire muthenya uria ndakurire mbia igura mundu me maitho hakiri ikamucenjeri ona ndakwira ona arume ingere wona kanitha-ini makirugaruga cia kiroho ni kuhinyirika tiroho norore uria mundu aratonga noguo murugire onyihaga ona kamonde ndakoire kanyihitie gathuri gaka we mahora kegera gwire kegorie nyore wana crusade Karen asa hau mutigacoe kwaria uguo ona gutithio mago Karen ona Karen gutithio mago no ti ati ni ngai matendaga o uria mbeca iroka niguo kuhorera noguo mundu etua ni ahorera nyore wana crusade ruda we ni inya egethorai ginya Wednesday ginya Tuesday ikoragwo kiria once per hour once per hour na reke kwire ti ati andu aingĩ percent iyo ngikarora ti ngai mendete nĩ thĩno mateng'eragia kũndũ kũu hau reke hure kwenda kũrakara mũndũ akarĩre ona hunje nĩgetha mamenye ũguo tutire kũ atĩrĩ mani kuma agĩa mbia ndimuonaga ndoyaga thimũ nĩ kwenda kũhinyĩrĩrĩka that is the reality iyo nĩ reality ĩrĩa ĩkoragwo ground iyo nĩ reality nĩ mahoyagĩrwo makagwa ũngĩgwa wagĩa mbia kayo no ũngĩgwa ona kaore nĩ tũrakĩenda kuonania wĩ mũnene ti atĩ matibataraga ngai kũgũithia bilionea nũ gaka kanitha agĩtania ringwo nũ gaka kanitha ũraricibu kĩna wĩna cio na reke pia reke ngwĩre hena akona indo igĩrĩ hau hena nĩ wagĩa na ũndũ wa kerĩ he mwĩtĩo wa kũigua atĩrĩrĩ he maũndũ itagĩrĩire kũgũagũaga namo he maũndũ atĩ rĩu aruti akwa wĩra thate marona ngĩgaragara nĩ magaroka wĩra rũciũ no ndakwĩra ũtarĩ kĩndũ ũgaragara nginya ũgĩragwo nja ũgaragarĩte umĩte nja wa kanitha ũracokio ũracokio nginya thĩinĩ nĩ mathĩna harĩa magũkinyĩtie rĩu rĩ andũ aingĩ na ndakwĩrire atĩ nĩ wakarĩte arũme aingĩ na no ngũcokera ti atĩ nĩ mbũthĩ itarĩ nacio arũme aingĩ matihikagia atumia arĩa mendete mahikagia arĩa moneka mũndũ ũcio ona ahikagia what was available not na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atĩrĩrĩ you are meeting your type while already you are married nĩkĩ tondũ woete ũrĩa wa gwĩtĩkĩra hĩndĩ ĩyo harĩa waikaraga rĩ na kĩrĩa wekaga rĩ na tũbeca twaku rĩ tondũ wathiĩ korogwo matatũ-inĩ na maũndũ marĩa wekaga naguo na mĩrutĩrĩre warutaga wĩra nayo rĩ tondũ mũndũ ndahikagia mũndũ wĩ haraihu na ũrĩa ekaga it's very hard atĩ ũkore atĩ mũndũ wa Gĩthũrai ahikie mwana wa minister ona angĩoneka kũu katarĩ gũteng'erio na ngui akiugagĩrĩrio mĩcinga aikagĩrio nginya tear gas mũndũ ahikagia mũndũ ũrĩ hakuhĩ harĩa amũthiũrũrũkĩire rĩu rĩ arĩa matahikanĩtie na matahikĩte rĩ nĩ wega tũmateithie no inyuĩ mwahikire rĩ iganĩra na ũcio nĩwe waku tondũ tũtigũkwĩra ume tũgũkwĩra ume tũgũtware kũ no rĩu rĩ nĩ atĩrĩrĩ arũme aingĩ na nĩ nderire atumia haha nĩ wega mũkariniuaga ũkoria mũndũ atĩrĩ am I still your type is very am I still your type thaa ici tũrathoma mohoro ma thaa thita rĩ mũndũ ena mũthuri wake kana mũtumia wake rĩ ona mũtũmĩre ka message atĩrĩ baby ndeciria ngũria atĩrĩ nginya hau tũkinyanĩtie rĩ am I still your type no ũmĩkorwo wĩ mũndũ waku tondũ kũrĩ andũ mahota kũhika to mauge nĩ Kamonde na Wakarĩrĩ na Pastor Boo no ĩka atĩrĩrĩ mũrie atĩrĩrĩ why would you stay in a marriage oikaraga toraranga eggshells no gũtirĩ ũndũ mũru ta kũikara atĩ kĩhiko-inĩ toraranga eggshells yes nĩ thaa thita tũgĩthoma mohoro mũndũ waku mũrie am I still your type ona Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho
thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo Maobitha a kamiti ya kuhũrana na ndamathi ya ungumania EACC nĩ maikĩtie ngono mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kangema Martin Kĩnyua Mũtegi. Mũcirithania ũcio maikĩtie ngono marĩ hamwe na abitha wacio cianja igoti-inĩ rĩu Julius Irũngũ magĩcukĩrwo mahĩtia ma gwĩtia mbeca cia mahaki. Erĩ acio maranyitirwo hwaĩ marĩ mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Kangema magĩtia mũhũri biacara ũmwe ciringi 170,000. Mũhũri biacara ũcio nĩwe ũramenyithirie maobitha a EACC thutha wake kurakara nĩ erĩ acio arĩa makoretwo magĩtereba cira wake ũrĩa aracukĩrwo mahĩtia ma kwamũkĩra mbeca na njĩra cia ngungo. Na rĩu erĩ acio mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya kũrĩa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ magĩtanywo igoti-inĩ mahinda-inĩ oro mothe. Mĩaraho ĩno tuthie kuria Gatundu kuria andu a family ĩmwe itũra-inĩ rĩa Kĩmuonyo Gatundu ya mũhuro marenda kĩhoto kĩa mwana wao kĩonekane thutha wake kũragwo agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũiya mwaho wa irigũ. Samueli Mũirũrĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 36 erikanĩte gũtharĩkĩrwo nĩ andũ 7 arĩa maramũtũngirie mbara nginya arakua. Family ya Samueli yugĩte njũragano ĩrarĩ bange kuona andũ arĩa marekũwa nĩiyĩte mwaho wao wa irigũ nĩ marakoretwo mandĩkithia ndũmĩrĩri na maobitha a borithi. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ wake. Niĩ nĩ ndaigire mbu nyingĩ mũno na ngiuga mũno mwanake wĩho wĩtagwo Kevin nĩwe wanyitire akĩnjĩra njiganĩre na njigue nĩ tũkwetha kĩhoto kĩa mwana wakwa. Nĩkĩ hakĩrĩ kĩgũmĩire family ya Stephen Wahugo kuma Kĩmuonyo Gatundu ya mũhuro thutha wa mwana wao gũtũngio njũragano ya magigi agĩkwĩrwo atĩ nĩaiya irigũ kwa mũndũ mũgũnda, ndeto ĩrĩa ĩmatigĩte na kĩgirĩko kĩnene. Marĩtwa njĩtagwo Stephen Wahugo wa Kawerũ na gũkũ nĩkuo gwakwa. Thaa 9:30 nĩndacemanirie na mwanake ũcio ũretwo Kariuki oimĩte borithi akĩnjĩra aimĩte borithi tondũ aima gũthita Sami ũcio mũrage na anyonia OB ngĩmwĩra niĩ mũthiĩ mũcarie Sami mũmũnyite no mũtikamũhũre mũmũtware borithi na ngĩmũria nĩkĩ Sami agwĩka no Sami atũmĩtwo nĩ mamu wao agatue mahuti. Magwĩte atabania ya ngero ĩno mendaga ũkũraga mwana wao kuona nĩ merĩte aciari yake atĩ nĩ mahũra riboti borithi-inĩ ya Kĩmuonyo no ĩndĩ magĩcoka kũmũraga. Nĩ twatiganire nake na agĩgĩthiĩ borithi na ngĩkĩigua nĩ aheirwo OB na kuma hau rĩ nĩ tũtiacokire kuonana rĩngĩ. Ndacokaga kũhũrĩrwo thimũ thaa 4 cia ũtukũ ngĩrwo ũka wone Sami waku wayĩte tondũ ona nginya thirikari ndĩrĩ na exhibit tondũ ona thirikari yoka nĩ ĩrarĩ kuo na acarie kũrĩa Sami aire irigũ gũtirĩ. Koguo mwanake ũgũre mũthondeki njama ya kũraga Sami nĩ ũndũ arĩ naguo ngoro-inĩ yake tondũ nĩ acokire akĩnjĩra niĩ twacemania hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩrire Sami nĩ ekũmenya arandirwo na kĩrimũ ũcio mũnyite rĩu. Marĩ na kĩgirĩko maugĩte ũndũ arĩ ũndũ mũiganu wa gũtũma anake acio meyoere watho moko-inĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ kũria atĩrĩrĩ, ona korwo no kũiya irigũ-rĩ kwĩna mũndũ wĩna raiti ya kũraga mwana na thirikari ĩkuo. Nĩ twathire ithuothe gũkũ na ciana na tũgĩkora ũrĩa Sami ekĩtwo tondũ ekĩtwo kĩũndũ kĩa ũnyamu. Titaba mangĩatũrire tũrĩhe irigũ rĩu tondũ nĩ tũngĩahotire kũrĩha korwo nĩ kũiyĩire. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marahinyĩrĩria arĩa maratabanirie njũragano ĩyo makorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Rĩrĩ atatũ marĩkĩtie gũikio ngono nao ana makĩrĩkia gwĩthara. Niĩ no njũrie na gĩtĩo thirikari macarie kĩhoto kĩa mwana wakwa tondũ ũma mwana ũcio wakwa ti kũiyĩte ndarĩ kĩndũ ekĩte no mũmũragire mũmũthondekire njama rĩ we nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmĩte kĩatĩa athondeke njama ya gũthiĩ kũraga mwana wakwa. Ngiribotora ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kĩmuonyo Gatundu ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũtirihire kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa andũ a family ya mũteti wa tene Makito nĩ maninĩte cira wĩgiĩ ũgai wa ũtonga wa mũteti ũcio wa mĩigana wa ciringi bilioni 10 cira ũcio wa makĩria ma mĩaka 8 ũkinyĩte mũthia thutha wa atumia erĩ a mũteti ũcio kũiguanĩra gũcira nja wa igoti. Atumia acio makinyanĩirie wĩiguano ũcio thutha wa ciana ciothe cia mũteti ũcio gwĩtĩkĩra will ĩrĩa yatigĩtwo nĩ ithe. Salume Mũrungi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Cira ũcio ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ kwa makĩria ya mĩaka 10 ũkinyĩte mũico thutha wa atumia a mũtigaire Makito hamwe na family yothe gũkorwo magĩtĩkanĩria ũrĩa makũgaya indo icio mbere ya jaji wa igoti rĩnene rĩa Eldoret John Chigiti. Mawakiri a family ĩyo matongoretio nĩ Professor Tom Ojienda nĩ mekĩrĩte mũkonde igũrũ wa gwĩtĩkanĩria gwa family ĩno igoti-inĩ. Today we have concluded petition number 16 of 2018 and we are happy that the court has finally recorded a final settlement. It's been a long one, but we're happy that it's done. I think that's what we are here for. And, it's been long. We thank the family, the spouses of the late Makito,
that finally we have been able to distribute the state and had a final court order. Mwene-inĩ wao atumia acio a Ndigwa Mĩritũ na Sofito nao nĩmeranĩire gĩkeno kĩao makiuga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ndaya kũrĩo igoti-inĩ. The very important thing is today he's happy wherever he is. We have really joined hands, we have really worked together, and we are so happy with what we have decided, and we are going to go on as one family, one head, and one everything we have in this world. For me, on behalf of the family of the late Honorable Mark To, we're very excited and happy today because of what we have been able to. It has not been an easy journey. It is 8 years since we started this succession matter, and today it has come to an amicable and the family has agreed. So to all the children, work hard. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Oyo ne moboro. Oyo muthuri mwega. Oyo no woneke atarĩrĩ. No aruta wĩira. Mubuthoko, mwĩtotoro. Twathiaga kwa ofisi ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio. Atũria mwarimũ mũingĩ atanginya mũrĩ autu. Muoyo, mumoko. Ha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyo ũgatheũka. Ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega gakarĩte. Ĩra. Tori andũ. Wera makwandĩkĩra kana nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra. Kĩrawe. Ngothi kũrura, kũhũrana nokĩa, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ, therereka. Ona we wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 4 cia rũcinĩ, nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Na niĩ Simon Kamonde. Nĩ gũtherereka, kũberereka, ta kĩberereki. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Inoro mĩaka 23 ti thikũ 2 ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Ciana 7 harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunjĩ kia 99.9 harĩ 100 kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca, amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where
there's clove, there's no cavity. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Mosti kande tarĩ na kara moto sana. Kiugo wendo nĩ ndĩmoithano ngwĩre ĩno gũtirĩ mũndũ thũire kwendwo wendo tũmaga mũndũ agĩciagago watingia rokaima ngoro thayũ sama wa wendo nĩ gũkia wana gũtenderu njaga kende yunange ũra kisindege na iromo ciaku onyendetwo tũrĩ ũguo twendanĩte. Kamokori no kaire tukega na uguo tikuga tendo ikwenda wendo waku onde agatanjoi makiria rire ngukuona ugithioma sama wa wendo ni gukia wana utenderu njege kende yunange ura kisindege na iromo ciaku no nyendetwo tũrĩ ũguo twendanĩte. Etagwo ti mwas etagwo cama wa wendo rũrũ thaa thita mũthikĩrĩria andĩtũ wega ndeke 13 mũcio tukinota 9 FM wendo Wednesday na Wednesday tũkoragwo tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ nĩ kuga marriage is not a scam kana kuga marriage works right Tũhoithio nĩ mũthuri ũtarĩ wauma nja yake okite kuna kĩoithanio nawe sama wa wendo nĩ gũkia wana gũtenderu njega kende yunange ũra kisindege na iromo ciaku onyendetwo tũrĩ ũguo twendanĩte. Karoya wa Nyawĩra geithania Boston mũno uragemetio gathakara wega yena niende na thuti gũcaina arũgamĩrĩri matwĩroreire gwĩkĩra ũira nĩ watuĩka wakwa tũuga atĩa kwenda tũhoithio nĩ mũthuri ũramenya na rĩu auma nja ya gwake ahoithia kia maheni nĩ egũkua wahenania ũhurũke tũtũre muoyo kĩhoithia rĩwe kĩhoithia okorwo nĩ enda tũtũre muoyo mũthuri wothe ũramenya rĩrĩa auma nja ya gwake atũtongorie na mahoya no kinya akue amenya henania na wa kũhurũka kĩhoithia rĩwe kĩhoithia rĩwe nĩ ũkwenda tũtũre muoyo kĩhoithie ma ingĩona athuri erĩ ũria atumia aca atumia aca ndikũria ũria atumia ta nĩkĩ ũria atumia atĩa niĩ arĩa mũthĩ onake atarĩ uma kwendaga tũhoithio nĩ mũtumia ũramenya ndarĩ nama ahagarara kĩhiko gĩake gĩtũhoithia wa karĩndĩ nyita kĩremo ikũ tutikena mũndũ ũkĩhoithia tũhũrĩre ngengere tũthiĩ na mbere ngwĩre ona kuga tũtikena mũndũ ũkĩtũhoithia ĩnĩ reke tũtige na ũhoro ũcio nĩkĩ wa karĩndĩ ũhũrire ngengere ũũ na atumia makiuga Jesu Jesu atĩ okorwo mũtire twĩtware mbere ya Ngai mũtingĩkiugire
tikamurawe mutarira kuhoyo ndo mauga mutarira kuhoyo ko mutikwenda kwa mutikikithie ko mutirenda kuhoyo kana ko murenda mwana hoe ko murenda ciana ihoe mutikiwe to itho nĩ iheiria athuri nĩ mwangenia Adoramanya, I have been 100% faithful. Keho ithie. Na waho ithie kia maheni. Kamondorori atia. Utarenda kwenda gutigwo iwandigwa. Mwa utigwo mureika mutaithike naki. Ria ndigwa. Twakwa mukwe. Twakwa mukugunĩka naki. Adega mul. Yes. Aigua horocio. Athuri maranjira wakarĩire tumia. Nĩ wathiĩ raini ĩtarĩ yaku na nĩkĩo tũkaga nĩgetha rĩrĩ twarĩrie andũ tuonie bata wa mũndũ rĩrĩ gũkindĩria gwake gũkindĩria gwaku na kĩrĩa gĩgũtũma ũgĩkindĩrie rĩ twakĩarĩria maũndũ macio tũkoga kipira ĩmwe ya gũtũma ũkindĩrie nĩ ũrata na mwageithio he mũthuri wetagwo Elder Thitai wa kũrĩa gwitũ na Rumoro na nĩ anjĩre mĩtambo-inĩ he njamba ĩtagwo Mike Jage nĩ mũtumi wa nguo mũno atumaga nguo harĩa Gĩthũrai harĩa Gĩthũrai 44 Coastals 218 na aranjĩra mahingũrĩire inoro kũu Gĩthũrai gĩa 44 gũtirĩ kĩndũ gĩkĩraiguo kũu nĩ inoro tũgacokeria Ngai ngatho Elijah Ngari arauga no ahoithie arorathimwo Joseph Wairia nĩ amũgeithia sana mũtambo-inĩ Kĩmotho Lefty Dennis Mburu asante sana Mary Githaiga ona wenda kuona we mwena ũyũ Joki Mũregi asante sana Mary Cyrus ĩno timu ya online ndĩrathoma na nĩ ngũthiĩ tũkĩmathomaga pole pole acio me Kenya wakwa waku nĩ acokirie wamuria are you my type nĩ message tanathie wamuria nĩ wega nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio ira niĩ nĩ njikaga ngĩmũragia na ngamuria am I still your type nake ngakĩmũria ona nĩ ũrore kana ndio type yaku ũkĩnjĩre na so far ndigwĩte akĩkararia Alex wa marketing ya Inoro mwena wa Nyahururu rĩ aranjĩra ikia ka message kau orio hi message ni ya nani bare the no nyezena nĩ ũcio rĩu rĩu nĩkĩira inakuja kwa ndirĩ ndona message teyo kĩndũ mĩaka ta 8 mĩthiru aikara no gũtũmagĩra rĩu reke nĩ agwĩbanga na ona he mũritũ atũthikĩrĩwe harĩa Kibo wetagwo Jane Nyambura Janik Saloon nao mahingũrĩire kũrĩa Kibo maratũigua mũno great rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ tuma na kaũndũ he andũ twatigĩrĩire na tũkiuga atĩrĩrĩ andũ arĩa magũthiũrũrũkĩire nĩ manditamainaga mũno kana kĩiko gĩaku na twĩka kamode nĩ anĩirwo Bible kana kĩiko gĩaku nĩ gĩkũrũgama ndenda ũkĩndorera Thimo 13 verse 20 ndĩraiguire kanyamũ karathiũrũka ũkũ mĩtandao-inĩ wa kanitha kiuga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũtinde thoko ya thamaki na ndũrĩte rĩ ũinũkaga ũkĩnungaga kĩ thamaki ũngĩthiĩ ũtinde handũ andũ mararuga choma mana ndũrũmĩte ũinũkaga ũkĩnungaga kĩ chomeo ona ũngĩgeria kũiguithia andũ tiworĩte nĩ kũnungĩrwo wanungĩrĩrwo andũ matietĩkagia ũmeraga niĩ ndirĩ kĩndũ nũmĩte no tondũ watinda kũu kwĩna indo icio ũngĩthiĩ ũtinde handũ hena mahũa na nginya ndũnagũra ona ndũnahutia no kũhĩtũka ũhĩtũkĩire hau na ndũhutĩtie na moko ũkĩinũka mũciĩ ũinũkaga ũkĩnungaga mahũa na nĩkĩo na ndeithagio na atumia haha tingo ciothe wanungĩra mũthuri wauga atĩ nĩ anunga maraci atĩ nĩ handũ atinda atĩ kana nĩ mũndũ mauma nake hau akarende ningĩ ndona ndarakena tondũ kũrĩ hagi irahaganwo Wednesday hagi ici ciothe cia wendo harĩ ohangagwo gĩkagwo kawagera kũu nĩkĩ kĩu ũranunga gathabuni kehe wakorwo kaigana ũũ wakarĩndĩ nĩ akoĩ wakarĩndĩ knows that rĩu rĩ wakarĩndĩ nĩyo gakorwo tũnyũmba tũbanyũ rĩu au wakarĩ nĩ agũtũtarĩria as we move nĩ akoĩ as we move on rĩu rĩ ndienda gũte point ĩno tondũ harĩa ndetoirie mũrete nĩ gũte point ĩno rĩu rĩ arĩa watinda rĩ nĩ ha influencer mũno ona korwo meri ĩtobekagĩra nĩ kũingĩra maĩ ona kwetũra maĩ igũrũ nake mũndũ aũngĩtitania na andũ maita maingĩ rĩ nĩwona nginya andũ arĩa matanyuaga mũndũ ugaga niĩ ndinyuaga nĩwona ũngĩtuĩka atĩ from Monday to Saturday ũtindagia na andũ arĩa manyuaga eventually no ũkambia kũnyua
no ukambia kunywa. Very true. Ni wona mundu unyuaga biu angigia timu ya aratate athiurukirio ni andu atano matanyuaga atuike hari andu aya angi othe metagia majuici masoda cai ta haria ngwiraga hamo Jose haria thika ati muratha kopuru mukinyuaga cai na kahua na juici na tu snacks ungithia au miaka 2 miaka 3 hata wewe utaacha no ugatigana nayo kugu influence iria thiurukagiria mundu ni abata muno ngwira haha na ninjue kuri andu mekuga pastor hau nitauga uru no no ngitura umanite thutha na andu matahikanitie kana makahika nawe muico no ukauma gwaku no ngitura ni andu matura maiguaga ga freedom to ndamwirire kihiko ni kiega muno no kihiko tikia mundu wendaga freedom yothe muturi ako wendaga freedom muturire-ini kana mama yako ka kwenu hata si kwa hapo nipige hata mama yako hataki kuwe na hiyo freedom ona kwa mama wanyu ndongiraraga nja utokuga tafuta nyumba jenga ka peke yako kihiko ni tutikananagia ni undu wa ati everybody is free tuikananagia ni kindu gitao companionship kihiko ti njera kamonde no ndungikona freedom ya gwika uria ureka urenda koguo ungithiurukirio ni andu mena freedom mauma ati Friday moragia thaa cigana charger na hudi ati nawe ni urenda charger na hudi na wi muhiku ndakwira ugithiurukia mwaka mugima kiu kihiko gitikorwo kiho. Very important. Ati we ni waruga muthiaga o haria ngahe mugithi wikuna uthia niu no nginya mundu amenye nia acio nguiga matuike arata kwa mathiurukirie tondu ni marituma akorwo ndiratwana na andu maranunga mahua ni marituma nunge tumahua akorwo ndiratwana na ndiratirania na andu methoko ya thamaki ni marituma nunge thamaki koguo andu aria mathiurukiirie mundu ri mathiaga na ka influence kau gathiaga o kahora ukanjitikairia ngaragia uguo toni nyenda kwaria crowd kuri andu mauga ati ni ona ungikanyona na andu aria manyuaga na nie ndire thina na aria manyuaga koguo ndinoka kuhura aria manyuaga tondu mundu ni ari na muturire wake na tutiaragiria honokia very important tutiaragiria honoki ndukamahure igwa wakarindi tutiaragiria honokia theri haha tondu ino ni program ya micii ti ya kihunjio riu ona muiritu ukinyitania na mundu uyu urenyitania nake ri ti utwira atiriri we wa praise and worship haria mbere no riu atiriri tuithu nduturagia atiriri ahana ati ni muhonoku we ti muhonoku tondu andu akanitha riu ndungi mehoka ai no ni anyuaga kidogo but once in a while weekend anyua akinake okay ni watu waini uguo na ni ndamenya totona nake ri ni ngumuhoera atige alafu riu ri ona rimwe ni njigua once in a while ringi ni agucagia fagi but nikiti kindu gitamu affectaga once in a while lakini ndemu affectaga ni uraiguire na wajako ya kiuga ni no yaitikirio ndu iri urenda gwika a serious decision ni ukoragwo na twa idea tuingi muno very true so riu ri arata mathiurukagiria mundu ni abata muno no muthi ni ngwendaga twaririe aratwarie uhoro wa arata nima muno aya ni arata aria mundurume agire gukorwo agitigira ni mamuthiurukiirie as a man who is married a married man not only just a married man mundurume we kioneki gya gugatobora muturire-ini mundurume tondu riu you don't start this when you're married wagire guthii buildaga arata na kamonde kwendaga uthomere Proverbs kana thimo 13 verse 20 nigetha njarie uhoro wa arata atatu aria mundurume wothe urajigwa wenda guturia kihiko giake na guturia dignity yake ta mundurume agire gukorwo nao rauga atiriri Proverbs 13:20 na thimo 13 mwari wa 20 thiaga thirito na andu aria ogi nawe no ugie na ugi no uria utindanagia na irimu ni guturwo aturagwo ni guturwo agaturwo tandu ria yaku ya githungu waka ni rauga atia auga ni Proverbs 30 verse 20 13 sorry Proverbs 13 verse 20 Proverbs 13 verse 20 yes na gikuyo ugatia kamonde thiaga thirito na andu aria ogi nawe no ugie na ugi no uria utindanagia na irimu no guturwo aturagwo walk with the wise and become wise. Kiriria, reke twapiriria hau. Walk with the wise and become wise.
ndenda kuria mundu rume oranjigua atiriri mundu ucio kwiraga nie ndingiathwo ni muka wakwa ndingitwo ni mutumia wakwa, is that person a wise person? No. Mundu ucio kuonaga uki muhiki handu thiaga guthekia muhiki na akona ni kandu gurenda guthondeka ri na agakwira ati mundu ni ndona uria we gwetha mahigari, is that a wise person? No. Tarikiriria basi uria rauga, walk with the wise and become wise, for a companion of fools suffers harm. Bible ni recognize ni kuri irimo na ndamwirire irimo ni ikoraga na irimo ni itongaga. Very true. Hau ni ngiahura ngengere wega tondu kwi mundu ureona tha ici akona atiriri tondu ng'anie ni ari gikari kinene ri ni mugi koguo niwe ingitwarana nake tondu ng'ania ni ari mbuiri akiaria ri ndende kuga atiriri haha irimo ni itongaga na irimo ni ikuraga wega ndiwe kana mukundekera kana guguthia atia no ni kuri na irimo cihoirie njuire cia white mutwe nene ni ciakurire ni irimo ciakurire ni irimo nguru ni kuri irimo ciena makari manene muno ni kuri irimo ciena manyumba manene muno ni kuri irimo cihoirie mbeca bengi na riu riria tondu he kaundu kako kanyitete mundu ati mundu wothe mutongu na wina ngari nene na ni wega gutonga na kugia ngari nene ri ati maundu maria mothe aragia na uria wothe ekaga ri akoragwo right koguo no ahingice no mwanake munini etakabogua akamwira akuria meguthie na uria megwika tondu hwaini ni ari kunengera ngiri uinuke nayo ri no mundu ucio arathi aguthukitie akonineire destiny oro muthenya koguo twambirie kuga atiriri mundu wothe urugamagia muciri marriage is not an island ati no urugamie kamuci gaku we wiki ati na muthuri waku na mutumia waku gutari mundu ungi involved. Okay, ni kuri na influence muci ni inyueri no ni kuri na kindu twitaga external influence. Very true. Iria thiaga oro kahora ikihutagia muci wanyu. King James version irauga atiriri he that walketh with wise men shall be wise. Yes. But a companion of fools shall be destroyed. Bas kiu nikio kiuga kiria tugwethaga mundu wothe utwaraga na irimo gwakinya ni muci waku no uguthira ona tungikuhoera atia ona na njira gatumia atiriri mundu ni arora muthuri wake tu kamwira atiri ai na andu aria muracera nao ri tio we ndukamete irimo ta Pastor Bull no kamwira atiriri nie urata wa ng'ania ri na arume manjigwe haha na ningenaga tondu kabugwa ni kamenya go capture ugikaigwa mutumia waku agukania thirito ya ng'ania na ng'ania either mundu ucio ni muhunjia either mundu ucio ni governor either mundu ucio ni MP either mundu ucio ni CEO wa company mutumia waku agigukania icera ria mundu ikarathi uthie withikiririe nikiwerwo ai athuri ni mararega ngengere hurike mutumia waku agigakwira atiriri na nie urata wa ng'ania ndaurora nake mutumia gena uge wa ciugo icio uri eguciaria ndarorora ta ucio ni ndiona ni uguthukia mucii witu we mundu we hakiri njega tondu nikio mutumia etagwo a helper he kindu ona mbere gitari kiega na ndakwira ria muico gutikarikia wega either mucii waku uthire either hare either wikore mirimo-ini kana tukuone cai kana tukunywe cai wega one of those mutumia waku 90% ya atumia ni maiguithikaga urata uyu nduraumirira handu he. Thank you. And I'm telling you from experience ni aiguaga he handu hataraumirira wega na mundu rume wi hakiri ona ungiaga gutigana na murata ucio rucio kira mundu ekaga thiaga nyihanyihitie urata ucio tondu urata ucio wa urora ri ndukaumiria mucii waku wega ndimuira now ndagitari kama uala net by the way ndimuira we muira yes ndagitari kama uala net arauga atiriri ni shawa ikanywa na nika assume boy ndagitari kama uala net ndeto icio ni njui ona aragia na ng'ombe iyo utenda kwira andu ukeraga ng'ombe tumedunga I am telling you ndemuira riu ici ni ndeto iria riri andu aingi matendaga kwirana no menye no ungikenda kumenya na ni ndawira ha umenye murata utari mwega ni murata wothe ndakwirie murata wothe wi mundu rume ukahuthia utaro wa mutumia waku like ati umwira ati hindi ona turagia na mutumia aranjira kuri ati we nawe riu nginya wambire kwirwo ni mukagu uri ogwika riu umenye mundu ucio akuroretie irima na hau niho arume aingi tugwite. Point number 1 1 mundu rume wothe murata waku uhuthagia
utaro wa mutumia waku is a dangerous silly friends. Keep away from such a friend. Utaro wa mutu na ndienda kumenya wewe urajigua. Either way MP, either way governor, either way president, 001, either way 001 kana way K o kiria gio theory. Aikoro mutumia ucio niwe wamuhikitie ri na ndwenda ka utaro wake ri nikugo na nduri hakiri akonwo na gandari na hakiri tondu ithe tiwa wake murehire. Very true. No he mundu wa gucagurire ithe tiwa waete muteithia a helper nio kia guteithie ndikithie thibitari ningi njoke nyambie gutara ndagitari uria guthondeka ni njagirire kumuthikiriria. So number 1 mundurume wothe ni agirire ku avoid ona mundu ucio angikorwo ni your boss na ni anjia gukwira mutumia ni nyonaga ugiathwo ni mukaguo ginye baba wanyu ginye baba wanyu actually ona baba wanyu ini ona akina gwake ndathia thane aya yes ona akina gwake ndathia thane ona mami wanyu tondu arume aingi mundu uga atiri nie reke ngwire ona ithe mutini oni John Njagi no menye John Njagi ndainĩirie arume augire we gwake ati mwendu wake muhe ngiri nyina ari muringaga cigana ngoigire mutikarumirire John Njagi kuu ni kwa John Njagi gwathanaga uguo kwa John Njagi ringi ni hari maundu maria onete akona ringage mami wao cigana ngoigire 2 akiringa mutumia ke 1 no keuria atiriri mami wanyu akona kenere muthurire akukiringwo ni muthuri ciake 2 nawe ningi umuongere 2 mutumia waku na ndena muthuri ungi aneo 1 ate sokera mami wanyu ithe ndena muthuri ithe ndakuringwo kiria kuringwo ni muthuri wake aguthwo ni muthuri wake 2 nawe we mwanake wake muguthe 2 ona ni akiguthwo ni muthuri wanu nawe wa muringa 2 mutumia waku ri wa muringa wanu na ni woreta saruni mami wanyu ti wa saruni ona hau no atarahuthira akiri asa au ni hara irimo ni ikuraga hau ona no atarahuthira akiri na aciari tumendete muno na tukamatia muno no we niriwirika kuona mwanyu ate saruni ate akihakwo kiria waja no hinya no hinya mutumia ya nini kuguri mundurume mbeca ciaku ri ni ciaku na family yaku nigetha ndikaore njira ri reke hutie murata wa mbere ariu acio ngwambite kuhutia haria iguru murata wa mbere mundurume agire ukorwo nake thiini wa muturire ri etagwo a coach ni mundu uri ukuroraga akona kuria ungithie ndaiguire gukirwa atiriri ungikona nguru iri mute iguru kana imetha iguru ri umenye ni mundu wikite atia wameiga hau thiini wa thina gutire kindu gitagwo am self made ati nie ni ndikinyitie hau ati nie ni pambanite ni hari o mundu onako muti mwaikara thi nake warorire wakarindi ukiona na mundu uyu uria thiaga na uria ekaga I admire kana wanyita no ri mundu muturire-ini mundu rume mugiri ni ecaguragira a coach nikyo ithuĩ thĩinĩ wa kanitha tukiuga atĩrĩrĩ wĩna a spiritual father mũndũ ũrĩa ũgũikaragia thĩ tondũ nĩ athiangĩte makinya macio mbere agakwarĩria agagũkinyũkithia njĩra ĩmwe ya kũmenya wĩ mũndũ mwĩtĩi na mũndũ ũtangĩthiĩ kũnene nĩ rĩrĩa ũkaga mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wĩtagwo a coach mũndũ ũrĩa ũkwĩraga atĩrĩrĩ na hau rĩ mũndũ ndathiaga ũguo athiaga ũũ ũrĩa ndĩroni njokete kuona ũkĩinũka thaa 8:30 rĩ hau ndũrathiĩ wega ni ugiaga na time na ciana ciaku ni ugiata ndi ndamuona handu murinja na mutumia mukiria ona ko ni ndaugire ni cai na mandathi ndi ndamuona riu ucio ni coach no andu aingi mekwaje na ni ndirakwirire mundu ekwambia kugiambia na andu aingi matari kindu tha ici mena coach spiritual father spiritual authority prophet prophetess mundu athiurukirio ni andu acio othe nginya civil waitura counselor no riria ukaguraga kari ka mbere ni romba kuga ati ndui micii ndihananaga ndui gutire mucio hana uri ungi nie ndekota wakiri uranjira ndige njohi ndibangagwo uranjira ndige icera ndibangabangagwo nyinukanagia na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo reke ngwĩre tũgwetereire na haha mbere nĩ ũgabangwo we ũgabangwo ũbangĩke we ũgabangagwo ta ngũwe tiga ũguo ũrauga ndũbangabangagwo rwĩmbo rũu rũthinagwo nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ rũu rũinagwo nĩ mũndũ anjia kũgia kanyamũ no kinya ũbangwo so thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ũrabatara mũndũ ũngĩkwĩra
no gikunyita guoko akwira atiriri gaka gacira na hau habataraga kwenyihia ati no ndijihie thikiririe andu aingi kire kigiragia matigathie kunene riria anjia kugia tuindo andu othe maramuthiurukiirie maramwendete maramuteithagiriria ambagia kuga uguo rauga nie ndingibanga bangwo nie ndunginjira uria ngwika nie tiwo kundara nie nditaratagwo uguo nagacenjia riu icera of course agacenjia icera na andu aria kwanza arona riu tia kirathi giake akameria no ndakwira hau no mici mingi thirire tondu andu aingiriria mundu agia kindu andu aria Ngai aramuhete muturire-ini wake akumunyitira na akumutongoria amaigaga haraihu akagia na arateru ciama njeru kanitha njeru maundu mothe meru rekio ndakwa atiriri ona hau no ho agiagira ki muhiki mweru agatiga mutumia nyumba haria koguo ri mutumia wake handu agutwika murata akahana thu very true koguo weekend ndari handu athia na mutumia guti kirabu atoi kiana kuu kwao athiaga agakira mwena umwe ndikwenda kugweta mwana ke ucio wa itura rimwe toy ari na ngari njega muno yandikitwo Jesus loves you no haria mbeca ciokirire igithario kiandikwo Arsenal yandikitwo God loves you thutha haria mbeca ciokirire haria ahotire kumitwara indo yathie kiinaina goguo ta indwaru haria ahotire gutwarwo service ya alignment igikirwo maguru meru igithario God loves you ikiandikwo Arsenal niki tondu riu nginya he maundu anjia kuigua atiriri ndienda hena kaubara gwitanio na andu aya kanitha you know so number 1 mundurume wothe ni afataraga a coach number 2 very very important mundurume wothe ni afataraga a comforter na comforter ha uthikiririe wega riu ha niho atumia mokagira gutwika comforter atumia ingi sorry to say matikoretwo mari comforters ya athuri yao matikoretwo me comforters ya athuri yao ni aige dinauga othe no atumia aige kamonde makoragwo mahana tari enemies a athuri yao very true athuri mathia gwetha comfort irafu-ini tareke njugi o I know it is very risky no unyite muthuri waku na mahitia no umwaririe in a way itari confrontation tabara murarwa no no wamwariria na njira ya riri ni urekire uru but you are still my husband how dina kena uria kamutugo kau ndira kunyitire nako uguo rahuthirire mbeca uguo ndiraiguire urekire ti undu mwega no you are still my husband akohe kindu mundurume athiururukanagia nakio thino tuturaga muoyo ni kindu gitagwo gwetha a comforter kira kiratuma one athuri ate no igwa na harwaka akana na hau hanyu ate muthuri handu naguo aingira uguo atiga ngari akoya nduthi akaingira hua ecoka kauma uria tukuonagio haha to drama ciekagwo ndona kaundu gara tukuonagio haha ni tabe na mugikunjo haha uguo kundu athuri maingagira hua ukarigwa ati niki gathuri kau na niguo karoneka gagitio agaikara mathaa make meri acoka ukaigua hua agothiete gwetha comfort ni uria we he kindu araigua atiriri kuri mathia ni waganu no kuri genuine mathia magetha comfort tondu atumia ingi ni maregire gutwika comfort ya athuri yao tondu nikimekaga waingirari riki ni wokanaga shopping hari muturi okwendaga njoke naguo na maguta na ni okwendaga njoke na kanyama no ndiru iria ndahura citi na igana ndinahota gucokaniria kiu ungiendire njoke nakio ndinahota gukugurira ga TV kare urenda ndinahota gukugurira gakuo kare urenda kwina igongona ciugo irio kunjikia ri ono by the gukiri ginya atumia matokagira na mwageithe ni muthuri wetagwo engineer Jurio emitambo-ini ciugo tareke ngwira waka rindi one way of comfort tariu he kaundu ratuonia guku kega muno na no nyende gathie viral ate hug Wednesday ona ndu miciini merage ni hug Wednesday ukiuma gatiga wa hagi mutumia waku na akonde gukirite ri mutumia ucio hwaini agweterere Wednesday agokaga kuhagi gukiri athuri maingagira nyumba mutumia ucio ndangiukira gite-ini ndangiukira ndangicenjia TV ndangikondu ona nwerire ciana oya indo icio cioka na thoguo agirirwo ni gukira yes ekete yes muthuri aingira muthuri ucio aingira ngeka atia umukaribishe ngarugama just yes ngamwira he is the king of that house ngamwira karibu sana sweetheart na wahota mwagi kai we hagi ola haga na ri ndamwiria indo imwe ni ciatu ukuri ha mbeca igana kurugama na kuhagi muthuri ni guthoma turathoma dige kurakara riu ri nyuma tikitoko
Muthere ni aingira teke atia na kwanza umuthi aingira tha igiri ukira hagi muthuri ucio ni njui he maundu makurakaritie no muhagi mwire karibu sweetheart akauma na kanyamu akunyitete na guoko ri ni gatige kuigirwo metha iguru ni gatige kuone ciana demwaure. Good, that is the word. Let me tell you, ako hari undu tumaga muthuri eigwe mundurume ni kwaurwo gwake hau ni ngiahura wega hau ni hega mundurume angiingira okiria nguite muthenya ucio ndoka nakio gikinini gikingi makioetwo ni mutumia uguo akarutira twana ko ni tumarigo tuma hau o kana gakaringo irigwo nako ni mekurite ni baba woka o kiu ndoka nakio kan turingos ukamarutira ukamanengera muthuri ucio ikarite hau ni onaga atiriri I am a man na ni muthuri uraria I am a man no riu atumia uigo atiri ai indo icio cio na thoguo ona riko ndangiuma ona ndakutia riko ona gitini ndangiukira ona TV ndingicenjio ndirakwirire kuria thuri iyo irehagwo ukaigua kiurite ciakwa ni iriku todo thani ciothe ni cia plastic ihana-ine ciothe ikobere caiwa mugire ni uriku todo by the way thani ni yana ine na cia ciana ni tene ndironaga kwina kiundu kiega muno muthuri ni arari na indo ciake iria sabagwo nacio ginya gete baba aingirari athuri akiona kigaria ni wala ugate mutigithia thire na muthuri ucio reke ngwire maundu maria tindikanite na mothino maruo maria semanitie namo arageria tu mundu wa kumuonia atiriri we wa bata arageria tu mundu wa kumuonia atiriri you are the king of this house mairi tari mutumia kuri ginya mutumia toy ka muthuri wake ni endaga tumae twina gatimu tuthia kunywa mikawa matoka dawa giandimo igiri uyu muthuri aingira ri ti mai aratumenwo ni ciana girira ithoguo mai anywe akaringo gikombe gia plastic hau uguo gicikei kira kiarendi cia maoporesi cia gicikei uguo akaringo akaguthwo gicikei hau kia mai nikahiga ke gathiri na mutumia ndangioka kurora let me tell you if there is something every man is looking for is a comforter na muthuri agikona comfort thiini wa mutumia wake ni mucenjagia nginya mitugo mingi muno let me tell you something what comfort does hekarugano kaheanagwo muthenya umwe ri riũa ri na ruhuo cikiona muthuri okite cikirana atiriri we want to compete ugaga we ni uri hinya kungira nawe ni uri hinya riũa ikiwa nini ndi hinya ewe ruhuo ni nie makirana bas wacha tuone nani yako na nguvu mundu ongiruta muthuri o igoti riũa rikirwo amba wihithe rikihura matu-ini ruhuho reke ruhuo rusukumane na muthuri ore ruramusukuma noguo arahinga kihinga nginya iguru makirana you are just going for 30 seconds ukishindwa unaondokea oria ruramuhura noguo muthuri areohania nginya akenyitithania biũ uguo kirwo we ni warikia ehera riũa ruhuo mukire ki iguru rithereshwa sekondi 10 githira muthuri bungura kagoti ya twendi arutete nginya kigoti na shati ikahingurwo githuri gatigo wazi what does that tell you warmth ni tumaga mundu ahinguke gukira battles ukihe mundu rume comfort ona arecirie guthie na kou. Can I say this? Kwe maundu ma mahoya njuge undu umwe na njui ni undu ungioneka ta itari muhonoku ndade muhonoku njitako Pastor Bull warmth na comfort no he muthuri warmth na comfort emumia waganu-ini gukira uria ungithie kumuhoera ukirutaga seed chokera akenjuge ringi ukihe muthuri waku warmth and comfort kumuonagia nima we mundurume. I know you have your shortcomings, I know you have your issues, but I see you as the king of this house. Na doka niye ni gutungataga undu ucio no utume muthuri waku acoke akiririe gwaku gukira gutindaga kanitha-ini from Monday ugithiuruka makanitha ukimurutagira igongona ukithiaga na maguta kwanza kuri mutumia uraheirwo maguta arero utaiwe muthuri ucio tuko tondu riu ri muroya maundu maria Ngai atuheire ugitwike umutaimio tuko uhake maguta uringe anointing reke ngwire thuri ndevi igiukira igikora ndirakwira mutumia ucio acikacikirwo niki gikiurahaka warmth and comfort. Warmth, let me tell you, every man is looking for a comforter.
every including Pastor Bull ningiaga comfort gwakwa can I tell you muthuri ni arihaga thogora wothe na ndakwirira atiriri ugo muthira mukiwa atiriri wakora ithuĩ tutikiaga gukora who knows kana rucio rugakorwo muoyo mucokagia murio ithuĩ tutiĩka nĩ ugakora mundu ugatiriri this is the day that the Lord has made we shall do what rejoice and be glad in it riu we uratinda kiuga atiriri wewe muthuri ucio ndarenda kumaka uria gugakora uria gaikara kwanza makora acio matekaga undu nio matura mathirete naga ndauga u ningo mutigera kirumi nyuo muke mundore kande murume so a man is looking for comfort. That is the second friend that a man needs. That is the second friend that a man needs in life. Wa muishori tukwata kumurora ketabe tuthie henganga wa Njoroge abia turekire atuharirie thaa mugwanja niguo tone kan tukwata kuhutikio wa muisho kana tukamurora hindi exactly twabe tuteterithie aya eri niguo next Wednesday twoka ri tukarora but let's see tukinege onda kata itatu uguo na itatu ni ikunyiha itiguo itugwaka kumurora hindi wengi no message ciganona basi maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikihanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ andũ atano gũkua makĩonja thahabu mwena wa Kilima Pesa kũrĩa Transmara Naroko. Kamĩtĩ ya EACC gũikia ngono mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kangema gĩcukĩrwo mahĩtia ma ngũkumio na mawakiri kũgomera cikaro cia macira magoti-inĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Baba Wayne Woza nĩ aroka mũgwanja ikĩhanda. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Bas, reke turore SMS cigano na Pastor Degwa Bull. Then Wednesday twoka ri tukambanĩrĩria na mũrata ũcio wa gatatũ muthuri arabatara. Wa mbere auma coach, wa kerĩ auma comforter. No twathoma muno kirathi twe sawa fiyo kabisa. Rĩu niĩ mũndũ ũrĩa ũkahikia ũndũ wa mbere amenye nĩ akona comforter. Ari andu maranjira me ngari-inĩ matatũ ngima umite kuria Githumu ithiĩte Thika te athuri makenete muno haha ngari ya mundu retwo Julius Gatunga makenete muno. Thank you. Bull na wakarĩndĩ kĩhiki geithĩkai muno niĩ wakwa anjaũraga nginya igoti na akahũra Kaburi Daniel Mũini kuma Nyagĩthũci Kĩrĩnyaga County. Waigua hope my husband anasikia hii juu you are talking the fact Pastor Degwa Bull na happy birthday Noro. Thank you muno wa karĩndĩ na kamwonde mũrĩega mũnene horero ro hau. Reke twambe turore message cia rĩrĩ cia ndereti ũmũthĩ ndereti njega mũno mũno. Pass my regards to my brother Bull etagwo Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa MCK. Thank you muno na gitũ kĩhiko gĩathinĩkanire nĩkĩ na tũtiarĩ na macera moru woi Wairimũ. Wairimũ nĩ akoya namba yaku enjoy no ende mwarangie rĩu mkimurie what happened no korwo it is never too late. Itiguo
Ndenda uheane namba yaku Ndegwa Bull. Yes. Twina SMS nyingi muno tutingicithirania ciothe. Ani je muturi wa mwiro kumona haha orore no ni wageithio ni riri. Ni mwitagwo Mwangi wa Isa. Arauga utarani ucio ni mwega muno. Pius the pianist. Kijana wetu. Amesema hata mimi kuna rafiki yangu niliambiwa ni no nimutumia. Oh yes. Nona haria kugete. Thikiriria. Mugo wa Bidan kodo gwetao gacarage thengio mundo na dano wadu na wento akona na boni wa Kafaru thengio muno mutambo-ini. Happy WCW ucio ni riri. Dr. Mureithi wa Kang'ara patrono mashabiki niageithio sana ona wajoki gatha ayasubukia mutambo-ini arauga happy birthday Nuru FM. Rachel Njenga asante sana. Olivia Kefas thank you. Na nituke he wathuri riu kurigana ona MK Muhabo arauga nego hikari uhi class ibezi sasa enda hivyo ona anu waga kere road arakiuga riu tweti yare kuhika riu nitu yare riu ngai ni weto ikareirie andu aya wega eno eneguo tinie ithe tione riu ithe tigwa ndauga andu aya riu ithe tana ndio ete guoko iguru ndimuhoera ni nyo ndirahoera ni ndina mutumia ni ndirakihoya ki kabina wiru Sivyo turakenda mundu ungi comfort. Riu ithe tigwa ndiramuhoera ni andu ndauga turahoerwo matige kurira matige kurira kwanyu kwa wakarindi riu ni njokie ngatho umenya mateithika mugutigwo horu athuri macokana muci mugutigwo horu wakarindi none nyomo mahe yake no mahe yake ndaga kurira athuri tane maigua kirathi nyu mutiri he by the way do you can muno mamenya ona Kenya tungitwa kugayanio ri ona tutingikutire muthuri ungi kwagire ukora athuri mangirugama wega ri matige aria mathia kanyua macohi moru ri guti athuri aingi magikona atumia ri we are almost equal. Miriam Mwanya Makima niguo we are almost equal bururi wa Kenya ratio ito etiganite muno actually ona gutigio ni athuri anini muno mangikona atumia ri athuri mangitiga urefi kana iria cirathie njera citia guthie njera ciohorwo ni njika study actually do you know they know they are men aingi gukira atumia no haria worldwide arumeni ona meingiragia maundu maingi na mejera urefini uguo again mena ma boyfriend na ni arume riu maundu macio mangithira ri gutire mutumia utangigia mundu wake. Wednesday no muthenya wa guthoma ngai amurathime kundu gwitagwo Muraradia Esther's General Shop ritho mathikireirie kama wa maspika kahatia thengio muno na mundu ungi wothe uma mutambo-ini ni aingi masisa limika sana na ni mwageithio ni Lexcom Macharia wa Maina ni amugeithia muno tuna SMS nyingi muno tuthikirikie ithio ciothe o muthi reke heane namba yakwa njokie ngatho na ndimere acio mena gikundi gia atumia gikundi gia athuri kanitha jitai njuke tuthomithia andu na tumathomithie uhoro uria wikuo na uria wikuo tha ici njitako Pastor Ndegwa Bull kundu guothe TikTok Facebook YouTube ni Ndegwa Bull guothe ni ukunyona Ndegwa Bull Kenya kuna TikTok ni Ndegwa Bull the wise man ni ukunyona ku namba yakwa ya thimu ungenda twaranirie na ninjiraga andu session iria tukaga ni twitagia kindu kiniria kwata guturugamira wira uria turutaga 0721 151 743 0721 151 743 ninyonaga andu muthenya wa Tuesday na wa Thursday na appointment twarekanira tukoragwo haria Ruiru haria bypass ni ho ndungatagira kanitha witu witagwo Jesus Elevation Cathedral kana Jesus Elevation Center haria Ruiru no inyumu ina seminar mungifatara njuke kwanyu ni nguka oya namba yakwa ringi 0721 151 743 ni mwageithio ni timu nene muno ya kuria UK hena Jane kuria UK maraturora online hena mundu witagwo Felista ona ke UK na ndwa US na mundu gwitwo Gacanga ni amugeithia na Grace othe mugeithike ngai witu amurathime ni turetikia mici itu ni kurugama ona matari na mici ihinda ria kinya mici yanyu ni kurugama ngai amurathime njitagwo Pastor Ndegwa Bull waka radio hag Pastor Bull ringi ni gitao wa Tarbo wa urenda atia ani ukomuhagi thank you kai no menya na toiretu na tuo turera athuri na tuka bebusi ni acha ani athuri bebusi wa ni acha ani athuri na mahe comfort kono ate asante sana Mutungateri thank you so much. We're gonna band 07 0721 151
743 unginyandikira SMS hau kana WhatsApp ini kana ona uhurire after some few minutes niko tukwota kwaraniria ngai amurathime. Thank you, God bless. Thank you so much. Eu nego piana godera onde te llora